iria ikiranĩirie taũni ĩyo. Atongoria thure mwena ũcio maraiga tabarĩra ĩyo nĩ kũhũthia ũkui na hingũre matuka hamwe na ndũnyũ ya turi. Mwandĩki witũ kũrĩa Moro nĩ Joel Kimani wa Njũgũna. Harĩa ingĩ taũni ya turi ĩroĩkaine kumana na ũhunyũku wayo, ĩndĩ rĩu nĩ ĩcenjeirio ũthiũ thutha wa gwĩkĩrwo kaburo na kũnina gĩtango kĩa ndoro kĩrĩa kĩratũire kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Nĩ tũrahotire mwaka-inĩ wa thirikari wa 25-26 tũrekĩra kaburos mita 600 na nĩ ihoya rĩa kũgwĩ thirikari ya kaunti na nĩnjũ nĩ kũiguĩka hau tũratigirie mita 600 na tũhethere mbeca tũhekire. Kũringana na MCA wa Turi John Mwangi Kamwana, tabarĩra ĩno ĩrakinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩkĩhũthĩra makĩria ma ciringi mirioni 20 kuona ona thoko ya Turi nĩ njĩkĩre kaburo hamwe na gũkinyanĩrio kwa waki wa kĩoro kĩa mũingĩ. Nĩ tũrĩkĩtie kũruta wĩra wa gũcenjia na gũ-facelift Turi itũ na inyuĩ mũke tũrute biacara twĩ hamwe na security nĩ njega tondũ nĩ tũragĩire na police station Turi twĩna OCS na koguo maũndũ ma Turi nĩ marathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ũtongoria wĩkuo nĩ ũreciria nĩ ũrathikĩrĩria na nĩ ũrenda andũ a Turi na tũgathiĩ twĩ hamwe. Nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkũngũĩirwo nĩ aikari a Turi arĩa maugĩte kwambatĩrio kwa ikĩro gwa taũni ĩno nĩ kũmĩhete ũthiũ mwerũ. Retwo kuo hĩndĩ ĩrĩa rĩtaratonyekaga na kinya rĩu rĩgarũrũkĩte rĩgatonyeka no ithuĩ tũkoretwo kuo. Kwĩna cioro haha irakoretwo ihana tarĩ mũrimũ ciatũreheire kũringana na gĩko kĩrĩa gĩkoretwo kuo. Cioro itaratonyekaga ona cienjake ũrĩa ciakĩtwo itiratũteithagia na hanini, no nĩ tondũ wa ngwatanĩro ya mheshimiwa witũ na gavana tũkona ũteithio mũnene nĩ tũrĩkĩtie gũtũkinyĩra nĩ tondũ cioro ici onawe no wĩrirĩria gũcingĩra ona ũtanyitĩtwo nĩ bata. Tũtirĩ tuona kaburo tũmĩonagĩra turĩtwo kũrĩa kaigwo kũrĩa no rĩu tũramĩona tũingĩrĩirwo kwaria matũrathiĩ na slippers. Mũndũ auma gwake na slippers agathiĩ nduka agacoka arĩ o mũtheru. Ũcio nĩ ngatho tũracokia. Maugĩte maratũire mageragĩra ndaka-inĩ ĩndĩ rĩu ona mbura yurĩte nene matikoretwo magĩthĩnĩka. Mũingĩ na makĩria arĩa mendagia indo cia thoko makĩũrio gwĩtĩkĩra gũtonya thoko-inĩ handũ ha kwendagĩria mĩkĩra-inĩ ya barabara. Tũrekaga ũguo nĩgetha wa mbere tũtigĩrĩre atĩ nĩ kũgĩa na ũtheru na kwage na ũtheru mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ gĩko nĩ twamĩnina. Nĩ tũrĩ na andũ a biacara arĩa makoragwo makĩenderia gũkũ kando ya barabara, koguo nĩ tũramahoya tũke gũkũ thoko thĩiniĩ na twĩna mũbango wa ũrĩa tũkwambĩrĩria gũkorwo na thoko rita rĩmwe wiki. Na twarĩkia kũrehe thoko andũ aitũ matirĩthiaga waruba gũtwara indo ciao Moro na kũrĩa kũngĩ na koguo mbeca iria maratũmagĩra na transport ĩrĩkoragwo nĩ faida ĩrĩa marekĩra mũhuko. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Turi Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Kimjo. Riboti ĩyo nĩ gũtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara ĩrahĩtũkia ro ndagĩka 6. Mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega nĩ tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Tukajiriana kumulika mathogora maido mwena wa Ukabini tukinyitana na mwandiki witũ wa Shuka wa Kĩarie. Thoko-inĩ ya Ngong'o kaunti-inĩ ya Kajiado waru ikunia rimwe irendio ciringi 6,000, karati ikunia rimwe rĩa kilo 140 ikendio ciringi 4,500, kabici ĩmwe ikendio gatagati-inĩ ga ciringi 30 na ciringi 60, nyanya ithandũkũ ikendio ciringi 8,000, hoho kilo ĩmwe ikendio ciringi 60, nakĩo gĩtũngũrũ kilo ĩmwe gĩkendio ciringi 80. Ngĩribotera Inoro FM ngĩgũithĩranĩria ciĩgiĩ mathogora ma indo thoko-inĩ ya Ngong'o Kajiado ya rũgongo, ngetwo wa Shuka wa Kĩarie. Tuingire kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi aratũmenyithia ũrĩa mathogora marĩgariũra mwena ũcio. Thĩinĩ wa thoko ya nyanya ya Kagio, ithandũkũ rĩmwe rĩa nyanya rĩrumaga kuma ciringi 1,000 nginyagia ciringi 1,500. Nayo meroni thĩinĩ wa thoko ĩno ya Kagio, kilo ĩmwe ruma ciringi 45 nginyagia ciringi 30. Nacio mbembe thĩinĩ wa thitoo itiganĩte kuma mwena wa Makutano, Kagio nginyagia mwena wa Kutus, kilo ĩmwe ĩragũrwo na ciringi 33, gũkũ ngonia ĩmwe ĩkĩgũrwo ciringi 3,000. Nake nĩ mwendia wa igwana ũrĩa akoragwo agĩcũrũria thĩinĩ wa mĩgũnda ya mũcere.
Nitagwo Paulo Wasira nyendagia gwa Jackson na kigwa kimwe ni nyendagia gutimia ngatimia kibao ona gukoro ndema gathate twisi ndi cirusta gicugu na bikibiki ibuthagira tenera buthagira magana 5 maguta no ri irabuthira magana 7 bingo no musero rabanda ko niturathukumaga no ri musero watiga kubando muriithine kumu Inoro FM ndonyo ni situkuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithe nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ ngĩkũrithĩria ũnjĩria mwega nĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Makija viginya gĩthũngũri tia nacio ũnginya thika na Gatwenyaga Kiambu kaunti yothe moigaga urutagwo mwiruti no wathikĩrĩria guothe ũraigwo ngemi cia Inoro FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Inoro no igashina mũhu. Inoro nĩ ngatho na rĩu nĩ thinashara nehĩtũkĩtie ndagĩka 10 arahũra Sakeja kuma kwa haraka nĩ Admilo na Njogu wa Matara. Thank you Rohio wakwa White Mogoka Njoro na mũndũ gwĩtwo Sami Kamau asante sana urauga wĩkuo. Steven Gamba kuma Kĩrengero Subukia ukiria wa Kang'ara nĩ Ndirangwa Famco Dereva Jonathan Boromatigari na Su wa Kuria George. Good morning neboro wa Kiambogo, happy Friday. Jitagwo Mujiristi Mogo Bideni MC Maina wa Magoro na Noa Kihara Mwalimu Mwangi Muigai wa Mwangi Sipili Mwalimu Piae Kariuki wa Mushombi Gitawal Magogo William Kafugi Mwadha Bobo wa Makoboki Kevin Gwandaru na hari mudoga Teto Gwethayo Tito White Tomuthe nĩ gũthiĩ wĩra rĩu Stande wa Shira Ndoro wa Njogu na hari muthuri wĩtagwo MCA George Karoiro MCA Olmoran asante sana. Mwalimu Giteru wa Ndaiga urauga nĩ ũrĩkĩtie kwarahuka mathaa-inĩ maya ma rũcinĩ na hatikĩrĩ ũndũ ũngĩreke twambe tũmenye ũrĩa maũndũ maikaire kana ũrĩa maũndũ maikaire bũrũri-inĩ na nĩ gũikara na kũmenya ũrĩa rĩera rĩikarĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ harĩa ũngĩkorwo ũrĩ tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Reke tũmenye ũrĩa gũikaire. Ũrathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Muthenya wa ũmũthĩ ũrugarĩ wa rĩera nĩ ũtanyĩtwo kwambatĩra nginya degree Celsius 26 na gũcoka kũgwa nginya degree Celsius 14. Umuthi nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo ũgĩtanatanũka o kana oro hanini kwĩna kaheho yes no nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo kũrĩ na kariũa mathaa-inĩ macio mangĩ. Tũraria horo wĩgiĩ Nairobi County, Kiambu County, Nyandarua County ũrugarĩ nĩ ũkũharũrũka nginya degree Celsius 10 na kũndũ gũgwĩtwo Nakuru 25 na kũgwa nginya 15. Murang'a, Nyeri na Kirinyaga 25 na kwambatĩra kana kũgwa nginya 17 degrees Celsius na kũndũ kũingĩ ũmũthĩ nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo kũrĩ na kariũa no harĩ kũndũ kũngĩ gũgũkorwo gũkiura mathaa-inĩ macio mangĩ kana gũkorwo kũrĩ na matu. Noguo nĩguo gũgũtinda gĩa na mũthenya mwega. Rĩarĩkana yure Inoro FM tũrĩ o mbere. Muragakirwo darega yakihetwo dotige guthiũrũrũka ũgĩetha buroti. PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249 cash kana ũrĩhe 50,000 deposit balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Buroti citũ cia kilomita 1 kuma Ramini hakuhĩ na beach thaka cia Cheshire na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo ti koge nĩ gũkũ nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa. Aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu tũkauga Malindi yagairwo rĩ toro. Kongoria thimũ nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro. The interview question. Inoro. Rabani kiroko kimwe yelirie thenge ciake ciothe irionire rũru rwa Jakubu no gũtherema rwatheremaga na tondũ Ngai nĩeranĩire gũtũũra rathimĩte Jakubu amũtũmĩire ũteithio na ihenya ĩhũthĩra rũthanju rwa mwanya ona meri ũteithio wao ndũkamake no ũteithio ũngĩ eka rũthanju kwĩhokerwo na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩĩranĩro ndetereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya karũthanju gaka kamwanya warĩ ũgĩkuma matu-inĩ tondũ Labani erĩte Jakubu ũndũ onaga totangĩhoteka atĩ ng'ondu ciaciara tũũri twĩna manyagane twa Jakubu ciaciaranire akĩmaka mũno ndũngĩtuĩka kĩhingo kĩa irathimo ona meri ũteithio wao ndũkamake no ũteithio ũngĩ eka rũthanju kwĩhokerwo na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩĩranĩro ndetereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya ndũmĩrĩri ĩno nĩ yaku na wĩhokete Jehova Nisi aroiga gĩconoko ti gĩaku ira maitho igũrũ wone ũteithio gũtirĩ ũndũ no mwate gwĩka karũthanju gaku karinge ciama eria mwĩhoko harĩ andũ ona irathimo igĩciarana ona meri ũteithio wao ndũkamake no ũteithio ũngĩ eka rũthanju kwĩhokerwo na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩĩranĩro ndetereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya nĩ atĩa ndĩraigua ngoro-inĩ ekĩrĩro ndĩraigua handũ rwĩmbo rũrũ ndagũtũma ihenya warahũre ũyũ wĩinamĩte ũyũ ũrarigwe gũkĩra atĩa na mwĩhoko wake nĩ ũthirĩte Ngai wa Jakubu ndagũthaitha haria kiugo rũgano rũcenjie ona meri ũteithio wao etagwo Bishop Sammy K rwĩmbo rwĩtagwo karũthanju ka mwanya ũyũ bũrũri tũgĩgakũra tũgĩgakinyia mĩaka ya gĩthurano 2027 tũgũkorwo tuonete maũndũ maingĩ mũno mũmbunge wa kũrĩa Naivasha Jane Kĩhara maitũ nĩkĩ warakara ũguo ndona wahũrithia ngathĩti kakũragĩthia atĩa mũnene aya aroma 14 mũhari wa mbere na wa kerĩ ĩkuga ũũ na rĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo arĩ na wĩtĩkio mũnyinyi
mwamukirei no ti ati mumucuthagiririe maundu maria mathanganeirio ni undu ri witikio wa mundu umwe ni urekaga ari irio mithemba yothe atari na nganja no ria wa witikio munyinyi ariaga o irio cia migunda. Njokere ringi na riri mundu ukoragwo ari na witikio munyinyi ri mwamukirei no ti ati mumucuthagiririe maundu maria mathanganeirio ni undu ri witikio wa mundu umwe ni urekaga ari irio mithemba yothe atari na nganja no ria wa witikio munyinyi ariaga o irio cia migunda. Ni thiini wa ibuku ria Aroma 14 muhari wa mbere oro ndomwe na muhari wa keri. Uguo niguo kiugo kirauga rucine muthikiriria na tugucokerie ngatho ni tondu wa gukorwo wi hamwe na ithui. Ngihoka ni warahuka ithui ni twarahukire tene na twikwarahuka hatiri udungi ni kwambiriria kuruta wira andu aria marikitie kwarahuka. Njoroge Trakadero Mugoka Njoro, mundu gwitwo Steven Gamba kuma Kirengero Subukia, mwarimu Jagoni kuma kuria Kagira Kandara, John Githenya kuma Hiltiti Mboroa. Acio othe ni aria ndirona marikitie kwarahuka rucine rwa umuthi na tukamera ni undu ungi mweru ukwambiriria, ni undu ungi ni muthenya ungi mweru, maundu macenjie na ugithi na mbere na gukorwo wi mundu wikarite wega. Riu hatiri undu ungi twana mathaa makinya hau tuguthukaga imwe kwa imwe nginya kuria tuthie tukarime. Ari mundu gwitwo ati ndumiri cia gucaka gikuo kia baba wa ithe wa Ndong'wa Karenge Gathiro-ini kinyira Daniel Njuguna na mami Ian mare USA na David Kinuthia aka Super Gitaro Gikuyu. Ucio ni shabiki wito wa miaka mingi. Asante sana. Riu hatiri undu ungi reke turore maria megwitwo maundu megie urimi wa ng'ombe, urimi wa mburi, ona urimi wa nguku. Ni urimi ukoragwo uri mwega no indi andu aingi mekoraga makirima urimi utakumateithia, na nikio ngwenda gukuririkania ati ihinda ni ikinyu. Nice Choice Animal Feeds ni irio cia mahiu kuma kambuni ya Nice Mwea. Twina irio cia mahiu mothe na irio ici koragwo ithondeketwo na teknolojia ya kiriu gutigirira ati ire na quality standard ni ya iguru, itigaga mahiu maku mena ugima mwega wa mwiri, we murimi ukona umithio na baita kuma kwi mahiu maku. Irio cito cia Grovetine ona kana nduka irio cia mahiu hakuhi na hakwanyu. Ungienda guthondeka silage, sharania na molasses origi kuma kuria Nice Mwea. Kambuni ire thondekaga irio cia mahiu ciegwitwo Nice Choice Animal Feeds, na irio cia mahiu nicio Dairy Meal na Maize Jam, Soan Winner na Pig Finisher, Chick Mash na Layers Mash, oro ndomwe na Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Twi kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru, oro ndomwe na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Ririkana nĩ tũkwendagiria mutu wa ngima wa Nice Extra Premium na mutu wa ngano wa Nice Extra Premium na mucere wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers kuria Mwea. Na to uguo tu, wenda kurugama haria hegwitwo Nice Digital City uria irio ukome kou na to gukoma wikirirwo maguta ucenjanie besha kana wikirana kana urute besha na M-Pesa, na ningi uhote gukorwo kingira supermarket-ini cito kuria gwitagwo Nice Digital City. Undu uria mwega ni ati guku ni kwega na nikio ngukuririkania uguthuke kuo moja kwa moja, na ni kuhota gukorwo muthenya wa umuthi ukiuma Nairobi guthie Meru, ukiuma Meru guthie Nairobi, reke rugame hau nigetha hote gukorwo gitungatirwo na njira iria njega. Muthikiriria, riu ni muthenya mwega wa Friday, andu magithie maundu mao mega marugame na kou gwitagwo Nice Digital City, na mahote gukorwo magikinyukirio ikinya riu ria guteithio kana gukorwo giteithika na njira njega. Na nikio tukwenda moja kwa moja wauma haha uguthuke uingire haria Nice na ni guteithika na kiria giothe ungienda. Nake mundu wothe wakaga ni gwakoreda gwaka weru, ni urenda kugita nyumba yaku, urarigwo kugita nyumba yaku na ki, reke nguririkanie mabati megwitwo Covermax. Mabati megwitwo Covermax kuma kuria kwa Mabati Rolling Mills. Kambuni ino yathondekirwo 1962, makoragwo makirumbuia andu aria maraka magithondekagira indo cia miako, ni tondu ni makoragwo magithondeka steel na maundu mangi ta macio. Steel iria tuthondekaga nacio dirisha na mirango muthikiriria. Na to uguo tu, we ungienda kugita nyumba yaku, sharania na ifati kana mabati ma Covermax, na tugaga ukiweka umeweka. Meguikara ni mathaka, mathondeketwo nigetha maikare ihinda iraihu, mathondeketwo na double coated paint technology, ni layer
igukinya maita meri uguo guturikanga kungikorwo ni kunuka na ningi gufendi gutire ona kungiura mbura nene kwana riũa inene na gukorwo na ruhuho ibati riu riraikara miaka 7 na nikio turauga ukiweka umeweka. Muthikiriria no nyende gukuririkania ati kana gwaka kana ko renovate kana gucenjia mabati carania na mabati ma Covermax Nyeri, Kirinyaga, Kiambu, Nairobi na kuria kurigiceirie. Namba ni *789*99# ningi no woe 0788202020. Ririkana maroka na marangi gorani sky blue, maroon, brick red, dark green, tile red, rodo mwana charcoal. Wana waguthuka duka-ini muthikiriria thie wigorera mabati macio ma Covermax kuma kuria kwa Mabati Rolling Mills. Nice Choice Animal Feeds nicio irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Tunero cia mahiũ mothe nicio Dairy Meal na Maize Jam, Soa Wina na Pig Finisher, Chick Mash na Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na ikoragwo na standard ya igũrũ igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. We mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Grovet-inĩ ona kana nduka irio cia mahiũ hakuhĩ na hakwanyu. Ta ũguo tu twĩna molasses origin tondũ wa korona nda ya mbere ya ng'ombe ĩkoragwo na ndainya muthikiriria na nĩ tondũ wa gũkorwo ĩkĩruta iria rĩingĩ. Molasses original kuma Nice Choice Animal Feeds. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ twĩ kaunti-inĩ cia Kiambu, Kirinyaga, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Ikuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds nĩ thiri yaku we mũrĩmi. Nĩ ũkwenda kũrĩa Shavashi nĩ cia mũtu wa Nice Extra Premium. Nĩ ũkwenda kũrĩa ngima mũtu nĩ wa Nice Extra Premium. Nacio Shavashi nĩ cia Nice Pure Pishori kana Shavashi nĩ cia Nice Extra Premium. Mucere nĩguo wa Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers Mwea. Wenda kũrũgama harĩa ũrĩa irio, ũnyue cai, ũkome, wĩkĩrĩrwo maguta, ũrorerwo ngari yaku service, ũrute na wĩige mbeca kwa M-Pesa, ũgũre indo supermarket-inĩ kũrĩa Nice Digital City. Maũndũ mothe tugaga siri nĩ Nice. Nice Choice Animal Feeds nĩ irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Gũthũka kuo na nĩ ũkuona ũrĩa maũndũ maku megũkorwo makiagira. Naivas ni kwetu, ni gĩkeno kĩa family, mũingĩ wothe, ona mĩtũrĩre itũ ya o mũthenya. Kenerera ũtheru, ũtue itua rĩega, ona wone value ya mbeca ciaku o wagũra indo. Cerera Naivas ĩrĩa hakuhĩ nawe, no kenerere offers cia mwisho wa mweri. Naivas ni kwetu. Unafungua app moja, hakuna. Ya pili, bei imepanda. Ya tatu, derea songi. Siku hizi, rides ni kubahatisha, lakini si zote. Mtoto anaenda shule, usibahatishe. Shosho anaenda hosi, usibahatishe. Flight iko boarding, usibahatishe. Juu hizi si ride tu, ni future ya mtoto, ni afya ya mtu, ni opportunity ya maisha. Hizi uwezi risk. When it matters, we go. When it matters, we go. Powered by Citizen. Thaburi 47 inyuĩ iruka ciothe hũra ihe na mugagĩrĩrie nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ o mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho na niĩ Simon Kamonde na John Praise Waweru, Josephat Macharia ona Teacher Beatrice. Waifurahimu nego gũciarwo kana Sara tuweke nyina wa Jitagwo Josephat Macharia. Zahura selfie na nietha ici turonana Ninyonetio kioneki gĩa kũrĩa ndona. Jitagwo Teacher Beatrice. Githigai wako koragwo na nigo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo. Na nijitagwo John Praise Waweru. Thĩinĩ wa Inoro FM tukĩmũgoca tukĩmũkumia ona tukĩmũcokeria ngatho tabarĩra-inĩ ya Praise and Worship. Kumona ũgocira gũcokerera. Bingwa Sacco Limited ni harĩrĩirie mbĩtĩka cia mĩbira ya magũrũ iretwo Bingwa Sacco uwanjani. Mũthenya wa Jumamothi tarĩki 22 na mũthenya wa Kiumia tarĩki 23 mweri ũkwambĩrĩria thaa 3 rũcinĩ nĩ taũ Rogeto na Njũkĩ-inĩ Ward mĩbira ĩgakorwo Gĩthure Primary na Kanjũ Primary. Faragwe na Karumande location ĩgakorwo Karumande South Primary na kĩwanja-inĩ kĩa General Kasam Kĩanyaga. Kĩrĩma location ĩgakorwo Mũgumo Primary. Inoi location ĩgakorwo Thaita Primary na Karaĩ-inĩ
Kieni Primary Grounds. Mutira location igakorwo Gatwe Primary. Mukure na Mwirua location igakorwo Kabonge Primary na Kifuru Primary. Kieni location igakorwo Kiagai Primary na Kifiregwe Primary. Mwea igakorwo Kagio Primary na Kibebe Primary School. Ukai tukenerera iheo cia mbeu njithi na motungata mafegi itu ya Bingwa Sacco. Bingwa Sacco, empowering your financial freedom. Niwe haririe kugacirithia rucio rwaku na kothi cia moko. Amukira githomo gia gikiro kia iguru thukuru-ini wa Kiambu National Polytechnic ira ne TVET itongoretie hari kuheana kothi cia moko iria irakwe mieke mingi ya kwandikwo wira, kwambiriria biacara yaku kiumbe ona kana kuongerera mathomo maku makiria. Kwina kothi cia arutwo aria manyitire grade ya kuma C plane nginya D plane guthie nathi. Wiyandikithia wike kothi cia applied science, engineering, business, ICT, hospitality, fashion design na ingĩ nyingĩ. Arutoni maraheo ngombo cia HELP, TVET scholarships na kigina kia bursary. September 2026 intake ni irathie na mbere. Ni undu horo makiria cera Kiambu National Polytechnic neyo KINAP umuthi kana website ya www.kiambupoly.ac.ke kana uhure 0727807713 kana 0734207663. Kiambu National Polytechnic, skills for self-reliance. Rere neitha Riahagaria Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Riu uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushie watu ginotana Mogene motare Inoro FM. Haya basi, mwaki wothe wa nyumba endaga gwaka nyumba amigite wega, kana ni muciĩ waku, kana ni nyumba ya biacara, kana ni tabarĩra ya mwanya wĩnayo, kana ya mwanya urenda, ni uracaria marangi kana kwenda sky blue, maroon, brick red, dark green, tile red kana charcoal. Uretha mofati maria kugitana mu nyumba yaku. Turari horo wigie Covermax, na Covermax ni mafati maria makoragwo mathondeketwo ni mabati rolling mills. Ukiweka umeweka. Makoragwo mathondeketwo na double coated paint technology, kana ni riũa, kana ni mbura, kana ni rũhuho. Muthikĩrĩria mena warranty ya mĩaka 7, maikaraga na magaikara na magaikara. Hihinya *789 *99# na 0788202020. Turauga MRM nio mathondekaga Covermax, na Covermax tugaga ukiweka umeweka. Wekira ni wekira. We muthikiriria wa Inoro FM, muthikiriria we nawe urenda gukorwo kirima urimi wina umithio, Nice Choice Animal Feeds ni irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Twina irio cia mahiũ mothe nicio Dairy Meal na Maize Jam, Soan Winner na Pig Finisher, Chick Mash na Layers Mash, Rodomwe na Kienyeji Mash. Irio citu ithondeketwo na teknolojia ya kiriu na itigagirira ati ni quality na standard ni ya iguru. Mahiũ maku makoragwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. We mũrĩmi ukona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citu cia Grovetine na nduka irio cia mahiũ hau hakwa nyumuthikiriria. Wenda guthondeka silage, wenda kuhe ng'ombe ciaku molasses original, Nice Choice Animal Feeds ne gukoragwo na molasses origi. Twi county-ini cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Ikuru na Nyandarua, Nice Choice Animal Feeds ne thiri yaku we mũrĩmi. Tiga gutindaga ukirima na kahuiru na kabanga na kamugogoteni urimi uria wiri na umithio, na watu akurugira andu akua wira irio. Mutu wa ngima wa Nice Extra Premium, watu akumarugira shabashi jororo, mutu ni wa Nice Extra Premium, na watu akuruga mucere hinde ya iruga ni Nice Pure Pishori Rice kuma Nice Rice Millers Mwea. Wenda gushera umite Meru nginya Nairobi, igira Nice Digital, wikire maguta, ugura indo supermarket, urie irio, ukome, wina conference, ona gikorwo wina kabathire ka hinahi, igira hau Nice Digital City ni tondu wi muroboie. Wenda gukoma maguta na ki, tugaga maundu mothe thiri ni Nice. Nice Choice ni irio cia ng'ombe, na nikio turakuririkania uguthuke hau moja kwa moja na ni gukorwo giteithika. Thinashara ihitukitie ndagika 33
Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Andĩki a mohoro gũthiĩ na mbere gwĩkora hatĩka-inĩ ya gũtharĩkĩrwo nĩ ikundi cia mĩhũni hamwe na borithi. Mũmbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wa kuga nĩ andĩkĩire Rigathi wa Gachagua akĩmũũria ndakanacogere mũingĩ hĩndĩ ya icera rĩake mwena wa Kikuyu, na ekinaĩ gũtua kanitha ũngĩ mwena wa Kĩrĩnyaga na mararĩa thakramedi na maraikũrũkia na ndibei nĩ gĩathĩ mararĩ nakĩo. Ona cihanda wega thaa 1 rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Hagaria Metaboinia Inoro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Nĩ ngatho, reke tũingĩre rĩu magathĩti-inĩ tũtigarĩtie ndagĩka 25 no mũthĩ nĩ tarĩki 21 mweri wa kanana tũgĩgũcokerie ngatho na mũhĩa. Karibu sana. Asante sana Jeff D. Nauru ndĩ thayũ. Mũthenya ũngĩ mwega tũkĩone ũrĩa gũgũgĩtinda. Yes. Rĩu ndĩna ihoya rĩmwe niĩ. Anake a kũrĩa Kĩrĩnyaga-rĩ ĩnĩ ndĩndamũhoya mũno. Kanitha icio mathiaga gũtua-rĩ ciakagwo nĩ aciari aitũ nĩgetha makonaga ha kũhoera. Nĩguo nĩ matige gũthiĩ nĩ mathiĩ makaruta mawĩra mangĩ. Kanitha no ũkorwo we ndũthiaga kanitha no he mũndũ wonagĩra thayũ kuo, he mũndũ ũkenagĩra kuo, he mũndũ twaraga mateta make, he mũndũ ũthiaga kũrĩrĩra Ngai kuo. Nĩ matigane na kanitha. Kanitha-rĩ matigane nacio completely. Piu nĩ maruta mawĩra mangĩ. Imagine mũndũ athiĩte agakora thakramedi akarĩa agacoka akanyua ndibei kĩgongona-inĩ. Nao makiugaga ehia matikona mũthamaki na ehia matikĩheagwo gĩathĩ. Rĩu rao magakiuga atĩrĩrĩ magakĩra komanda wao akĩmahe gĩathĩ. Na to thakramedi na ndibei tondũ no ĩkĩgũrwo ĩngĩ. Yes. Maraiya nginya indo ciria ihũthagĩrwo cia APA cia kwaria kũu kanitha-inĩ, makaiya microphone, makaiya maspika, magathiĩ nacio. Rĩu yani-rĩ magatiga na ti kanitha ũmwe, nĩ kũiyĩtwo makanitha mũno maingĩ mũno kũu mwena wa Kĩrĩnyaga. Yani tũtuĩkĩte rĩu kĩ, yani ũici wa ng'ombe. Yes, ũici wa makanitha. Andũ aitũ maiyaga ndũma, marigũ, bebe, thuburia, rĩu mathiĩte nginya kanitha-inĩ. Anyway, Ngai atũiguĩre tha mũno na tũtigarĩtie thikũ 354. Thikũ nĩ ithirire ni. Nĩgetha gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 gĩkorwo gĩgĩkwo. IBC nĩ rutĩte mwerekera nĩrĩ andũ magĩrĩire gũkorwo matigĩte wĩra, nĩrĩ mbeca cigatiga kũhũthĩrwo, nĩ mbeca cigana ciagĩrĩire gũkorwo ikĩhũthĩrwo cia campaign na maũndũ macio mothe nĩ maheanĩtwo. No honge iria ciĩhokeirwo kũgitĩra mũingĩ wa bũrũri nĩ itiganĩirio. Honge icio nĩ NPS, National Police Service, DCI, ODPP, IPOA, NCIC, oro ũndũ ũmwe na mbunge ya bũrũri makoretwo kana ikoretwo ikĩrorera ngũĩ kana makoretwo makĩrorera gwĩtumũrwo ngũĩ mĩcemanio-inĩ, oro ũndũ ũmwe na ithurano nini makanitha-inĩ, andũ magĩkua makĩgurara, gũgĩthũkangio indo na gũtirĩ mũndũ ũrakuithio mĩrigo kana mũrigo oro na hanini. Ona kanitha rĩu handũ ũkinyĩte nĩ ũremetwo nĩ gũkorwo ũgĩtindatindĩkana na andũ aya na nĩ maremetwo nginya nĩ kũria ateti matigane na maũndũ mao.
ende muthenya wa ira ni mararutire mugambo wao makiuria Inspector General wa borithi agikorwo ni aremetwo ni wira atigane naguo. NCCK ni rakorirwe kiaria muthenya wa ira. Ugithi karatathi-ini ga keri na karatathi ga gatatu ka ngatheti ya ngatheti ya The Standard ni ugukora Mohamed Amin, Speaker Moses Wetangula no yakoragwo ari commissioner kuria kwa National Cohesion and Integration Commission. Ni mamurikitwo ati ni matiganeirie a Kenya. Bishop Omai maikaraga uguo monete thina muingi muno. Aya no nyende kurora ngatheti ya Taifa Leo karatathi ka mbere uria wari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua ni agucera Emuru wa Dikir kuria Narok County. Ona thengia gukorwo arutĩirwo mikana ni atongoria kiama giake kia Democracy for Citizens Party DCP kiugite Gachagua ni agutumira icera riri gucokeria aikari ngatho aria manyitire baru na kiama giake hindi ya githurano kinini kiria kirigite guthiririkira. Icio ci hau karatathi-ini ga keri riroka kana icera riroka thutha wa gukorwo athiite kuria Murang'a na kahingura ofici ya Murang'a na kauga andu aria maguthurwo kou na aria mekuinukio moja kwa moja. No hari mero ndiraiguire ndiramakire ta methanie kuria Kigumo we kumicokera no ni miario we meoru piu. Page 3 ire yes page 3 irauga hena muiritu wetagwo Ashley Nkatha. Uyu ni muikari wa guku Nairobi, niendete gwithambira, niendete gucera ona guthoma. Ahana Wanjiru kuma auma rutha kweruha na gukorwe na makai kuonekana mundu uraria wega na gutheka akarikia. Haya page 9 irauga atiriri hari muiritu we haha kuma kuria Runyenjes Embu urerire mundurume wake ni akorwo ndukundura wega ri ndina kamundu ndeigire gakando tiga gutinda tukihenie maundu maingi. Mundurume ucio ramwira thie na kou urecire we niwe wa mbere gukorwo wina mubango wa kando. Atumia aingi wonaga guku ri ni mari mibango ya kando na matitindaga makiuga wenda guthie thie niguo aramwirire. Tuthie kuria Nyeri mujini ati hari muiritu umwe ararire maithori nginya araumwo ni ngoro. Aririo niki tondu mundurume makoretwo me nduguri ni mubaba ni mubaba ni araregire kumuhikia. Aramurire riu mare ngai nguhikania mana ni ndi mutumia ngukuhikia ngutware kuna ni ndi na nginya ciana. Muiritu ucio arariraga nginya na kigi kugirika arariraga ndakurarega nginya akamba kuhumuka. Muthuri aramwira ona orire ona okene mugathe wene ni munogia ki ni munogia ngingo riu aragitigirwo hau andu arathire kuria nguku handu hetagwo to go is to see niho aragithire. Page 1 ya Business Daily. Gatheti ya Business Daily muthikiriria iria ihetwo ritu karatathi-ini ka mbere ni cia kuria mabengi-ini. He bengi kenda hari bengi 11 guku Kenya iria ikoragwo cikiendia share na nĩ ikoragwo ithabu-inĩ kana itari-inĩ rĩa kuria Nairobi Securities Exchange. Nĩ imwe cia iria irandĩkithirie faida nene muno thutha wa kurekereria mathabu ma mwaka na irandĩkithirie faida ya ciringi bilioni 144 turuma kenda nĩ hakuhĩ bilioni 150 ciothe cionganĩrĩirio mabengi macio kenda. Na ũngĩringithania na ihinda ta rĩrĩ mwaka mũthiru faida ĩrĩa bengi ici ningĩ cianĩrĩire yarĩ ya ciringi bilioni 124. Ũguo nĩ ta kuga nĩ rambatĩrire na gĩcunjĩ gĩa 17 harĩ 100. Turerwo kiria gicungiriire bengi ici gukorwo igithondeka faita na njira nene ni gukorwo ni cia huthahuthirie marihi ma kuiga mbeca, marihi ma deposit niguo gwitagwo kuria mabengi-ini na niguo gicungiriire andu gukorwo magiikia mbeca na makaiga kuria mabengi-ini na uria irageikara kuu andu makirutaga magikombanagira kana magikombithagio ni bengi na marihi mangĩ ma interest ni macungiriire bengi icio gukorwo cionete faita nene muno karatathi ka mbere na ga keri na irio na mbica njuru muno ya mutino wa ndege uria urahanĩkire kuria mwena wa Samburu na uroraga agendi 7 ari na kabica ka ndege yao haha ihite igatuika muhu na pole sana kuri family iria irahutirio ni mutino ucio. Gatheti yo ya BD ni twameiga thi twathie gatheti-ini ya The Daily Nation. Ni muthuri uriku we ha karatathi-ini ka mbere Douglas Kanja Kirosho ni akoretwo ari wa ofici gwa kahinda ka miaka 2 na kurerikana riu ni muthuri umurikitwo na njira nene muno
nĩ ambĩrĩirie gũtindatindĩkwo akĩrwo eherie igũrũ rĩgiĩ maũndũ ma guns oro ũndũ ũmwe na ũici ũrĩa wĩingĩhĩte na njĩra nene mũno. Na atongoria a mũng'ethanĩro, ateteri ihoto cia ũmũndũ na kanitha nĩ ũtindatindĩkĩte Inspector General wa borithi Douglas Kanja gũkorwo akĩeheria igũrũ rĩgiĩ mĩkora ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtharĩkĩra andũ makanitha-inĩ oro ũndũ ũmwe na mĩcemanio-inĩ. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũrerĩkana atĩ intelligence kana ũhoro umbũkĩte ũronania atĩ andũ 500 kana mbeũ njĩthĩ 500 nĩo matũmirwo mathiĩ magatumũre mbara kũrĩa Homa Bay kiumia kĩrĩa kĩrĩga. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ nĩ gũkoretwo na ngucanio gatagatĩ ka Douglas Kanja oro ũndũ ũmwe na commission ya borithi, na nĩ gũkoretwo na mathĩna gũkĩrĩkana atĩ ũndũ ũyũ wahota kũiga bũrũri hatĩka-inĩ ya gũkorwo gĩtharĩkĩrwo. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ wabitha ũyũ kana Inspector General wa borithi nĩ augire mũndũ wothe ũrĩkoragwo arĩ njuti na kũgĩe na mwĩkwĩrwo wa kwĩna thero, andũ acio nĩo marĩkoragwo magĩkuithio mũrigo. Ũngĩthiĩ karatathi-inĩ ga 4, ga 5 na ga 6 nĩ ũgũkora ndeto icio cia kanitha ũkĩmenereria mũthuri ũgwĩtwo Douglas Kanja makiuga atĩ no nginya ainũke. Rĩu gwa kahinda ka wiki ĩmwe nĩ gũkoretwo na maũndũ merĩ mahanĩkĩte marĩa maratũma Inspector General wa borithi atindatindĩkwo. Ũndũ wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrĩa mwena wa Homa Bay kũrĩa kwĩrĩgĩte gũkorwo kũrĩ na mathĩna maingĩ, na rĩu atongoria a makanitha nĩo marauga atĩ nĩ ekwendwo ainũke. Mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na andũ arĩa matetagĩra ihoto cia ũmũndũ marathire nginya wobici ya Kanja makuĩte ithandũkũ na marauga akorwo akĩandĩka marũa na atige wĩra. Marenda atige wĩra nĩkĩ? Nĩ tondũ maabitha a borithi no marathiĩ na mbere na kũraga andũ, unyitani mĩgwate oro ũndũ ũmwe na andũ gũkorwo makĩũra, na ningĩ gũkĩrĩkana atĩ maabitha a borithi nĩ makoragwo magĩkuruhana na mĩkora hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mĩcemanio ya kĩũteti, na gũkerĩkana mĩkora ĩnyitanagĩra na maabitha a borithi. Na ningĩ mũthenya wa ira kanitha kana ikundi iria itongoragia kanitha nĩ iroririe Douglas Kanja akorwo akĩeheria gĩturwa-inĩ gĩake kĩa Inspector General, akiuga nĩ gũkoretwo na mĩkora mĩingĩ, akiuga bũrũri ndũrathiĩ wega o rĩrĩ twerekeire gĩthurano-inĩ. Mũthenya wa ira ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi wa Gachagua nĩ arokĩrĩire thirikari nĩ tondũ wa gũkorwo kwĩna mĩkora mĩingĩ, gũkĩrĩkana atĩ Kanja nĩ gũtindatindĩkwo kana nĩ kũigĩrwo araigĩrwo mũtego nĩ thirikari. Ta mũndũ wa kwanyu gĩcagi na mũrata wakwa kuma tũrĩ anini, nĩ ngwenda gũkũririkania atĩ we nĩ gũbangwo ũrabangwo nĩgetha ũgatwarwo igoti-inĩ rĩa macira ma mbara ICC ũrĩ ta kagondu kaigongona. Ũguo nĩguo Gachagua araugire mũthenya wa ira, na arauga aga kwĩmenyerera wega nĩ gũgũthiĩ ũguo na gũthũkane. Either ũrore maabitha a borithi mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 kana ũtige wĩra. Ũguo nĩguo Gachagua araigire. Arauga nĩ ũkũigua Major Hussein Ali ũrĩa warĩ former commissioner onake kwĩrĩkanaga atĩ rĩtwa rĩake nĩ rĩatwarĩtwo kũrĩa kwa ICC tondũ wa mbara cia mwaka wa 2007 2008. Atongoria kanitha nao maramwĩrire atige wĩra moja kwa moja, ndaramatwarithia wega. Na rĩu rĩ andũ arĩa marutaga wĩra kũrĩa gwa thirikari rĩ nĩ mathĩtwo nĩ Felix Koskei makorwo magĩtetera thirikari na wĩra ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩruta. Atĩ mararutĩirwo circular marerwo matetere thirikari biũ. Ona gũtuĩka atĩ ndĩna gweta campaign kana ũhoro wĩgiĩ ithurano rĩ, timing kana mahinda marĩa circular ĩyo ĩroimire rĩ, maronania nĩ maratũmirwo kũrĩa matũũra-inĩ ma minister ma PS oro hamwe na aruti a wĩra honge-inĩ ngũrani mathiĩ makendie ngumo ya kĩama kĩrĩa kĩrathana na Ruto agĩetha gũthurwo itĩna rĩa kerĩ. Ona mwaria wa thirikari mũthuri twarĩ nake haha gwĩtwo Charles Owino nĩ akoretwo agĩthiĩ na mbere gũtambia ndũmĩrĩri ĩno. Nĩ wona cia page 2 page 2 nĩ ndeto cia kĩeha na ciambĩtie karatathi-inĩ ka mbere. Mũthikĩrĩria nĩ cia mũtino mũru wa ndege ũrĩa ũrahanĩkire kũrĩa mwena wa Samburu ũroraga andũ 7, 6 gatagatĩ-inĩ kao nĩ agendi oro hamwe na pilot kana ũrĩa ũraterebaga ndege ĩyo. Marĩtwa mao nĩ tũhetwo, ũmwe aretwo Michelle Sensi Konchugi, arĩ na Stephanie Holihan nĩ mũtumia,
hari na Jose Alberto Suarez ucio ohegereire maundu-ini megie thinema kuma miaka-ini ya 90 hari na mutereba wa ndege yo witagwo Josh Ostrom, hari na Roger Edward Duarte na Henry Para oro hamwe na Adam Martin Haverty nio makuire kuri muthenya wa gatatu kuria mwena wa Samburu. Gatheti roiga kirima gitagwo Ololokwe ni gikoragwo kiri na uthaka wa kuwa mwanya kundu guceraga agendi guku Kenya na mabũrũri ma ugenini. Muthenya wa gatatu rucini agendi 6 makiingira ndege ya kibĩrĩrĩki ya helicopter makiruta thimu ciao makiambĩrĩria kuoya video hamwe na mbica mathiaga makihũraga. No ciarĩ mbica ciao cia muthia tondu mahinda manini thutha-inĩ ucio ndege ĩgĩte mwerekera na ĩgĩcoka ĩkĩgwa na ĩkĩrĩrĩmbũka mwaki. Turerwo ni makoretwo moimite kuria mwena wa Laikipia o mihang'o-ini yao ya ugendi na ni kwari na andu aria makoragwo magiathirira agendi kuria meguthie nio metagwo tour guide ni monire mutino uyu ukihanika. Kurerikana ndege ino yakuhiriria gacumbiri ga kirima giki kiretwo Ololokwe yambĩrĩirie gũthiũrũrũka na gũkonekana ta kĩbĩrĩrĩki kĩayo kĩahutirie mahiga na nĩkĩo yacokire gũkorwo ĩkĩgwa. Kurerikana amwe arĩa marĩ thĩinĩ wa ndege ĩno ona mambire gũte thimũ ciao nĩ ũndũ wa kũhahũka na gũkorwo marĩ na guoya, no matiahotire kwĩrisha mũtino ũcio, othe nĩ makorirwo makĩũrwo nĩ mĩoyo yao. Kurerikana haha kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kĩa Ololokwe andũ arĩa maikaraga mwena ũcio maroiga ona nĩ makoretwo magĩkĩra signs kuonia andũ na agendi atĩ handũ hau nĩ ũgwati mũno. Nĩ harerikana harĩ huho cikoragwo ikĩhurutana hau ona gũtuĩka ũrakĩrĩ mũtino wa mbere wahanĩkire, karatathi ga kerĩ na karatathi ga gatatũ, na ga gatatũ harĩ na ndeto cia mũthuri ũcio ũretwo Jose Alberto Suarez nĩ ũndũ mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megie thinema nĩwe wandĩkĩte thinema ĩmwe yonanagio kũrĩa nyũmba-inĩ ya mohoro ya KBC o mĩaka-inĩ ya 90 yetagwo No One But You, na nĩ mũndũ ũrakĩrĩ na ũhĩgĩrĩru wa mĩaka mĩingĩ. Maũndũ-inĩ macio nĩ ũmwe wa arĩa marakorirwo magĩkua thĩinĩ wa mũtino ũcio mũru wa ndege. Ciandĩndĩ nĩ ũcionire kana wĩkũ? Ndĩ ndaona Ciandĩndĩ akĩũria mũng'ethanĩro matige kũgayũkana macokanĩrĩre nĩgetha mahote gũgakorwo makĩinũkia William Ruto. Rĩu nĩ wakinya katuni-inĩ ndakora NCIC maubĩkĩte mũtwe wao mũthanga-inĩ, National Police Service maubĩkĩte mũtwe yao mũthanga-inĩ, no nĩ mũkomeni. Ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ maubĩkĩte mĩtwe yao rungu rwa mũthanga, na nĩ gũtoga maratogana gũkũ thutha kũhiũhire. Ĩni mutumia ogwitwo Martha Karua mutongoria wa PLP ni kwaria araria na andĩki a mohoro orotete ayo othe atatu na arauga nĩo magĩrĩire nĩ gũkũmũrĩkwo ĩndĩ ararĩria andũ megwĩtwo ICC igoti rĩa macira ma mbara mena iratũ nene acio nĩ megũtũkanyanga nĩguo kũratuĩka. Reke tũkinyie hau nĩ tondũ wa mathaa. Na ngathĩti ĩyo nĩ ndona pull out mũrĩkĩte rĩrĩ atumia arĩa mekuruhanagia na maũndũ ma ũrĩithi wa ng'ombe cia iria. Bas karatathi ga kerĩ nĩ icio cia Association of Pentecostal Vocation Training Institute na Musasi Chinongo marĩ na amemba amwe nĩ marakorirwo makĩũria mũndũ gwĩtwo Kanja akorwo agĩikara na kũnja na gũkerĩkana atĩrĩrĩ thirikari kũhĩtũkĩra Inspector General wa borithi na honge icio ciothe ngũgweteire itikoragwo ikĩrora mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ona hanini. Wathi page 4 nĩ ũgũkora Gachagua rĩ thutha wa kĩrĩma kwĩrwo kĩgaywo merĩ rĩu ningĩ nĩ aratambũrũkirie guoko aretha Kalonzo kũmuongerera thĩinĩ wa Gema ĩrĩa ĩretwo Mount Kenya South na ena gĩkundi kĩngĩ areta Mount Kenya North. Andũ a kũrĩa mwena wa Isiolo nĩ ahũrĩtwo mbica mena Eugene haha na Kalonzo Musyoka o mibango-inĩ ya gwĩthiĩ na mbere gwĩcokanĩrĩria kura cia mwaho wa mũng'ethanĩro. Karatathi ga gatano no ũteti kurerwo thutha wa kĩama kĩa ODM gwĩtia thirikari nuthu kwa nuthu magayane na UDA Ruto agĩkahotana itĩna rĩa kerĩ. Atongoria arĩa marĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno ya Kenya Kwanza nĩ marakaire. Ũmwe wao nĩ Mheshimiwa Festus Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, mũtongoria wa kĩama gĩa TSP,
aroigire angĩkorwo ti Kindiki ũgakorwo arĩ mũtirithia wa Ruto nĩ megũkorwo makĩũranwo na mũtongoria wa bũrũri ararĩirie kũrĩa mwena wa Kiambu ũkĩrĩ na inegene kana nĩ Kindiki kana nĩ Oburu kana no ũgakorwo agĩthiĩ na Ruto irebe-inĩ. Sekodini nĩ mũno andũ arĩa makuĩte kumana na mĩtino ya barabara gwa kahinda ka mĩeri 6 nĩ andũ 2,150 na kũrerĩkana tũkĩrĩkia mwaka ũyũ tũhota gũkorwo twĩna andũ 4,400 makuĩte kũrũmĩrĩra mĩtino ya barabara. Tũthiĩ twĩmenyereire ici cia kĩndũ gĩtagwo National Infrastructure Fund nĩ ngwethana na Kuria wa Kimani atwĩtarĩria horo wega. Tareke tũtheria haha nĩgetha andũ a NCCK matikahũrwo mauge nĩ inoro rĩa Shambia. Andũ arĩa marauga Kanja Douglas eherie metagwo Church and Clergy Association of Kenya CCAK. CCAK one kũrĩ CCAK na nĩ kũrĩ NCCK. Ũguo CCAK nĩo marauga nothe nĩ ahunjia othe. Right. Twamĩige thĩ nĩ tondũ wa mũcaũdi na igana kwa igana. Nĩ thinacara kana thaa ĩmwe tigarĩtio ndagĩka 7 nĩ twarĩkia magathĩti twathiĩ mũgambo-inĩ wa mũrĩmi. Mugambo wa mũrĩmi. Kamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩnjĩra kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ gũgũcina. Na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 21 kũringana na verse G article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Murang'a. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ Kamwĩyoni, nayo Kamwĩyoni ĩ mwena wa Mũrarandia Kĩharũ Murang'a. Gũkũ nĩkuo twĩ na mũrĩmi, na mũrĩmi ũyũ nĩ arĩmĩte ng'ombe na njĩra njega, naguo ũrĩmi wake wĩ hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023. Arĩtwa njĩtagwo Benson Kang'ong'a wa Nyinyi. Gũkũ tũkĩrĩ nĩ itũra rĩa Kamwĩyoni thĩinĩ wa Mũrarandia location, Kahuro division, Murang'a county. Niĩ ndĩ mũrĩmi wa ng'ombe hasa, onako ngĩkĩrĩo na kahũa no kĩrĩa njĩkĩrĩire mũno nĩ ng'ombe cia iria. Nĩ wega kuga atĩ Kang'ong'a nĩ mũndũ ũthomeire ũrĩmi wa ng'ombe, na kwoguo we agĩka ũrĩa areka ndabahatĩcaga. Ngĩventure thĩinĩ wa dairy nĩ ngoretwo thiĩte thukuru na ngathomera ũhoro wa ũramati wa ng'ombe nginya gũcithondeka na kũhe mĩbira, na kwoguo thikĩrĩithagia itarĩ na ũhĩgĩrĩru ũcikoni. Nĩ thiĩte kũndũ gwĩtagwo Hiti Ndomba ngathomera ũhoro wa animal health, na ngacoka ngathia Hiti Kabete ngagĩthomera ũhoro wa kũhe mĩbira. Gĩthondekera arĩmi nĩ ndonire to wega nduĩkage no gũthondeka ndĩrathondeka ciao, no nĩ wega onani mũndũ angĩnjerera akona nĩ matogũthondeka onani ndĩkĩonereria kĩega kĩa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria. Kang'ong'a ũrakama ng'ombe cigana na irathi atĩa? Tarĩu ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrakama ng'ombe 6 na ona average ndĩraga lita kuma 120 per day, na iria rĩrĩ tũragũrĩrwo na bei ya ciringi 46, no mweri wa kanana nĩ tũkũrĩhwo na ciringi 47, na koguo mũndũ angĩkĩhota kũramata ng'ombe ciake na imũhe karia no ũkuona arĩo mbere. Ona gũtuĩka nĩ twerirwo ciringi 50 harĩ o lita nĩ president, ona akorwo ndikĩũĩ nĩ atĩa gwagĩcokire gũgĩthi, tũkoretwo iria tũkĩgũrĩrwo na bei iyo ndauga tondũ 50 tũtikĩrĩ twakĩmĩona. Thĩinĩ wa rũru rũrũ rwakwa he ng'ombe kinyagia lita 30 kũrĩ ya 25, na no kũrĩ iragũtha 20, no ng'ombe ĩkoragwo ĩkĩhiana kompyuta kĩrĩa ũramĩnengera nĩkĩo gũcokagĩria. Tacokera haha Kang'ong'a. Tarĩu ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrakama ng'ombe 6 na ona average ndĩraga lita kuma 120 per day, na iria rĩrĩ tũragũrĩrwo na bei ya ciringi 46, no mweri wa kanana nĩ tũkũrĩhwo na ciringi 47, na koguo mũndũ angĩkĩhota kũramata ng'ombe ciake na imũhe karia no ũkuona arĩo mbere. Ona gũtuĩka nĩ twerirwo ciringi 50 harĩ o lita nĩ president, ona akorwo ndikĩũĩ nĩ atĩa gwagĩcokire gũgĩthi, tũkoretwo iria tũkĩgũrĩrwo na bei iyo ndauga tondũ 50 tũtikĩrĩ twakĩmĩona. Thĩinĩ wa rũru rũrũ rwakwa he ng'ombe kinyagia lita 30
ng'ombe kũrĩ ya 25 na no kũrĩ iragũtha 20 no ng'ombe ĩkoragwo ĩkĩhiana kompiuta kĩrĩa ũramĩnengera nĩkĩo gũcokagĩria. Nĩ wega kuga atĩ nĩ kũrĩ andũ mahĩngĩcĩkaga agakorwo we nĩ arona atĩ no kinya akorwo na silage nĩgetha arĩme ng'ombe, no we Kang'ong'a ona silage ndakoragwo. Niĩ ndikoretwo ngĩiga silage no nĩ ngoretwo ngĩgĩcihe thara na nĩ ngakorwo ngeretie gũcirĩmĩra thara kũndũ gũtiganĩte, koguo all over the year ndikoraga atĩ ngĩgũra thara no nyendirie ũrĩa ndona nĩ ũgũtuĩka wa kũra. Igũrũ rĩa thara ũcio ndĩciheaga ndĩcikama maita matatũ na o rita nĩ ndĩciheaga o ng'ombe njuku ya dairy na ya maize jam na fureni maita macio matatũ. Nĩ ta gũkiuga ũngĩenda ng'ombe ĩkũhe iria tarĩ na dairy kana maize jam kana fureni iyo ng'ombe ĩyo ndĩngĩkũhe, ndũngĩhota ku exploit potential yayo, no rĩrĩa wamĩrora wega onawe no ĩkũroraga wega. Kang'ong'a ng'ombe rĩ ũrona ikũroretie ha? Ng'ombe gũkũ rĩera rĩakuo nĩ rĩacio in the near future ona ti kũgũagũa ngũgũagũa nĩ kuongerera tondũ demand ya iria ĩkoretwo ĩgĩthiĩ igũrũ na ona arĩa nyendagĩria gwĩ ngoraga iria nĩ kũigana rĩtaraigana, nĩ kuongerera ingĩongerera ng'ombe ti kũnyihanyihia. Kang'ong'a rĩu aria na andũ a gũkũ Mũrang'a. No njĩre andũ a kaunti ya Mũrang'a twĩna ũhoti mũnene mũno tũngĩhota kũmenya kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa dairy sector, nĩ tondũ rĩera Ngai nĩ atũhete rĩega, ona mĩgũnda tũtingiuga atĩ kĩrĩ mĩnini nĩ tondũ ona ũrĩa ũtarĩ mĩgũnda no tuge rĩ gatagatĩ ka hakiri, mũndũ angĩciria ona ĩrĩa tarahũthĩka ũkombore mũndũ ahote gũkorwo arĩ sufficient kana arĩ secure na irio cia mahuti, akorwo aracoka mũhuko o kũgũra irio cia nduka. Nĩ nguona ĩno nĩ sector ona ĩngĩandĩka mbeũ njĩthĩ nĩ tondũ bũrũri ũrĩa tũrĩ rĩu ti ihinda rĩa gũthiaga na bairũ kana na CV gwethaga mawĩra marĩ o gũkũ, koguo tũngĩ embrace wĩra ũyũ wa ng'ombe nĩ ũkwandĩka ona mbeũ njĩthĩ nyingĩ na tũkirĩtie ũtonga thĩinĩ wa kaunti itũ. Niĩ hau ndĩkuongerera no tondũ Kang'ong'a nĩ mũndũ mũthomu na nĩ mũndũ ũrutĩte wĩra na njĩra njega, njĩtĩkĩria gũtiga ndamũkunũra na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makunda matatũ ũyũ arĩguo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi nĩguo aheanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa ng'ombe cia iria ona to gũkũ Kamwĩyoni no nĩ Kenya yothe handũ ya rũma. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Kamwĩyoni njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimũ Mũcwe. Mugambo wa mũrĩmi. Tutikarore mwena ũmwe tondu mũgũnda nĩguo gũtungata ng'ombe nayo ng'ombe nĩ gũtungata mũgũnda. Mũgũnda ũrathakara nĩ ũndũ wa ng'ombe nayo ng'ombe ĩrathakara nĩ ũndũ wa mũgũnda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi mbei vile tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu. Magira gũkĩ maũrĩ kabaru nĩ magawaru oga araki bitiruti ndotaicio. Nĩ ihinda rĩa gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina, no tũgũkũririkania atĩ watua kũgita nyũmba yaku ũragita na mabati ma Covermax kuma Mabati Rolling Mills, na tugaga ukiweka umeweka, na tũrakũririkania atĩ makoragwo mathondeketwo na double coated paint technology, maikaraga magaikara wina warranty uhetwo ya mĩaka 7. Ũngĩenda marangi marĩa mothe ũkwenda matitũrĩkaga, mationũkaga na matikoragwo hihi magĩfedi. Hinya *789* na ningĩ 0788 na 2020 *789*99# ote gũkorwo ũgĩkĩra mabati ukiweka umeweka. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine.
Andĩki a mohoro nĩ mathiĩte na mbere gwĩkora haceke magĩtharĩkĩrwo nĩ ikundi cia mĩhũni oro hamwe na honge cia ũgitĩri marĩ wĩra-inĩ wao. Kimani wa Icũng'wa aroiga nĩ andĩkĩire Rigathĩ ndũmĩrĩri thimũ-inĩ akĩmwĩra ndakanacogere mũingĩ hĩndĩ ya icera rĩake mwena wa Gĩkũyũ Jumabiri yũkĩte, nao ekinaĩ marĩ kwatua makanitha mangĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga ica ikuhĩ rĩu makĩrĩa thakramedi na maracoka gũikũrũkia na ndibei. Wada mwende gebezi jiramu atia ujido kira za uka urumanire Gĩkũyũ warĩkia ucoke umagare ithuĩ andũ a Gĩkũyũ nĩ ithuĩ tũrĩa tũikaranagia na mũgeni nĩkĩ nerũgũ athuri nĩ mathamire mĩciĩ airĩtu moima form moka haha nĩ harĩ biacara ya airĩtu na kwatuĩka atĩ njohi arendia haha nendagia ciringi 50 ĩtagwo gathuri ngui. Mũtigacoke kũrĩria atĩ president nĩ ũrehaga njohi icio tondũ rĩndĩ mũria atĩrĩrĩ nĩ Mũgĩkũyũ no ahote gwĩta njohi gathuri ngui. Atikia kĩgongona gĩtheru harĩa magongona ma mwathani marutagĩrwo nĩ maũthi na makanyua ndibei ya ndathime. Nĩngũigua ndĩna kĩeha mũno tondũ ũkĩigua atĩ kanitha nĩ kũiyĩtwo andũ makanyua ndibei na makarĩa mĩgate ta mararĩ na mũtungatĩri ũrĩa ũramũrongoragĩria igongona rĩu nĩgetha marĩe mĩgate ona manyue ndibei. Ũhoro ũcio nĩ wa gĩconoko. Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana Inooro FM. Maya nĩ mohoro maitũ maitha rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Andĩki a mohoro nĩ mathiĩte na mbere gwĩkora haceke thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ ikundi cia mĩhũni hamwe na honge cia ũgitĩri marĩ wĩra-inĩ wao. Na harĩ ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ mĩthiru andĩki 18 mohoro na matereba erĩ a nyũmba cia ũmemerekia ngũrani nĩ matharĩkĩirwo amwe magĩtigwo na ndihangio njũru. Nĩ ngero ikoretwo ikihanĩka kumana na nditimũrano iragũmĩra mĩcemanio ya kambeini, ateti nao magĩcukĩrwo mahĩtia ma kũrũgamĩrĩra nyanake icio kĩmbeca. Na ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ nĩ ikomithĩtie ngero icio ikĩenda wĩyathi wa ũmemerekia na nyũmba cia mohoro ũkorwo ũgĩtũgĩrio ta ũrĩa wathĩrĩirwo gatiba-inĩ. Sam Njũgũna agĩtũhingũrĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ mĩthiru andĩki a mohoro matanyihĩire 18 hamwe na matereba nĩ matharĩkĩirwo gũkũ bũrũri-inĩ, tharĩkĩra iria itumũrĩte ciũria ciĩgiĩ ũigĩrĩrĩki na ũgitĩri wa andĩki a mohoro mwerekera-inĩ wa kambeini cia ithurano cia mwaka ũkĩte. Tharĩkĩra ya ica ikuhĩ arĩ nĩ ya mũthia wa kiumia gĩthiru kaunti-inĩ ya Homa Bay, kũrĩa andĩki ana matharĩkĩirwo na kũgurario ũru hĩndĩ ya mũcemanio wa mwaho wa Linda Mwananchi magĩtunywo macini ciao cia wĩra na indo ingĩ. Aya marĩ nĩ amwe a andĩki a mohoro kuma kambuni-inĩ ya Royal Media Services na arĩa matharĩkĩirwo. Kidogo wakaanza kutupiga, wakapasua windscreen za gari, wakaanza kupasua gari, wakaanza kuchukua vitu zetu kwa gari. Hapo mbele amekuwa tulikuwa tumekaa, ndio nilikuwa na kamera na some few equipments, so nao wakijaribu kuzivuta nilikuwa najaribu kwa block. Sasa ile mimi nazuia, mmoja akatokea hapa alikuwa na banga akakata hapa nikaepa, kumbe mmoja wao alikuwa hapa akaingiza kisu hapa, nilistukia tu damu imemwagika yote. Sasa tukaambia sisi ni wanahabari tunajua. Tharĩkĩra icio ikihanĩka rungu rwa ciumia kĩhĩri thutha wa tharĩkĩra ĩngĩ gũtũngio andĩki a mohoro a nyũmba ya Nation Media Group hamwe na The Star hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini mwena wa Karau Nyandarua. Joseph Openda nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya andĩki kaunti-inĩ ya Nakuru. Tungetaka kuhakikishia usalama wetu kama wanahabari na tunasema kwamba usidhulumu wanahabari. Ĩndĩ thutha wa tharĩkĩra ici, rũhonge rwa kũramata nyũmba cia mohoro rwa Media Council of Kenya rũkoragwo rũkĩruta ndũmĩrĩri cia gũkũmithia tharĩkĩra icio gũtarĩ makinya macokaga kũrũmĩrĩra thutha ũcio o nginyagia tharĩkĩra ĩngĩ ĩgatabanio kũrĩ andĩki a mohoro na makawaruta ndũmĩrĩri ĩngĩ. Tulipiga watu wa NTV na mkawanyang'anya kamera ya milioni 7 wakati tulikuwa kule Nakuru. Mmepiga watu wa Royal Media wa Citizen. Tunataka kuelewa wewe Kasongo una shida gani na watu wa media? As Kisumu Journalist Network, we condemn in the strongest terms possible the barbaric and unacceptable attack on journalists covering the Linda Mwananchi rally in Homa Bay. What started as a routine assignment quickly turned dangerous when these committed media practitioners were confronted by goons. Aya mothe magĩtumũra ciũria igũrũ rĩgiĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki wao kũgitĩra andĩki a mohoro kuma kũrĩ maabitha a kĩũgitĩri, athagania mĩcemanio ya kĩũteti, ene nyũmba cia mohoro kana nĩ wĩigĩrĩrĩki wao marĩ othe hamwe. David Kĩũria nĩ mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ. Muache kugandamiza waandishi wa habari. Waandishi wa habari hawa ndio sauti ya wananchi na wako kazini. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi,
niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nĩ ngatho Sami. Tũthiĩ ũteti-inĩ. Na mũmbunge wa Gĩkũyũ Kĩmani wa Icũng'wa nĩ anĩrĩirie atĩ ndarĩ na ũregani na icera rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua gĩcigo-inĩ gĩake. Rigathĩ rĩgĩrĩirwo gũtuĩkania mwena ũcio wa Gĩkũyũ mũthenya wa oke Jumabiri. Icũng'wa akiuga ona nĩ amwandĩkĩire ndũmĩrĩri thimũ-inĩ akĩmwĩra arĩ na wĩyathi wa gũcera mwena ũcio no ndakahũrithanie mũingĩ. Ihinda-inĩ rĩu mũtongoria ũcio warĩ mbunge-inĩ ya bũrũri no anyũrũrĩtie mĩario ateti a mũng'ethanĩro arĩa marenda igoti rĩa kĩmabũrũri rĩa macira ma mbara na wĩkinaĩ ya ICC rĩmũrĩke ngero cia nyanake iria irerĩkana kũhũthĩrwo gũthararia thayũ wa mũingĩ. Charles Gĩkunga nĩ mwandĩki witũ mwena wa Kiambu. Mũmbunge wa Kikuyu ũrĩa nĩwe mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ anyitĩte mbaru rĩendekithia rĩa mũng'ethanĩro gwĩta igoti rĩa macira ma kĩbũrũri ICC gũthuthuria ngahĩha iria iratuthũrwo nĩ mĩhũni mĩcemanio-inĩ ya ũteti. And I want to tell our brothers and our sisters in the opposition, I want to join them in welcoming ICC to come and investigate that matter of goonism. Because you are planning goonism, then you point fingers at others. Every Kenyan has the right of choice under the Constitution, and you must exercise it without undue influence or interference or intimidation. Oho, orĩtie ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP gũtiga gũtindĩkĩrĩria Kenya na kũmera ũrĩa ũbatiĩ gũcagũrwo ona kana kũira ciama ingĩ iria irugũrĩtio kana kwarahũrwo. Wanataka kutumia fujo na vitisho kutisha wengine ati wasijiunge na vyama fulani ama vyama zingine. Wewe kama uko na chama chako, sukuma chama chako na uuze sera za chama chako, na uachane chama cha mwenzako na yeye uuze sera za. Nĩ mĩario ĩnyitĩtwo mbaru nĩ ũrĩa warĩ minister na mũtari wa president Moses Kuria akiuga we nĩ aracokanĩrĩria atongoria angĩ a Kiambu macirĩre kura iria cikagio kuma gĩcigo gĩkĩ. Akiuga kura na ciori ona ithuĩ tikĩgorogoro ithicĩtwo cia Kiambu mũndũ nĩ etienga cia kwao. Maya magĩthiaga na mbere, Icũng'wa akiuga nĩ aranyita ũgeni Gachagua na arũmĩrĩri ake icera-inĩ rĩrĩa abangĩte gũka Gĩkũyũ. Wanda mwandĩke message ndamwĩra atĩ ũtinda ũkĩgambĩra na kũu ũka ũrumanĩre Gĩkũyũ warĩkia ũcoke umagare ithuĩ andũ a Gĩkũyũ nĩ ithuĩ ũrĩa tũikaranagia na mũgeni nĩkĩ nerũgũĩkana tiguo. Marĩtie hĩndĩ ya kũrugũria gwakwo kwa session ya gũthomithia mathomo ma kĩrĩu ma ICT ũndũ ũmwe na gĩceceni gĩa kũheana motungata ma thirikari. One ni tureta Center of Excellence ni onene na tunewe geni na nini tureta Standard Hub no ni tũgũcoka tũrehe computer as a Technopolis Development Authority over 100 computers. Handũ-inĩ ha Inora FM kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Hathara ya njohi njũragani no ĩrathiĩ na mbere kũgũmĩra matũũra maingĩ ma gĩcigo gĩa Gĩkũyũ-inĩ na itũũra-inĩ rĩa Gĩkoe kũrĩa Kĩnyona gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩgumo mũhuro wa Mũrang'a. Atumia rĩu nĩ marũrũnganĩte makĩenda kĩrabu kĩmwe kĩhingwo. Maraiga kĩrabu kĩu kĩrendia njohi ũtukũ na mũthenya thengia gũkorwo kĩhingũrĩtwo gũkuhĩ na thukuru hamwe na mĩciĩ ya mũingĩ, na merĩte Inooro rũcinĩ atĩ marekwĩra andũ maigana ũna nĩ marĩkĩtie gũkua thutha wa gũtorio nĩ njohi cia mũthiro iria ciendagio kuo. Mwandĩki witũ Joseph Wachira nĩ aramũrĩka ũhoro ũyũ. Nĩ mũkayona mbu ya atumia kuma matũũra-inĩ ma Gĩkoe na Kamukabi Kĩnyona Kĩgumo kaunti-inĩ ĩno ya Mũrang'a magĩtetia kĩrabu kĩmwe kĩrĩa thengia wa gũkorwo gĩ gũkũ matũũra-inĩ kĩrutaga wĩra ũtukũ na mũthenya mathaa 24 thengia wa gũkorwo ningĩ kĩrĩ o mita nini ciakinya ta 100 kuma thukuru-inĩ ũmwe kĩũmbe mwena ũyũ. Athuri nĩ mathamire mĩciĩ airĩtu moima form 4 moka haha nĩ harĩ biacara ya airĩtu. Mũthuri ũyũ ndangĩhota gũciarithia tondũ wa mbere nĩ gakĩnyihire. Atumia aya magitarĩria ikuũ cigana ũna iria marakuruhania na ũnyui mũkĩrũku wa njohi tarĩ nginyanĩru ikĩro matũũra-inĩ ma gũkũ Gĩkoe.
agikutoira ri arakwa riu thaa ici nake ucio handu ambe thike barua kuria hetwo ni muthungu wake arambire kuhiuka haha aroka aranyua arathire aragwa na mahuti meng'ong'o mwana wa ndune araitire muthenya ungi ni undu wa kurio woire nguku ciakwa watwara kwa nti ciake ni uhoro uria oho marakuruhania na wagi wa uigĩrĩrĩki kuma thirikari-inĩ ya kaunti ya Murang'a nginyagia wathani-inĩ wa matura taro ikatirwo maire ni undu wa njohi agigatwo gacoco kuria gwi kwao gatumbi mokabi kuma riria okire haha nguku ndikahuruka mucii makorobia matikahuruka migunda kwa andu mbembe ici ciratura cigikohorwo ndoma kuiwo nigetha mwanake ahote guka kunyua njohi haha thĩinĩ wa marũa marĩa monetwo nĩ ceceni ĩno ma tarĩki 12 mweri ũyũ wa kanana mwaka ũyũ na marĩa mekĩrĩtwo mũhũri nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gũthũrima wendia wa njohi sub-county-inĩ ya Kĩgumo nĩwe Julius Ndung'u akĩandĩkĩra mũnene wake director wa ũthũrimi wa njohi kaunti-inĩ yothe ya Murang'a nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo yendekithĩtie kĩrabu gĩkĩ mwena wa Gĩkoe kĩrĩa kĩrakũrĩkana ta Bee Valley gũkorwo gĩkĩhingwo kumana na mateta karũndo ma aikari MCA witũ Risi nĩ arakoretwo aria ndeto ĩno no nĩ atwĩrire atĩrĩrĩ atĩ ageretie njutini no marũa maimaga na igũrũ ma mũtumia ũrĩkũ ka mũtumia ũyũ rĩ akoragwo eũ Minister wa mĩgũnda Alice Wahome ũrĩa umĩte gũkũ Murang'a akĩaria mũthenya wa ira mwena wa Delview orotete na hanene thirikari cia matũra huyo mtu akasema yeye hawezi kuuza ba kwa sababu ni mwaka wa siasa ati ni mwaka wa hiti na kwanza kate njohi arendia haha nendagia ciringi 50 ĩtagwo gathuri ngui mutigacoke kũrĩrio atĩ president nĩ ũrehaga njohi icio tondũ rĩndĩ mũrie atĩrĩrĩ nĩ mũgĩkũyũ no ahote gwĩta njohi gathuri ngui yendagio nĩa nĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Gĩkoe Kĩnyona Kĩgumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira muciĩ watu ginotana tuthie riu cia woici ciũngano-inĩ cia mahoya kuria ciĩko cia woici makanitha-inĩ kuria mwena wa Kĩrĩnyaga iregete mĩtheko kuona irandĩkithio hakuhĩ o kiumia ngero cia ica ikuhĩ makĩria itabanĩtio makanitha-inĩ ma Angirikani na PCA itũra-inĩ rĩa Mũragara gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndia kuria indo cia makiri ma mbeca iria ihũthagĩra hinya wa thitima irĩkĩtie gwĩtharwo nacio na kwerekerio kũndũ gũtarĩ kũramenyekana atungatĩri a makanitha macio merĩte Inoro rũcinĩ atĩ wa gũthũkia mũno nĩ kuona arĩa maratabania wĩici ũcio na matiretigĩra Ngai kuona rĩu mararĩa thakaramendi na magacoka gũkorwo magĩikũrũkia na ndibei na gũthararia mĩhang'o ya makanitha macio mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi nĩ aratũcorera mbica ya wĩkinaĩ ũcio wa kũrigithia icio makanitha no ũthiĩte na mbere kũgũmĩra kaunti ya Kĩrĩnyaga gĩkĩ kĩrĩ kiumia gĩa kerĩ mũthenya wĩira makanitha merĩ nĩ marakorwo makĩingĩrwo nĩ ici thĩinĩ wa itũra rĩa Mũragara gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Ndia na kũrĩa kũrakorwo gũgĩtigwo athara nene ma thĩinĩ wa kanitha wa ACK wa Mũragara makĩria indo cia 400,000 irakorwo ikĩiyo tũrĩa ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanitha ũyũ wa ACK wa Mũragara Peter Mĩgwe aratarĩria makwa macini ĩtagwo mixer na kĩmbo iria itwaraga mĩgambo kũrĩ speakers na macoka magakua indo iria ikoniĩ ihũthagio nĩ andũ a kwaya makua keyboard ya goro mũno makĩria 200,000 makua matathi ma kwandĩka na mahingũra kabati kũu nene mũikarĩri gĩtĩ wa kanitha ũyũ wa ACK wa Mũragara nĩ James Mathenge Thagana nĩ ugĩte nĩ megũkorwo magĩikara kabinda kanene maikabota gukorwo makigura indo iria marakorwo makĩiyo na ciavario ciothe itwĩkire 100 hakuhĩ mana ona gukorwo nĩ kũrĩ indo ingĩ tutarĩ turamenya nĩ cigana tondũ kinya mabuku na mabairo na andũ ingĩ cia kanitha na kĩeha mũno nĩ ũndũ rĩu indo icio nĩ cia mbeca nyingĩ na kwĩna thĩna wa mbeca igĩkagũrĩka ingĩ tũgũkorwo na ihoru rĩingĩ mũno Mathenge nĩ ugĩte icio nĩ marakorwo makĩra sakramenti ciothe maracoka gũkorwo makiugĩrĩria na ndibei mathire na mahingũra ithandũkũ rĩu rĩigagwo rĩa sakramenti hau mũtungatĩri arutagĩra magongona make mothe maruta cuba ya ndibei na mĩgate ĩrĩa ĩrĩagwo kanitha ĩtagwo Evas manina ciothe macoka mathiĩ nĩ maracokire marakorwo makĩingĩra kanitha ũrĩa mariganĩtie naguo wa PCA kũrĩa marakorwo makĩbunja mĩrango no matinabota gũkorwo makĩiya indo ciothe marĩtwa makwa njĩtagwo Geoffrey Mĩano wa Karĩmi nĩ ni chairman wa kanitha ũyũ wa PCA Mũragara dokumenti citũ ikarekio thĩ ciothe indo citũ macini citũ ihingagĩrwo strong room witũ strong room ĩyo mageririe kũhingũra yarema koguo nĩkĩo macini citũ ihonokire
Warumĩrĩria makanitha maya thĩinĩ wa itũra rĩa Mũragara matigĩtwo marĩ na ciũria nyingĩ kana icianĩku marokĩte marĩ na mũtungatĩri wao ũrĩa arambire kũmaboera mbere ya gũkorwo makĩnyua ndibei o vamwe na kũrĩa sakramenti. Nĩ ngũigua ndĩ na kĩeha mũno tondũ ũkĩigua atĩ kanitha nĩ kũiyĩtwo andũ makanyua ndibei na makarĩa mĩgate ta mararĩ na mũtungatĩri ũrĩa ũrarongoragĩria igongona rĩu rĩa nĩgetha marĩ mĩgate ona manyue ndibei. Ũhoro ũcio nĩ wa gĩconoko mũno. Ũndũ ũcio nĩ wa aibu mũno nĩ ũndũ andũ arĩa marĩia nĩ andũ momĩte ngoro matiretigĩra Ngai na wĩna gĩconoko mũno atĩ kinya kĩgongona gĩtheru harĩa magongona ma Mwathani marutagĩrwo nĩ magũthiĩ ho na makanyua ndibei ya ndathime nĩ andũ matagwĩtigĩra Ngai mena gĩconoko kĩnene mũno. Vote-inĩ rwa FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Mũragara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithe. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tuthiĩ nja bũrũri na andũ matanyihĩire 50 nĩ makuĩte thutha wa gatarũ karĩa karamakuĩte kwobanĩrio nĩ makũmbĩ karĩ maĩ-inĩ rũgongo rwa bũrũri wa Nigeria. Ndũmĩrĩri ya thirikari ĩroiga namba nene arĩa marakuire mũtino-inĩ ũcio ũrĩa ũrahanĩkire mũthenya wa ira nĩ ciana cia ũkũrũ mũnini. Gũkinyagia rĩu ikundi cia honokania nĩ irĩkĩtie kũruta mĩĩrĩ ya arĩa mararĩ thĩinĩ wa gatarũ kau na karĩa karerĩkana karakuĩte arthi aingĩ gũkĩra ũrĩa gathĩrĩire. Ũhoro wa ica ikuhĩ ũroiga gatarũ kau karakuĩte andũ makĩria ma 57 rĩu andũ angĩ 7 arĩa matoĩkaine kũrĩa marĩ magĩthiĩ na mbere gwethanwo nao. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ thirikari ya bũrũri ũcio wa Nigeria ikiuga nĩ ĩrathiĩ na mbere gũthũrima thabarĩ cia maĩ-inĩ nĩguo kũnyihanyihia ũgwati wa mĩtino ya mũhĩrĩga ta ũcio. Riboti iyo ya kĩeha nĩyo gũtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ. Mohoro mangĩ na njĩra matemo tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, Inoro FM. Ihinda rĩtarĩ kũraya tũthiĩ haro-inĩ na wainĩ na wakamũkwa, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Karibu sana mwathikĩrĩria tũhũngũre iharo-inĩ tũrone athaki marathiĩ na mbere na kwĩgarika thĩinĩ wa mbĩtĩka itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Njĩta mwanamichezo number 1 Wainaina wa Kamũkwa. Mashindano ma volleyball ma gĩtarũ kĩa Afrika mwena wa arũme mwaka ũyũ nĩ mathamĩtio kuma bũrũri-inĩ wa DRC Congo nginyagia mũciĩ wa Tunis bũrũri-inĩ wa Tunisia kũrũmĩrĩra mũrimũ wa Ebola na ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũgũmĩra bũrũri wa DRC. Maya mokĩte rĩrĩ kocha wa timu ya bũrũri wa Falme Stars Gideon Tarus augĩte nĩ meharĩirie wega kwerekera mashindano maya na marĩa makahanĩka kuma tarĩki 13 nginyagia tarĩki 26 mweri wa kenda. The mood in the camp is okay. All players are doing well. No injury and we are ready for the championship. Though I still have 20 players, but maybe by next week going to come I will be having less players and everybody is doing well and we are ready for the championship. Neuge ũrĩa nyitĩtwo mbaru nĩ Captain Brian Meli na rĩugĩte atĩ imwana cia bũrũri irĩ na mwĩhoko wa kwandĩkithia ũhotani mũciĩ wa Tunis rĩrĩ marathiĩ na mbere na meharĩria mao kambĩ-inĩ ya Kasarani mbĩtĩka icio ikĩhũthĩka kwĩgatĩra tigiti wa kũnyitĩte thĩinĩ wa mashindano ma Olympics 2028 na marĩa makahanĩka mũciĩ wa Los Angeles bũrũri-inĩ wa Amerika. Started fitness like 4 or 5 days just only to check our fitness and then we start ball control for like 3 days. Now we are just starting to coordinate to see our movements and everything in the court. In this competition we are going, we will produce a good result and qualify to play a world championship. Tũgĩtigana na National Minister wa mathako Salim Mvurya augĩte muoroto wa timu ya bũrũri ya arũme Harambee Stars nĩ kũhotana gĩkombe kĩa AFCON mwaka ũkĩte. Oho Minister Mvurya athing'ĩrĩirie atĩ thirikari nĩ kũrutĩra igana kwa igana gũtigĩrĩra atĩ imwana cia Harambee Stars nĩ ciĩharĩria wega mbere na hĩndĩ ya mashindano macio. Away from infrastructure preparation, we also have a separate plan
to prepare the team. You know, there's no need of hosting, then you lose. So we'll also have a roadmap, prepare Harambee Stars, and we'll be rallying all Kenyans, you know, both in the public and the private sector to support our team. But we've already asked the football technical team to give a roadmap on how they can lift the cup. Bũrũri wa Kenya ũkaharĩrĩria macindano macio ma timu 24 hamwe na mabũrũri ma Uganda na Tanzania. Timu ya bũrũri ĩrĩ na mwĩhoko wa gũkĩra ikĩro cia makundi. Na muthiani ati president wa kiama kia mathako ma Commonwealth CGF Donald Rukare na nyitete baru itanya ria bũrũri wa Kenya kuharĩrĩria macindano ma mahenya ma thĩ ma mwaka wa 2029 akiaria hĩndĩ ya kũrugũria macindano ma mbeũ njĩthĩ ma Anoka Zone 5 na marĩa makahanĩka gũkũ Nairobi kuma tarĩki 24 nginyagia tarĩki 28 mweri ũyũ wa kanana. Rukare atugire bũrũri wa Kenya na kuga nĩ ũhingĩtie ikĩro ciothe iria cingĩendekana kuharĩrĩria mahenya macio. We could not have made a better choice. And we look forward to 3 exciting days of brilliant sport next week when the teams from our zone come to your beautiful shores. Ihinda-inĩ rĩu no agwetete atĩ macindano maya ma mbeũ njĩthĩ nĩ ma bata harĩ gũkũria taranda cia gũkũ bũrũri-inĩ, akĩhoka atĩ athaki arĩa makũrũgamĩrĩra bũrũri thĩinĩ wa macindano manene ma kĩmabũrũri. We look forward to the athletes coming here, and it's important for the young athletes because we believe that the future athletes, the future champions come from these kind of games. Na angĩkorwo baratha ya mahenya thĩinĩ wa thĩ nĩ gwĩtĩkĩra ihoya rĩa Kenya, muciĩ munene wa Kenya Nairobi ũgũkorwo rĩ wa mbere thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika kuharĩrĩria mahenya ma thĩ. Shabiki Sport. What happened? We did wonders, my friend. Hawakutarajia. Unajua wekaji wengi walianguka. Hawakutarajia kama tunaweza fanyia Man City ile kitu. Unasema mliwagaragaza kabisa. Kwanza hii msimu kila timu itakayokutana na Arsenal lazima ajipange fresh. Wanasema Man City wako weak sana. Man City formation yao iko poa. Guardiola alienda na Kismat ama? Alienda na Kismat, ndio hivyo inaisha. Huo anasema mtu akibeba aka kitu, acha niache ukaitaka kitu. Hii shield. Hiyo pia ni kikombe kinasherekewa. Ndio nakwambia mtu akibeba hiyo ligi haezi. Ni kweli? Si kweli. Inalingana tu na timu yenyewe. Lakini sisi mtuangalie vizuri msimu huu. Game ya pili tuko nao. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Uguo niguo maundu matari haro-inĩ. Njeta mwana michezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Netuva wa mathako na Noro FM. Vipi Mama George? Poa. Umeona hiyo list ya back to school? Nimeiona. Inaenda ikiongezeka tu, hata imepita kurasa 2. Haki. Nashindwa nitaanzia wapi, hata saa ngapi? Usiwe na hofu. Back to school sasa ni rahisi na convenient na Equity. Kivipi? Unaona ukienda shopping na ulipe na 1 Equity till number, hautakatwa chochote ukilipa. Ni free ukitumia Equitel, Equity mobile app ama *247#. Wacha. Pia unaweza lipia school fees hapa tu kwa Equity agent ya Mama Mike. Na isitoshe, unapoishiwa na pesa ukilipia shopping, utapata boostika prompt ili kukamilisha malipo yako bila wasiwasi. Naweza pata hiyo boostika nikitumia pesa ya school fees pia? Asante Equity. Kweli imeturahisishia shughuli za back to school. Back to school is easy and convenient with Equity. With Equity, you can deposit school fees at any Equity branch or agent for free. Pia, unapofanya shopping na kulipa through 1 Equity till, ukitumia *247# Equity mobile app au Equitel, hautozwi chochote. Equity, your back to school partner. Shopping ya family yaku nĩ hũthũ makĩria wĩna Naivas. Gũra matunda, nyama njega, ngũkũ, irio cia kũrugwo, mĩgate na keki, ona indo cia kũnyua na kĩndũ gĩothe kĩa mũciĩ. Wĩyandĩkithie na Naivas Loyalty Program. Ũkenerere iheo o weka shopping. Naivas ni kwetu. Wahota gũkorwo ndũrĩ na mahinda ma gũthiĩ nduka. Rĩu shopping online na Naivas. No kenerere free delivery. No rareherwo na gatagatĩ ka ndagĩka 90 tu. Kana ũcerere nduka ya Naivas ĩrĩ hakuhĩ nawe. Ta iria irutaga wĩra mathaa 24. Naivas ni kwetu. Usafi, chaguo, thamani kwa kila Mkenya.
Muregakirwo Daregaketwo Dotiga guthiururuka ugietha buroti. PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 1/8 kuria Malindi na thogora mubashirire wa ciringi 249 cash kana urihe 50,000 deposit balance urihe kahora gutari na interest. Buroti cito cia kilomita 1 kuma Ramine hakuhi na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo ti kogene goko ginya thamaki ni mukumenya na maretwa araneria na PIMC Global Consult oro reu tukauga Malindi agairwo ri toro kongoria thimu nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Uhoro uria uratukinyira ni ati ni gukugia na mbura nene muno ya muniko. Matuko maya turi hari na hinya gwitikia mohoro maria maragukinyira tondu maingi mamo magukinyagira me magathime maguta kana magemereirio ona ringi me maheni. Hari githima kimwe tu kia mohoro kiria gitari kyojuguo gitwe giakio na koguo mohoro makio magukinyagira toria matarie matongereirwo kana kurutarutwo mucamo wamo. Waigua ndeto inoro-ini ko ikinyanĩire piũ na igakorwo ithuthuritio na ikaheanwo itarĩ na kipendereo. Mohoro ma inoro ni mega tondu ni mathuthurie ti matuhuhu. Mohoro ma inoro ri undu wothe wa waria ri uthiaga direct na ni makiaragia ma ni tukenagio muno ni inoro irehaga maundu matongereirwo cumbi kana makarutarutwo. Inoro FM uyu ni mucio wa mohoro mathuthurie na kinyi na makinyaniru. Hari mundu wiguaga erwo ati ndumira ngiri akambiriria gukunja cura ti tondu ngiri ni kindu kinene ni tondu wa transaction fees. Mundu ni kiurethumbura meni tuma mbeca kuri network igi o yothe na Airtel na hau ucokerio 50% ya transaction fee wallet-ini yaku ya Airtel Money na hindiria wariha na paybills ta kugura tokens unit ciaku ciaingira ugacokerio 50% cashback. Airtel to Airtel ni free. Ici ti stories ya jaba sinimina kushow uyu ni uhoro wa ma. Airtel Money. Download my Airtel app kana uhure *334#. We kiburo guko andu matiagia kamuno tarora nyumba tere iri haria iri hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu. Acha nyumba iyo ti njeru iyo ni rufu ya Covermax. Covermax ni makiria ma mabati na rangi wayo uturaga ihinda iraya wagita tanjira atiriri nyumba iyo njeru ni yau ni athakara muno ni yako yo atia we ndacagurire Covermax na ndiajonorire wina family ni wega gukorwo na rufu uramenya ni gutura ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kiriu. Covermax ni mabati ma gikiro kia iguru kuma Mabati Rolling Mills. Riu ihinda ria Royal Mabati Mega Sale ni kinyu. Huthira turathi cia cuma studs and channels ceiling-ini yaku ukigita huthire Decatile na garage yaku umigite na Royal Canopy. Ningi turakurehera mabati ma box na corrugated profile, brick tile, Euro tile, Roman tile na indo ciothe cia kugita nyumba yaku irike. Hura 0722 638383 wigithia order yaku no kenerere free delivery guothe bururi-ini. Royal Mabati Factory. Roof ni Royal. Rere neitha ria hagaria mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushie watu ginotana. Ugima wa mwiri. Hari atumia makoragwo makiigua ruo hindi ria marona na kimwiri na nimekwiyaria tondu wega wa atumia ni nyendete ugu tutahingagiriria maundu ngoro. Riu ri atumia mahingukire makanjira Wambui kanda yakwa irakiura niki ehe tucokete kuonana kimwiri ni ngaigua ruo ngamira uhoro uyu ndirenda na riu thina niki ni thina mutumia winaguo thina uyu witagwo atia wa kuigua ruo hindi ria murona na kimwiri na muthuri waku dyspareunia kana painful sex. Ndina gynecologist witagwo Dr. George Karanja Kimi
Miri kuma thibitari-inĩ wa The Center Mokũrĩgo mwena wa Murang'a Keno, na nĩ ũratũtarĩria makĩria tatega matuigwe. We mwega Mwambui wa Muturi, nĩ wega nĩ kũnjĩta Inoro FM, na ũmũthĩ no nyende tũhutie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo painful sex or dyspareunia, kana mũndũ kũigua makĩonana na mũthuri ruo. Ũndũ ũcio nĩ ũkaga na nĩ ũndũ ũkaga kaingĩ na nĩ ũthumbũraga atumia aingĩ mũno, na ũndũ ũcio ũngĩkorwo ũgĩũka nĩ ũtũmaga rĩngĩ ona atumia makaigua matikwenda kuonana na mũthuri. Gĩtũmi gĩa ũndũ ũyũ ũke nĩ ũkaga nĩ ũndũ wa itumi itiganĩte. Kĩmwe gĩaguo no ũkorwo ũtarĩ na mũrimũ no ũmwe, no ningĩ rĩngĩ nĩ ũraigua ũtarĩ comfortable, ũgakorwo ũretigĩra, mwĩrĩ nĩ ũreactaga, ũgakorwo ndũra relax, kwoguo mũndũ mukionana ni ukuigua nduri comfortable no ukaigua wena ruo. Undu uria ungi ni ungikorwo wena infection ta cia fungal infection kana bacteria infection, icio ni itumaga ika affect kiga kia uciari na igakoragwo ikituma rĩngĩ no ũgĩkorwo ina ironda thĩinĩ kana mwĩrĩ ũcio, kana ugakorwo rĩngĩ we dry mũno thĩinĩ na ũgatũma ũndũ ũcio ũgĩũka ũkaigua na ruo. Rĩngĩ no ũkorwo rĩngĩ ona ũkorwo na rĩngĩ na wĩimbo thĩinĩ na ndramenya, na ũndũ ũcio naguo no ũtũme ruo rũke. Naguo ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ rĩngĩ mũndũ nĩ tukiuga hihi andũ magĩkũrakũra magĩkinya menopause, rĩmwe hormone nĩ igathiĩ thĩ na igatũma ona mwĩrĩ ũcio waciari ũkorwo very dry na no ũkome ruo rĩmwe rũke. Kwoguo mathĩna nĩ maingĩ magũtũma ũndũ ũcio kũigua ruo ũke, na ũrĩa ingiuga nĩ atĩ ũngĩigua ũguo tiga gwĩtigĩra, nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ wone ndagĩtarĩ, especially gynecologist, nĩgetha ũmatarĩrie magũthime na woneke nĩ thĩna ũrĩkũ ũcio, no heo ndawa na ũhoro ũcio thire. One rĩu mũtumia nĩ waigua rĩu wetathi ũthondekwo nĩgetha nginya mahinda mangĩ nĩ ũrera mũthereu niko sawa, na nĩgetha ũhoro wĩgiĩ dyspareunia kana ũhoro wĩgiĩ painful sex ũkorwo nĩ a thing of the past. Njĩtagwo Wambui wa Muturi. Rũririkane athũrimaga libido nĩ mũrimũ. Atumia twaga gũkorwo atĩ tũtirĩ na maigwi ma kuonana kĩmwĩrĩ no mũrimũ, koguo nginya kũigua hamu ya kuonana kĩmwĩrĩ no kĩrathimo. Bye bye, God bless. Ũgima wa mwĩrĩ. Eko eteja, ekumenya nangere, joage
nĩ thaa igĩrĩ ĩtigarĩtie ndagĩka 22 Kenyambe hiũke kũrĩa kwa Equity na tũraugire hatirĩ ũndũ ũngĩ tamu njerũ ĩrĩ na ithuĩ kuma mweri 26 na 27 nĩ tũreharĩrĩria nĩ tondũ wa gũcoka thukuru na bengi ya Equity nĩ ĩrakũhe mweke ũyũ ĩgakũhũthĩria maũndũ na ĩgatũma maũndũ maku makorwo maikaire wega magagũthondekera maũndũ kana kaũndũ karĩa kangĩgũteithĩrĩria we harĩa ũngĩ Kariobangi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikomba, Kamukonji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9 uge na umwe tu Inoro nĩ kuo mũciĩ Shesheni hakuhĩ nawe. Bengi ya Equity nĩ thondekete maũndũ kũringana na harĩa ũkoragwo we mũciari, we mũrũmbũiye, we guardian, we mũrutwo, we mũrutani, we mũrũmbũiye na njĩra njega, we Equity agent, we ũkoragwo ũgĩ-supply indo cia thukuru, we ũkoragwo ũkĩrĩ we school basa, tamenya ũngĩbanga wega back to school bila pressure with Equity. Tunaria horo wĩgiĩ o ciringi yothe form nĩ kũhonokia mbeca, ciringi o yothe nĩ kũhonokia, ũkarĩha ũtarĩ na pressure na kũrĩha nĩ free, ũkĩhũthĩra Equity to Equity, ũkĩhũthĩra one Equity till number, ũgĩka biacara kana ũkĩruta biacara, we ũrehagĩra andũ indo cia mathukuru, kana uniform, kana mafuku, indo ciothe tigĩra nĩ wera andũ aku mahũthĩre one Equity till number, nĩ njĩra hũthũ ya naihenya na ndũgũtinda ũkĩmaka kana ndũgũtinda kiruta wera mũritũ wina one Equity till number. We agent ya Equity, ũrĩa andũ maraiga mbeca nyingĩ kana kũ-deposit mbeca nyingĩ ũgakorwo wina float, noguo ũrahota gũkorwo maũndũ maku makĩagĩra. Ndũgakwame nĩ tondũ Equity nĩ makũheaga roni narua na mĩtũkĩ, we basa wa thukuru, honokia mahinda ũkĩruta wĩra waku, ĩraciari na guardians marehe na Equity paybill number nĩgetha hote gũkorwo kĩhũthia maũndũ ma gũcokanĩrĩria mbeca. Angĩkorwo ndũrĩ na mbia cia kũigana, nĩ tũkoragwo na boostika kuma ciringi 1,000, 2,000, 5,000, 10,000, milioni 3 nĩ gũkorwo gĩciamũkĩra hihinya *247*6# na ũhũthĩre Equity mobile app, Equitel na ũgĩe na roni hau. We nawe mũciari angĩkorwo wĩna mwana waku nĩ ũrenda ndagathĩnĩke, nĩ ũrenda concentrate na gũthoma, mũthikĩrĩria tathikĩrĩria ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega. Angĩkorwo wĩ hau na no wende gũkorwo mwana waku agĩthoma atarĩ na kũmaka, agũre irio, agũre snacks, arute mbeca kũrĩa thukuru-inĩ kana kantini ya thukuru, mũnengererie wĩyathi wa gwĩka ũguo wĩna Equity prepaid card kũrĩ mwana waku. Na nĩkĩo tũrauga back to school bila pressure na Equity. Back to school bila pressure na Equity. Ũguo hatirĩ ũndũ ũngĩ, we nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩroka o harĩa ũrokaga no hote gũkorwo hũthĩirio maũndũ. Mĩeke ya maũndũ nĩ mĩega kana maũndũ nĩ mega mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩkĩo twakwĩra oro rĩngĩ guthũka kũrĩa kwa kulipa ni Equity, na nĩngũkorwo ngĩgũtarĩria ndeto icio makĩria. Ihinda rĩ ikinyu rĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩ na wakiri wa Home ndagĩka nini. Kagemi, Kawangware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno na Nairobi yothe 98.9 uge na umwe tu Inoro nĩ kuo mũciĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Inoro no igashina mũhu. Inoro wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Mũgĩni mũtare Inoro FM. Reke twambe tũnyitanĩre na wakiri ndagĩka ici 5. Good morning sir. Nĩ mwega Jeff. Ndina ũru kwerwo atĩa Nyĩrĩ nĩ njega? Nyĩrĩ nĩ njega. Ĩĩ. Na ithuĩ tũrĩ o gĩcuka nĩ kĩrathiĩ gĩkaheha no thikũ igĩrĩ nĩkĩonanĩtie kariũa. Ira no ũmũthĩ. Ĩĩ, Nyĩrĩ kwerwo atĩa? Nyĩrĩ gũtirĩ ũru. Ehe. No tũikarĩtie.
kirima kia Mount Kenya ni murakiona wega? Niturakiona toro gutikina matu. Uteti naguo kou uikaire atia? Kale tota bururi-ini uria kwahana. Andu matiragicera muno kou. Riu ndu uteti ni wicacite. Bio. Ni. Hatiri undu ungi. Riu twakuhurira tondu kurerikana a Kenya ni matiganeirio. Ni wabici iria ikoragwo cihetwo hinya ni gatiba. Hihi tatwire twakinya haha guthiaga atia na wabici ici no ithitangwo hihi? Hale wabici iria ihetwo wira wa gutigirira kwina ugitiri bururi-ini na ati Mukenya wothe hari ari ni araigua ni mugitire na ndaikarare akihugaga. Na tungithie haria chapter 14 ya katiba. Yes. Hale wabici iria ihetwo igiriki ucio wa gutigirira ati bururi-ini wagia na ugitiri wa kuigana. Hale ndudu itagwo the National Security Council. National Security Council. Ni ikoragwo igitongorio ni president. Ni ukoragwo chairman wayo. Ni ikoragwo na deputy president. Ni ikoragwo na cabinet secretary wa defense. Yes. Kana wa jeshi. Cabinet secretary wa maudu manager wa bururi. Etwitaga foreign affairs. Cabinet secretary wa internal security Timu Komen. Yes. Attorney general. Munene wa watho. Yes. Munene wa jeshi. Civil Defense Forces. Director General wa ruhonge rwa gaceru ria twitaga National Intelligence Service. Na riu Inspector General. Acio nio mairo gutigirira ati bururi wina ugitiri wa kuigana. Yes. Tondu nio mena hinya wa kuga uria bururi ukugitirwo na uria wagirwo ikara. Toma hau hari na mundu uria uhetwo hinya fiyo wa kugitira bururi. Inspector General wa borithi uratwe ni Douglas Kanja. Na rungu rwa katiba article 244 240 yes 244 yes na 245 Inspector General agire kuruta wira atae na mundu uramwira uria kuruta kwagia na maundu ta maria turonire andu meyugite gakundi kuria Emerwa Dikil. Yes. Makiuga kwathio ni atetiera marenda guthie kuo muthi ati ni matikuma kuu mari muoyo na makuhurwo. Inspector General ni aire kwa gwika utuiria na andu acio manyitwo. Tondu andu acio ni moikaine. Yes. Ni tuli na ruhonge rwa gaceru National Security National Intelligence Service. Na andu acio tuikaranagia nao kuria tuikaranagia no kwa kubinya kwa thire kuri mundu manjigeire kwa kumenya uria rutaga wira. Yes. Na kana ndathukia ugwati. Ndathukia security ya bururi. Koguo andu acio ni guti mundu matoi nginya haria aikaraga na uria komaga. Koguo andu acio mairo ko manyititwo no ni uria kurathire kuria Homa Bay. Na andu aria marutire fujo na makiuraga andu kuratuika mario ku Homa Bay. Ndio yake monde nyabici ya gatheti-ini. Yes. Na utuka matingehutio. Yes. So at Hogeisio one rurwa National Intelligence Service. Ruhonge rwa borithi rutongoretio ni Inspector General.
Rwa CID rutongoretio ni director wa CID wa DCI Mohamed Amin. Yes. Acio nio matugwithitie ta bururi. Yes. Tondu mageire gutigirira tukundi tu tureyumirie twa gutisha andu tukiuga mundu ndaguthie mwena muna andu matigwika micemanio andu mati kwariria andu aria magĩũkwo makiariria ni manyitwo na mathitangwo. Tau ni twagire o muthenya ta bururi tuko tukirwo aria mararutire bunjo kuria Homa Bay na maroraga andu na nginya maroraga muthigari ri. Yes. Utuirio kinyete ha. Yes. Ni igana nyite. Mathitangĩtwo na mahitia mariku. No nginyagia hau ndithegwo mundu no mumuthitange na manda. Akuraga muthigari. Muthigari urari wira-ini wake. Na muthigari araringirwo na ihiga. Yes. Ari kibara-ini agitwarithia ngari ya borithi. Na uti mundu urathitangwo na manda ya mundu ucio. Acha. Ari mutimia ndironire mu Uganda onake ororagirwo ku. Utindwo mundu munyite na agathitangirwo njuragano ĩyo. Yes. Haya, riu twetereire tukire o guthio uguo tukio muthi uria kubangitwo kure Emirati King na Inspector General ni agerie gukorwo aigite security ya kuigana. Yes. Aria maranagia njuguma na mabanga kure Emirati King mairuko manyititwo na magathitangwo ni undu wa guticha tondu guticha gwike guticha guthukia thayo wa muingi riu ni ihitia na mundu airuko anyititwo. So honge icio nicio itugũithĩtie na katiba nĩ cihete hinya wa kũgitĩra Akenya na gũtigĩrĩra atĩ kwĩna thayũ wa kũigana nĩgetha mũndũ o harĩa hothe angĩenda gũcera bũrũri-inĩ wa Kenya acere. Okay. Na oria kĩũria kana no mathitangwo mbere mũndũ angĩremwo nĩ wĩra agĩrĩire gũtiga tondu nioire kirikaniro akinywa muma akiuga ni akuruta wira atari na atakwendera mwena uriku kana uriku na uguo niguo katiba yugite ati agirire gukorwo ari non partisan. Yes. Atakwenderera mwena uriku kana uriku no riu tona wira urarutwo gukiroragwo ni mwena uriku uratungatwo. Okay. Wakorwo uri muteti wa mwena wa thirikari no uge uri okwenda ona no utishe mundu uri wothe okwenda na uge ng'enda goka huko no ka huko ntukumuraga. Yes. Na duwerwo ikinya no ugikorwo uri mwena wa opposition uge udutocio ukuhitwo tabia. Yes. Na ni urakionire kuri andu marahitirwo githemba kiu. So no uguo tiguo katiba yugite. Katiba yugite awira muthigari kana ruhonge ruu rwa national security rwagerie kuruta wira rutakora mwena uriku kana uriku. Wakili. Na hau niho thina uria munene urauma. Na angikorwo ntukinyite wira ukurutwo uguo aria mari wabici icio magire gutiga wira. Yes. Kuoyo ni andu aria makuruta wira matakorora mwena uria kana uria ungi na matagwitigira. Yes. Tondu wathi uguo niguo uthiaga gitiri wa bururi ukaharaga na kaimana tugekora haria twekorire 2007 2008. Thank you muno ngeithaniria Nyeri. Tuikare tukiaragia nigetha here kiuria ndatigaria kimwe gukuri na tondu mathaa maitu ni matutengatengeria kidogo. Jeff. Nigugwetha. Thank you muno Jeff. Asante sana. Inoro wetuwe. Asante, thank you very much. Wakiri wa maundu ma gigatiba etagwo wakiri wa home kuma kure mwena wa Nyeri. Ndacoka thutha muthikiriria nguririkania ati riu ni ihinda ikinyu wambiriria gukorwo gibanga gutiri kindu gikoragwo gikigomera mundu ta hindi ria thukuru gukorwo igicoko na ndwibangite
back to school nĩ uniform njerũ, mabuku, iratũ, orodo mũna indo ingĩ nyingĩ mũthikĩrĩria, na ningĩ horo wĩgiĩ marĩhi magakorwo nĩ gũkorwo kĩrĩhio mbeca cia gũtũma mbeca igathokia mathabu, kũhonokia ciringi 10 na ciringi 20 nĩ mbeca ingĩteithĩrĩria gwĩka kaũndũ ũrakĩrĩhio nĩkĩ gũtũma mbeca. Harĩ hotarĩ na pressure ũtekũrĩhio oro nakĩ ũkĩhũthĩra one Equity till number hinya *247# no ũhũthĩre Equity mobile app kana Equitel, na ningĩ tũririkane atĩ wĩna Equity Visa, Mastercard na Amex cards nĩ free. Gũtũma mbeca cia school fees ndũrabatara gũtũma ũkĩmakaga nĩ tondũ wĩna Equity na kemena Equity gũtũma nĩ free na ndũgũtinio oro nakĩ, no ũhũthĩre Equity line, Equity mobile app no hinya *247# no honokie mbeca cia transaction. Mahinda maya nĩ kũhonokia mbeca mũthikĩrĩria ũtanarĩha school fees tamorie mwĩna account ya Equity. We nawe supplier wa indo cia back to school nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkorwo kĩndĩ indo ũtegũtigithĩria kwendia tondũ ndũrĩ na stoko. No ũmane atĩ bengi ya Equity Bank nĩ gũteithĩtie na njĩra njega mũno, no hote gũkorwo ũkĩhũthĩra one Equity till number andũ arĩa maragũra indo gwaku, no hote gũkorwo ũgĩcokanĩrĩria mathabu maku wega. We angĩkorwo ndũrĩ na one Equity till number nĩ wega ũgĩe nayo mathaa-inĩ maya, na transaction o ũrĩa irakorwo irĩ nyingĩ noguo rũni rwaku rũrambatĩra mũthikĩrĩria, no hote gũcokanĩrĩria mathabu maku ta 1 2 3 gũtirĩ commission yogwĩtio. Hĩndĩ yothe customer arenda kũrĩha mwĩre ahũthĩre one Equity till number no kenerere motungata macio. Na to ũguo tu, watua gwĩka kana gwĩtia order na stock yaku nĩ ĩrathira, nĩ tũgũgũsort na ciringi milioni 3 easy loan thĩinĩ wa thimũ yaku hinya *247*6# na ningĩ wĩna Equity app, Equity line no hote gũkorwo ũkĩona mbeca ici. We nawe supplier tũtikũriganĩirwo, nĩtũramenya nĩ ũrabatara stock ya gũtũma demand yaku ndĩkanyihanyihe, na nĩ tũkũheaga LPO finance, tũgakũhe ngombo cia kũgũra indo cia mathukuru na kwendia, na to ũguo tu tũgakũhe roni na njĩra njega. Wewe agent, macinda ma gũcoka thukuru tigĩra nĩ wera andũ mahũthĩre kana makorwo magĩkĩra mbeca kũrĩa kwa agent nĩgetha ũkorwo na float ya kũigana, ndũgakwame, gĩa na float kuma kũrĩa kwa Equity hinya *247# mũthikĩrĩria. Na no tũhote gũkorwo tũgĩkũjenga na easy loan hinya *247*6# na ũhũthĩre Equity mobile app na Equity line. Ndũkariganĩrwo atĩ o ũrĩa ũrekĩrĩrwo mbeca nyingĩ noguo commission yaku ĩrambatĩra. We nawe mũndũ wa kana school basa, cokanĩrĩria marĩhi maku wega, ĩka mathabu na ihenya, tigĩra nĩ wera aciari mahũthĩre Equity paybill na ũkenerere gwĩka maũndũ na ihenya ona gũcokanĩrĩria mathabu narua na mĩtũkĩ. Ririkana wona ndacokereria mũthikĩrĩria nĩ ngũkũmenyithia ici ciĩgiĩ low on budget na ũhoro wĩgiĩ kandi ĩrĩa ũngĩgũrĩra mwana. Nake mũhĩa wa maine mwena ũrĩa ũngĩ na ngorono ya wonjoria. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM na mane matuko mathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Anyititemi thĩinĩ wa rũhonge rwa ũrĩmi nĩ mathingatĩte kũigithio makĩria kũrĩ tekinoronjĩ na mĩtaratara ya gũtigĩrĩra mũingĩ wa Kenya wĩna irio cia kũigana. Makĩrĩ hĩndĩ ya kĩonereria kĩa Africa Food Show Kenya kĩa mwaka ũyũ, maugĩte wagi wa tekinoronjĩ nginyanĩru na mĩtaratara nĩkuo kũracũngĩrĩra thogora wa irio wage kũgũa gũkũ bũrũri-inĩ. Edwin Masivo ni mũrũgamĩrĩri wa Global Exhibition gũkũ bũrũri-inĩ. Technology has been evolving very fast. We are still using very old technology, and that of course hinders the output. The second challenge is the different policies that need to be put in place. Maugĩte kũhĩmbĩria tekinoronjĩ harĩ ũthondeki wa indo itiganĩte ciumĩte kũrĩ irio, gũkũhotithia magetha maingĩ, kũnyihia ũitangi wa irio na mũingĩ ũkorwo na ũhoti wa gũcigũra. Aya nĩ Masewaja ũmwandĩki wa Dudia ma Minister Mena Faraiz Dumzi mũrũgamĩrĩri wa ikundi kĩa irio thĩinĩ wa thĩ kĩa FAO gũkũ bũrũri-inĩ. There is also a lot of initiative, as we have discussed today, to ensure that agriculture space is opened up and deepened to ensure that more men and women and the youth are able to participate. The environment is there, it is ripe. I think what we need is to push more towards implementation. Ngorono ya wonjoria. Rũhonge rwa bengi gũkũ bũrũri-inĩ mwaka mũhetũku nĩ rũrandĩkithirie maumĩrĩra mega harĩ kũngania mbeca oro hamwe na faida. Kũringana na gĩkundi gĩa Kenya Bankers Association KBA, ũtonga wa bengi cia Kenya wongererekire na gĩcunjĩ gĩa 10.3 harĩ igana, iria nĩ ciringi tiririoni 8.35, na kũhinga ithenya rĩrĩa macokete na thutha gĩcunjĩ kĩa 1.3 harĩ igana thĩinĩ wa mwaka wa 2024.
Mbeca iria memba maigire ciongererekire na gĩcunjĩ gĩa 9.9 harĩ igana nginya ciringi tiririoni 3.38 ũndũ ũrĩa wonanĩtie mũingĩ gũthiĩ na mbere kwĩhoka mabengi. Harĩ mbeca icio gĩcunjĩ kĩa 75.4 harĩ igana nĩ cia bengi iria nene bũrũri-inĩ, gũkũ bengi nini nacio igĩkũra thutha wa kwandĩkithia gĩcunjĩ kĩa 22.3 harĩ igana kĩa mbeca icio. Nacio mbeca iria ciarĩhirwo ciĩta ngombo nĩ ciringi tiririoni 4.35 gũkũ rĩrĩa matarĩhire mathirĩ magĩcoka thĩ na gĩcunjĩ gĩa 14.7 kuma gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana mwaka wa 2024. No kĩrora ũguo bengi nĩ cirathire hathara ya ciringi birioni 97.87 kumana kwaga kũrĩha mathirĩ ũndũ ũrĩa ũtuthũrĩte wagagu wa amwe akombi kũremwo kũrĩha mathirĩ. Na maciro matũgũkũ mathire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Mogene motare Inoro FM. Aya, budget nĩ taiti na mweri wĩ kona na mwana nĩ arabatara gũthiĩ thukuru, nĩ ũkũgũra mabuku, uniform, na ũgũra indo ingĩ cia mathukuru, na ũreyũria rĩu ndarĩkia kũgũra indo icio njoke ndĩhe school fees, ndũkamake, no hote gũkorwo ũkĩona loan thĩinĩ wa thimũ yaku na rũko booste kuma ciringi 1,000, 2,000, 5,000, 10,000 nginya ciringi 3,000,000 hinya *247*6#, no hũthĩre Equity mobile app kana Equity line na ũgĩe na loan hau gũtirĩ na ng'ano cia gũthiĩ bengi atĩ ũkorwo na collateral kana guarantor. Umenye ũririkane atĩ nĩgetha ũrĩkie transaction mũthikĩrĩria ũngĩaga mbeca hĩndĩ ũreka shopping no hote gũkorwo wĩna kĩndũ gĩtagwo Boostika, no accept Boostika no rĩkie marĩhi maku. Wathiĩ harĩa ha teller ndũrĩ na mbeca njiganu, accept Boostika mũthikĩrĩria, hinya *247#, Equity mobile app na Equity line. Equity inatujenga kabisa hii back to school season na hizi solutions zao. Na toguo turu nigi muthikiriria kwina maundu maingi muno mahanikaga kuria mathukuru ciana ikaremwo ni guthoma wega ni tondu ni maramaka mbeca cia pocket money ni ciorire, ndari kindu angigura nakio, ndari bia, ndari kindu, ndari mundu angiariria. No wina prepaid card ni ukumenya ati mwana waku ni murore na njira njega. Muthikiriria ni kugura arenda kugura tuindo ta migate oguo kana keki kana ku withdraw mbeca haria kantini ni ya thukuru, ni wega mwana waku muhega kandi gaka getagwo Equity prepaid card ya mwana waku muthenya wa muthi. Na nikio turauga back to school bila pressure na Equity. Agikorwo mbeca ciaku ni ciora kandi uramenya haria ire ndukamake, wina Equity prepaid card muthikiriria we muroboye. Na nikio turauga atiriri back to school bila pressure wina Equity we muthikiriria we muroboye na njira ria njega. We na to we muthikiriria ona mwana ni muroboye, ona mwarimu ni muroboye, ona mundu wa thukuru kana basa ni muroboye na njira njega. Weru niwe utigarĩtie o kũrũmbũiya mwana waku. Thaa 2 cia rũcinĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya. Uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 2 ngomenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Mwako wa barabara ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie taũni-inĩ ya tene ya Ngong'u kũrĩa mwena wa Kajiado Kabini rĩu nĩ wĩrĩgĩrĩirwo gũkinyanĩrio ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe kuma rĩu, na nĩ ikinya rĩrĩa rĩtũgĩrĩtio nĩ onjoria makiuga nĩ mekworwo mĩtangĩko ya mĩthiĩre ĩrĩa ĩtũire thararĩtie biacara ciao kwa ihinda iraya. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kajiado Acuka wa Kĩarie nĩwe ũtũharĩrĩirie ũhoro ũyũ.
Kwa ihinda iraya, ahũri biacara a Old Town Matonyok Ngong'u Kajiado ya Rugongo matũrĩte matetetio nĩ gũthũka kwa barabara ya mita 250 ĩrĩa ĩthiũrũrũkĩirie matuka ma mwena ũyũ, na mũno hoka nĩ rĩrĩa kwaura makiuga manatũngio hathara ya mwaraho. Kuna wakati tumetengenezewa hii barabara, excavator ikaja ikalima, instead ya kulima vizuri walilalisha hii side. So kwa mvua kadogo venye tumekaa hivi tunaanza kuchukua majembe, tunaanza kuchukua hizo mavitu ati tunatoa matope. Sasa ningeomba tu hapa hivi muangalie venye hiyo barabara itakaa. Nĩ kumana na ũguo rĩu thĩna ũyũ werekeire gũthira kumana na waki wa barabara ĩno kũrugũrio na ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũriginyũkĩrio nĩ Cabros. Bereri Mwaura ni MCA wa Ngong'u. Tulikuwa tumeweka kwa budget ya World Fund milioni 5 tukuje tuweke Cabro hii stretch ya almost 200 meters katika hii barabara yenyu. Na tukasema hii barabara yenyu imekuwa ikisaulika kwa muda mrefu. Najua hapa ndo tunaita Old Town. Hii ndio ile pande ya Ngong yenye watu hata wajuagi ina exist. Wanaonaga ni kama ilitupiliwa na ikasaulika. Lakini wakati huu tukasema wacha tuwakumbuke na tuwaletee maendeleo. Na kwa hiyo maendeleo tulisema tutakuja tufanye grading peke yake, tutawekea kitu inaitwa Cabro. Hii mradi imewekwa kitambo lakini pesa kidogo zilikuwa na upungufu, but venye pesa ilipatikana kwa serikali tukaweza kukuja leo ili tukuje tufanye uzinduzi, na si kuzindua tu. Hii kazi tukishazindua inaanzwa itengenezwe paka ishe. Mwena-inĩ wake mwene kandarathi ũrĩa ũthukĩirwo wĩra ũyũ augĩte nĩ wĩra ũgũkinyanĩrio kwa ihinda rĩa thikũ 30 na ũguo akĩũria ahũri biacara gũkũ kũgĩa na wetereri. Kile tu mimi ningeweza kuomba ni kwamba tuweze kufanya kazi kwa pamoja, because mimi nitafanya kazi na nitaondoka, lakini si barabara ni nyinyi itawashughulikia. So the best thing is tufanye kazi ambayo itawaridhisha, because mimi sitabeba barabara. Mimi kazi yangu ni kufanya kazi inahitajika, lakini barabara iwe safi. Before a month ishe tutakuwa tumemaliza hii kazi. So tutavumiliana tu within a month, kazi itakuwa imefanya nini? Within 30 days tutakuwa tumemaliza. Geri Fotera, Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, Getwo Wacuka wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wacuka wa Kĩarie. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Moro rĩu kũrĩa nakuo onjoria na mũingĩ wa turi no kũrohia mararũhia thutha wa gũthondekerwo barabara iria ikiranĩirie taũni ĩyo igĩkĩrwo Cabro. Atongoria thure mwena ũcio maroiga tabarĩra ĩyo nĩ kũhũthia ũkui na ningĩ ona hingũre matuka marĩa mahingũrĩtwo hamwe na kũhũthia mĩhang'o ya kwerekera ndũnyũ-inĩ ya turi. Onjoria rĩu makĩrĩgĩrĩrwo matirĩthiaga thabarĩ ndaya kũrĩa Warubaga hamwe na taũni-inĩ ya Moro kũrutĩra mawĩra mao kuo. Joeli Kimani wa Njogona niwe mwandĩki witũ gĩcigo-inĩ kĩu. Harĩ aingĩ taũni ya turi ĩroĩkaine kumana na ũhunyũku wayo, ĩndĩ rĩu nĩ ĩcenjeirio ũthiũ thutha wa gwĩkĩrwo Cabro na kũnina gĩtango kĩa ndoro kĩrĩa kĩratũire kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Nĩ tũrahotire mwaka-inĩ wa thirikari wa 25-26 tũrekĩra Cabros mita 600 na nĩ ihoya rĩakwo gwĩ thirikari ya kaunti na nĩnjũ nĩ rĩkũiguĩka. Hau tũratigirie mita 600 na tũhethere mbeca tũhekĩre. Kũringana na MCA wa turi John Mwangi Kamwana, tabarĩra ĩno irakinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩkĩhũthĩra makĩria ma ciringi milioni 20 kuona ona thoko ya turi nĩ njĩkĩre Cabro hamwe na gũkinyanĩrio kwa waki wa kĩoro kĩa mũingĩ. Nĩ tũrĩkĩtie kũruta wĩra wa gũcenjia na gũfacilitate turi itũ na inyuĩ mũke tũrute biacara twĩ hamwe na security nĩ njega tondũ nĩ tũragĩire na police station turi twĩna OCS na koguo maũndũ ma turi nĩ marathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire tondũ ũtongoria ũyũ wĩkuo nĩ ũreciria nĩ ũrathikĩrĩria na nĩ ũrenda andũ turi na tũgathiĩ twĩ hamwe. Nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkũngũĩirwo nĩ aikari ya turi arĩa maugĩte kwambatĩrio kwa ikĩro gwa taũni ĩno nĩ kũmĩhete ũthiũ mwerũ. Koretwo kuo hĩndĩ ĩrĩa rĩtaratonyekaga na kinya rĩu rĩgarũrũkĩte rĩgatonyeka, no ithuĩ tũkoretwo kuo. Kwĩna cioro haha irakoretwo ihana tarĩ mũrimũ ciatũreheire kũringana na gĩko kĩrĩa gĩkoretwo kuo. Cioro itaratonyekaga ona cienjake ũrĩa ciakĩtwo itiratũteithagia ona hanini, no nĩ tondũ wa ngwatanĩro ya mheshimiwa witũ na gavana tũkona ũteithio mũnene nĩ ũtũrĩkĩtie gũtũkinyĩra, nĩ tondũ cioro ici onawe no wĩrirĩria gũcingĩra ona ũtanyitĩtwo nĩ bata. Tutire tuona Cabro tumionagira turĩtwo kũrĩa kaigwo kũrĩa no rĩu tũramĩona twĩkĩrĩirwo kwaria matũrathiĩ na slippers. Mũndũ auma gwake na tũ slippers agathiĩ nduka agacoka arĩ o mũtheru. Ũcio nĩ ngatho tũracokia. Maugĩte maratũire mageragĩra ndaka-inĩ ĩndĩ rĩu ona mbura yurĩte nene matikoretwo magĩthĩnĩka. Mũingĩ na makĩria arĩa mendagia indo cia thoko makĩũrio gwĩtĩkĩra gũtonya thoko-inĩ handũ ha kwendagĩria mĩkĩra-inĩ ya barabara. Tũrekaga ũguo nĩgetha wa mbere tũtigĩrĩre atĩ nĩ kũgĩa na ũtheru
na kwage no theru mirimu iri irehagwo ni giko nitwamenina ni turi na andu a biashara aria makoragwo makenderie guku kando ya barabara koguo ni turamahoya tuke guku thoko thiini na twina mubango uria tukwambiriria gukorwo na thoko rita rimwe wiki na twarikia kurehe thoko andu itu matirithia waru fa gutwara indo ciao morona kure kungi na koguo mbeca iria maratumagira na transport iri koragwo ni faida iria marikira muhuko andu-ini haceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma Turimoro kaunti-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nĩ ngatho Kimjo, riboti yo no ĩratũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ nĩ ĩrahĩtũkia oro ndagĩka 7 mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega nĩ ũkũmamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ rũrũ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Maũndũ-inĩ mothe Ngai mbere tũkĩragia tene nĩguo gaũhingie nohoro wanakinya hau o kiumia rũcinĩ ma tene tũkarokanĩra tũkaigua ũrĩa igũrũ rĩrauga andĩko marĩa megũtũtongoria tũkeitũrũra mbere ya Ngai tũkĩneana na kũrĩ o mothe na tũgĩkwĩhoka na tũkambatĩria wĩtĩkio witũ tũkeruta na ngerekano na tũkarika kĩhonoko mita-inĩ nginya tũgaikia matatha ma kĩroho na irathimo kubarikiwa nayo nĩtũrokanagĩre o kiumia thaa 11 nginya thaa 4 kanitha-inĩ gĩa Thires, Gĩcunjĩres, Mũhothires, Mategares, Mehiares na irathimobu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra mapema ndio best wewe gũkagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ mundu ari araji aiguaga nogereire na akaigua gwicungira kuri mathiaga gukoma gatoro ka miaraho getagwo siesta nogo gukwa Inoro FM tukuharirie siesta utangĩtigithia tondu ni mwago na mikwekwe o kirutaga wira waku tabarira ni kuihoria wababria thenya cia miaraho tugathie na mbere oro nginya thaa 10 cia hwaini ni mwago mutheri na ndũngĩwĩtigithia Inoro shesheni hakuhe nawe. Unafungua app moja hakuna, ya pili bei imepanda, ya tatu derea songi. Siku hizi rides ni kubahatisha, lakini si zote. Mtoto anaenda shule, usibahatishe. Shosho anaenda hosi, usibahatishe. Flight iko boarding, usibahatishe. Juu hizi si ride tu, ni future ya mtoto, ni afya ya mtu, ni opportunity ya maisha. Hizi uwezi risk. When it matters, we go. When it matters, we go. Powered by Citizen. Wahota gũkorwo ndũrĩ na mahinda ma gũthiĩ nduka. Rĩu shopping online na Naivas. No kenerere free delivery. No ũrareherwo na gatagatĩ ka ndagĩka 90 tu. Kana ũcerere nduka ya Naivas ĩrĩ hakuhĩ nawe. Ta iria irutaga wĩra mathaa 24. Naivas ni kwetu. Usafi, chaguo, thamani kwa kila Mkenya. Shopping ya family yaku rĩu nĩ hũthũ makĩria wĩna Naivas. Gũra matunda, nyama njega, ngũkũ, irio cia kũrugwo, mĩgate na keki, ona indo cia kũnyua na kĩndũ gĩothe kĩa mũciĩ. Wĩyandĩkithie na Naivas Loyalty Program. Ũkenerere iheo o weka shopping. Naivas ni kwetu. Muragakirwo daragakhetwo dotiga guthiũrũrũka ũgĩetha buroti. PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249 cash kana ũrĩhe 50,000 deposit balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest.
buroti cito cie kilomita 1 kuma Ramine hakuhĩ na beach thaka cia Cheshire na Mambrui Sand Dunes na Taito cie tayari we kodo ti koge nĩ gũkũ nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu tũkauga maridi agairwo nĩ toro kong'oria thimũ nayo 0140 999910 PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro. Mwira tugeithĩtie mũgeni witũ reke nyambe ngũririkanie atĩ ihinda nĩ ikinyu rĩu kwĩna maũndũ mega mwena ũyũ na maũndũ marĩa twĩnamo mega haha nĩ maũndũ megiĩ kũgita nyũmba yaku na kũrĩ kambuni ĩtagwo Royal Mabati na Royal Mabati marĩ na August Mega Sale marendia corrugated profile, box profile, brick tile, Roman tile na Euro tile, roofing canopy, roll tops na valleys na ridges, roofing nails na rubber washers, stone coated decker tile trusses, studs na channel na tunaria horo wĩgiĩ decker tile ikoragwo na miaka 50 decker tile na trusses ni ikoragwo igũteithĩrĩria horo wĩgiĩ ũngĩkorwo wĩna maĩ ũrarogota mena cumbĩ na maũndũ mangĩ ta macio nĩ metiragia nĩ njega kũrĩ marĩa matũrigicĩirie decker tile nĩ ikoragwo ikĩonekana na no ithondekwo kũringana na ũrĩa ũngĩenda na kũringana na ũrĩa mabati maku maigana turathi nacio ikoragwo ithondeketwo na aluzinc coating nĩ tondũ wa gũikara ihinda iraihu na stainless steel ũguo itigumaga na trusses ici nĩ ikoragwo igĩtiria ũritũ ũkĩringithania na mbaũ nĩ thaka ikĩonekana roofing canopies ihũthagĩrwo nĩ andũ arĩa mena biacara kũgirĩrĩria biacara ciao itikahutio nĩ riũa roll tops ikagirĩrĩria maĩ valleys igakorwo ikĩrora maũndũ megiĩ drainage na rust resistant iroka na brick red jungle green chocolate brown charcoal grey na dark blue na nayo decker tile ukaga na black combo brick red combo brown combo chocolate green black blue white and charcoal na ni gauge 26 28 na 32 matte finish na glossy finish wona wathiĩ gwĩtia nĩ mathaa 72 ukareherwo mawatho na mekana kuhuthika ni mari mwere ni makorwo na gwĩbanga ukareha mdogo mĩeri 6 ona ũngĩenda customized mabati ni mathaa 2 na discount ya mwanya twi Mombasa Road Sabaki opposite Signature Mall na nitukoragwo kũndũ gũgwĩtwo Eldoret Naikuru na Nyuki na Ruiru na bane 0722 63 83 ngano ingĩ tũkũririkania na ici ciĩgiĩ gwĩbanga nĩ tondũ mũndũ nĩ arĩhaga maũndũ maingĩ nĩ ũkũrĩha rũcinĩ mũndũ wa boda ũrĩhe mama mboga ũrĩhe TV ũrĩhe maĩ ũrĩhe thitima maũndũ macio mothe nĩ ũkoragwo ũgĩtinio mbeca na nĩ gũkũririkania atĩ rĩu nĩ ũracokerio 50% ya mbeca iria wakorwo ũkĩhũthĩra na icio ti ngano iria twĩragwo atĩ ngano cia marimũ ici nĩ ngano njega cia gũgũteithĩrĩria ukamenya atĩ maũndũ maku nĩ mekwagira Airtel Money wĩnayo nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya na nĩ ũracokerio 50% ya kĩrĩa wahũthĩra ũhoro makĩria hinya *334# ningĩ no ũthiĩ kwa ma Airtel kana Airtel app kana my Airtel kana Airtel Money no hote gũkorwo ũkĩrĩha indo icio twaria no ũcokerio 50% nĩ ũkwenda tũkũnengererie kĩheo tuma screenshot hiyo kuri 22989 na ningĩ tũrakwĩra atĩ gũtũma mbeca kuma kwa Airtel to Airtel nĩ free gũtũma mbeca network nĩ ndũkũrĩhio kũrĩha paybill kana till number ndũkũrĩhio hinya *334# na nĩ ũracokerio 50% mũhĩa wa maina karibu sana. Asante sana Jeff Kuria ithaa rĩngĩ rĩu rĩa ndereti na tũgũgĩtereba nawe haha kuma o thaa ici rĩu nĩ thaa 2:30 nginyagia rĩrĩa cirĩ kĩhanda thaa 3 cia rũcinĩ muthikiriria oro haria ria gitwamukira kundu gutiganite guku ni mucii wa Tuginotana na tukiri na mugeni ana korwari kuria gwa kamiti yo tungata ruhonge-ini rwa borithi IPOA gatagati ka mwaka wa 2012 nginyagia 2018 na niwe wari
chairperson wa mbere wa IPOA aria mamurikaga borithi moraga andu na ngero ingĩ ta icio na mwaka ũmwe thutha-inĩ rĩu kuma harĩa 2019 agĩthiĩ ningĩ gwa kamĩtĩ ya ũtungata rũhonge-inĩ rwa ũcirithania Judicial Service Commission arũgamĩrĩire mawakiri kuma 2019 nginyagia 2024 tiũngĩ nĩ wakiri mũthuri ũgwĩtwo Macharia Njerũ niwe twĩ nake studio gũkũ mũciĩ wa Ũtugi no Tana na Tana twarĩria rĩ harĩ mũthuri ũngĩ wĩrĩgĩte kwaria haha etagwo Professor Njũgũna. You're right, that capacity is there to do the right things, but it is covered by the institutional failure problem if somebody wants to overrun the institution. Right now, I don't mind even if I'm quoted, right now the current president overruns all the institutions. And that is why everybody in those institutions will have to conform for fear. But I refuse to do deals in the Ministry of Finance. I can't do deals. I know. It follows you to your grave. It doesn't go away with the regime, by the way. There are people who are my friends. They were caught up in some of those things, including in the central bank. And even by the time they died, they were still being followed by those things. The cases were not concluded because it becomes a major punishment. Now, it's only capacity at the individual level and institutional level that can give you that courage to say no because you know it will follow you. Regimes change and rules of the game change. Ona kenya confirm ile uguo no reke ambe atugeithie. Karibu sana. Asante sana, thank you muno bwana Jeff Kuria. Wakiri wi mwega? Ndi mwega muno, ndamucokeria ngatho muno ndu akujita guku. Karibu sana. Nĩgetha tũte kwarania na andũ na ndageithia andũ othe aitũ harĩa othe marĩ. Right. Na muthuri uyu ni muthuri ni ndamumenyire tene tuthiite gwika campaign kuria Kebeberi. No Nyandarua no. Ndio Nyandarua kuma Kebeberi. Na ni agikoretwo akirutitwo toguo wagitwira. Na muthenya wa muthi rucini wakiri ni tukwaragia horo wigie wobici iria ihetwo hinya nĩ gatiba ikorwo ikigitira muingi nicio icio iratu fail. Twina mbunge twina ofici ya munene wa thitango cia muingi twina ofici ya Mohamed Amin twina NCIC hĩndĩ ĩrĩa honge ta icio tuhete wĩra na tukamahe wĩigĩrĩrĩki maturumbuye maremagwo kũngĩthia atĩa? Niĩ tondũ nĩngoretwo ndĩkuo-rĩ na ndĩoneire maũndũ macio rĩ nyambe njuge ũguo woiga ũhoro wa mũndũ ũcio gwĩtwo Professor Njũgũna Ndung'u. Nĩ ndĩmũĩ ona nĩ mũrata wakwa. Ona nĩngũririkana ngĩambĩrĩria wĩra wa ũwakiri harĩa ndaigĩte ofici yakwa kĩambĩrĩria ona hingo yakoragwo arĩ akĩruta na university na arĩ na kaofici gake ka consultancy twarĩ hamwe the same floor na nĩtuonanaga ona tũgathiĩ nginya tũkanyua cai hamwe koguo nĩ mũndũ ũngĩũĩ kahinda karaihu na nĩ mũndũ principal ti mũndũ atĩ wa kũnyitĩrĩra maũndũ atĩ gũthiĩ gwĩka ũndũ o ũguo ũndũ ũtarĩ na kĩhoto. Niĩ ndĩ IPOA-rĩ nitwari na thina munene muno ginya hamwe na Ruto uyu wiku higo ari deputy president nitwanegenanie nake mahinda maingi akegeria gutuingira tute wira uria tutagio ni gwika ate kuruta ona hamwe ru ginya na Uhuru higo matiake na Uhuru ona kwe hindi ni report iri gakwandikwo Sunday Nation jukitege ko interview ni journalist tondu he kahinda Ruto ni ona ahurire thimu akinjira ati uguo inyue muraruta wira IPOA mutegwika ora ithu turenda ta thirikari tukwambia ku deal na inyue turadi na opposition ngimira uguo renda uguo roigarika ukiko uri urenda gwika ahurire thimu kiroko tene akinjira uguo ti undu ati ni undu wihona ni wandikitwo ginya Sunday Nation-ini na mbere-inĩ ĩyo nĩ ndetĩtwo nĩ Uhuru kũrĩa State House twĩna vice chair wakwa marĩ na andũ acio othe anene ya security makoiga atĩ nĩ twaingĩrĩra thigari mũno na nĩ hingo nĩ rĩrĩa tũrarũmĩrĩra ũhoro wa thigari kũrĩa marahĩtia tũkĩrega tũkiuga ithuĩ no mũhaka tũrũmĩrĩre watho ũrĩa wĩkĩte atĩa wagĩrĩire. Nĩho rĩu Ruto acokire agĩũka nake akĩnjĩta tũgĩikara nake kuma thaa 8:30 cia mathaa ma afternoon nginya thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. Ansera ndamuhire thaa 8:30 ndio ndamuhire thaa 1:30 aya ndio riu acoka ukihurira thimu ona wewe bumia kio si ni maoni ni makwa ri mahite ni ate ndora maheo mawira ri makoruti andu akurugamirira kihoto tondu we mwenyewe tondu ni wathomira ni uhetwo wira na katiba ni kuhete hinya ri thina ukoragwo ari mundu riu tukwata riu Professor Ndung'u
magere kumwira uria egwika maundu maria matagirire ku treasury nduko nawe ne arugamira kiwa riu ni ona cabinet yatuka dissolved ne higo na ya Gen Z series tukuga ati ni kuvutwa vutirwo no oigire ndikwenda wira ucio eni no oigire ni that one I know for a fact no oigire ni wira ucio ndigwika ati ndikwenda riu mahitia mando ingi aituri ni gukorwo ati urarora nda yaku ukarugamirira ati riu akorwo ndurenda kurugamira kihoto ati ni undu wa wira uracenjia principles yaku ni undu wa ki niki utenda kurumira kihoto ati ni waigirwo ni president juaga ati na nijiriga kuuga uguo president ni mundu wathi ti mundu atwa gutinda gikumakia ati utindage uramakio ukakurumira kihoto ni president ati tondu onake akiri mundu kaida gake ni gakinya onake ime utongori-ini ati bururi ni guturaga no ti mundu ni ugu ni guikoragwo ni ngiuga no riu andu aitu maitie mao nginya ona ateti tiu ni ukona ateti aingi mundu agakorwo ati uraikara miaka 5 uninyitanaga na president kunyamaria andu ugeka maundu moru tariu ginya finance bill no ya 2024 yatumire ginya ciana citu ithie mabarabara-ini maite thakame maga support ginya finance bill teyo ugacoka gwa kinya hingo ire uramenya ati riwa ni ria thwa ri makambia ningi gwika ate kuma ati ningi nigetha manyite ite cio macoke methie meke ate na ni andu acio mekaga uguo mathakaga na hakiri cia andu miaka 5 ni mamenyire uri andu muingi ukoragwo hana muingi uthuranaga na emotions ina ki wave magacoka andu magoka makaruga kuria marona andu magithie magacokio bunge kana magacokio tongori-ini magacoka mitugo ire mekaga ate mekaga na undu mwe andu aitu mekundu mamenye ni atiriri tungitura tuthuranaga na njira njuru ugaterwo miaka yaku 5 hari mwana ukuma githomo akorwo ati ndanathoma na njira ire yagirire miaka 5 maica make magathuka completely mwana ucio ndagacoka raini ona hanini hari mundu ugukua thibitari ni undu wa gukorwo ati ni aga dawa aga madagitari mundu ucio ndakariuka ona ati ni ugathura ningi mutongoria ungi mwega ati ugoka thutha wa kahinda-ini kau hari mundu urimi-ini wake aga market ringi ni oete karuni nigetha thie agike urimi kana mundu ungi athie akoya karuni nigetha thie ahure biashara ni undu wa gukorwo ati uchumi ndurathondekwo na njira ire yagirire ndu utongoria muru mundu ucio akahara mundu ucio ndagacoka raini ringi koguo andu makorwo makimenya atiri tutigituikaga ati wira witu ni guthuranaga uru tugacoka tukoiga ati ningi tukagarurira ni gwicokio turecokia na thutha kai tutangiruta atongoria oru na twikire atongoria ega tondu it is possible gwika maundu macio mothe mari ki meri mari hamwe hau ni uthina roimire tondu tariu ona utongoria wiku wa mundu gwitu Ruto ndikuga ati andu matioe record ya mundu ucio tweraga andu tukamera tukamaiguthia uti andu mekaga ati maiguaga no ni ndigutwira andu mahitia atongoria ni ogutwira mahitia atongoria mathia gwikia andu irima-ini tondu wira wa mutongoria ni urajuga ri bwana Maina na bwana Kuria ri yuga atiri mutongoria akoragwo ati agirwo kuona maundu maria andu matarona nikio reto mutongoria gitumi kia uko uri mutongoria ri nigetha ukorwo ni uratongoria andu na njira riki yagirire ugakorwo ati ni urahura maitho maku ni mararora mbere ukona ugakorwo ina vision kioneki nigetha ukahota gutariria andu aku wego ukamahe gitaro kiega ukamenya atiriri ti wira waku guthie guikia andu irima-ini nigetha tondu andu ni magu trust makwihoka moiga ati wewe mutongoria witu utongoria andu na njira iria njega ukorwo ati ni warora kona haria mahitie mangika ta mangiumira nigetha andu aku mathie na njira njega makorwo ati andu acio ni ona maica mao ni mekwagira makorwo mena utonga na andu makorwo ati maratherema na njira iria yagirire no ti mutongoria ugathie ugaikia andu irima-ini ningi ugacoka kamera ni ngumuruta irima-ini riri ngumuonia ningi na guku ugwituria andu uguo uthirukagia andu ucio ti utongoria mwega na njuge atiriri tondu ni nyendaga kwaria ma na ni bwana Kuria na bwana Maina ni guoya ndiri na ndiraga mundu urenda kuigua ati nigetha akene ndukuigua nindaingira nindahurana nginya na Ruto kuma tene na ningi undu ngeni ni ndi urume no ti urume wa urimu ni urume wa uma ni ureigua ni atiriri ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ rwitũ tũkorwo tukimenya ati ni twagire atongoria ega hingo ĩrĩa twarĩ na atongoria ta Mwai wa Kibaki Michuki andu mari ugi na ndukuona andu acio guti hindi mahitithagia andu ona hanini ni ndiu niki kwahanikire kwaja guku gwitu Mount Kenya turi na andu aingi muno aritu wathikiria hakiri cia andu acio ura mareciria warora uria marera andu warora ginya uria
ni ngarigwo andũ karĩ kĩ gĩathire na mbere nĩ andũ aritu piu karigwo ta rĩu hingo ĩno ya Ruto ni ndarigagwo ngaikara thĩ ngarigwo atĩrĩrĩ na ndarire nao aingĩ mũno by the way nginya bunge amwe nginya marĩ gũkũ gwitũ nĩ ndaikarire thĩ mũno aingĩ tondũ ndimoĩ tukuga atĩ ndimoĩ nĩ ndimoĩ mũno tondũ nginya ngene mawakiri angĩ nĩkĩ ngamũria atĩ andũ aitũ nĩ mũramenya irima rĩrĩa mũrathiĩ inyuĩ nĩ mũramenya ndakora gũti mũndũ ũrenda gwĩka atĩa kũigua kaindĩ-inĩ kau ona ũkona mũndũ ũngĩ nenda nginya gũcinũra ũmũthĩ ũyũ o enyewe no mauka makanjuria karĩ kĩ wonete ngamenya ti kuga atĩ nĩ kĩndũ ndonete kĩnene mũno gũkĩra ũrĩa ũngĩonire nĩ inyuĩ gũkorwo atĩ mũtiraikara thĩ gwĩciria ũkarora atĩ mũndũ ũrĩa ũrathiĩ kũrũmĩrĩra kana arakũhenia kana arakũhe ũma ndore rekodi ya mũndũ ũcio ti mũndũ atĩ nĩ akũhe ũhoro kana wave nĩ ũikare thĩ wĩcirie na ũrore piũ rekodi ya mũndũ ũcio ũrĩa arakwĩra ũkeyũria kana nĩ ũma ũrore mĩtugo yake ũrĩa ĩkoretwo ĩhana hau kabere-inĩ mũndũ ũcio kana nĩ aragũtwara irima-inĩ kana nĩ aragũtwara kũrĩa kwagĩrĩire mundu no mwaka mundu ageciria makiria atongoria meciria na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Very good. Karibu sana. No hihi tutanathie muhe hari kiuria ngwenda kwĩyũria. Twina honge igĩrĩ cia bata mũno. Ya mbere ni Judicial Service Commission na ya kerĩ ni IPOA. Na nĩ tukoretwo tukĩigua rĩu kwa JSC nĩ tũiguĩte hĩndĩ mawakiri maragomete tondũ nĩ gũthũkire mũno magoti-inĩ makauga matigũthiĩ matongoretio nĩ LSK president ũgwĩtwo Kajama Charles na kũkũra kwa IPOA maũndũ ngani mathũkire mũno. Anake itu nĩ moragĩtwo aingĩ mũno, ciana citũ nĩ ciũragĩtwo nyingĩ mũno na equally tarĩu he mũthigari ndona wandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ aragũthirwo na ihiga arahũrithia ngari arakua. Honge icio cierĩ kaita koragwo cie independent kiwatho honge icio cierĩ nĩ independent mahitie nĩ andũ arĩa marikuo na gĩtũmi kĩa andũ acio arĩa marikuo makoo marĩ andũ matena hinya rĩ nĩ tondũ onake mũtongoria wa bũrũri rĩ nake nĩ mũndũ wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ anyitĩrĩra honge icio igatuĩka tarĩ nĩ ta obici ciake yakwa atĩ ndaramahe kanya ga kũruta wĩra agekĩra andũ oru agacoka kũmahe kanya ga kũruta wĩra. Tarĩu wa IPOA rĩ kuma ndoima na timu yakwa rĩa ndoimire rĩ andũ acio thirikari yoigire matikenda mũndũ wĩna hinya ka mũndũ ũrarũmĩrĩra watho kana mũndũ ũtekũhota kũrũmĩrĩra ũrĩa marenda makiuga na kuma hingo nĩ yambie gũthũka tondũ ona andũ arĩa makorwo magĩka investigations kũu tondũ tũkĩmoĩ tondũ aingĩ ao makĩrĩ okuo rĩ nĩ meigaga atĩ magũthondeka fairo makaneana nigetha ithie mundu ucio akonta muthigari anyitwo makero fairo yo hinga ndia kuika ate kumirumirira no no ameru ni anene o mareka ate maragiria ona ringi ni megutwara fairo kura kwa director wa public prosecutions akagwitikira andu acio meke ate matwaro igoti-ini tondu ngurikana utakaide-ini kauga ituri ya ndari kuuri ni twanyite thigari ta 64 na githie kuma na ginya ona meri kadhaa ningi ndoima ri makesi maria twafairite ri thigari 14 ni cianyite 17 ni mohiro ona ri OCS watwirirwo gwitwo kuri thigari ingi igiri ciatwirirwo gwitwo tuge thigari 3 igitwirirwo gwitwo kuri mohiro miaka 40 angi miaka 20 miaka 50 nikio ona kaidi ni kau thigari ni cietigagira IPOA no ru matietigagira aca otairu kaidi-inĩ gake ndĩrona chairman ũrĩa ũrenda kũingĩrio rĩ nĩ mũndũ no ũtarĩ na qualifications na nĩ mũratae wa Ruto makoo me hamwe na tũraga nginya gũkũ radio-inĩ na ma TV-inĩ agĩtetera kĩ Ruto tondũ Ruto ndarĩ na bata na mũndũ ũgũthiĩ atige atĩ hena uma ĩyo nĩyo agenda yake ona njuge atĩrĩrĩ bwana Kaja nĩ ndimuoyo Inspector General ndimuoyo nĩ ndonire nginya andũ a makanitha makiuga atĩ arisign oime Kaja uhoro wa mani ati wira wake nduragithio wega no makaturore piu kihumo ki uhoro uyu wothe uroimira ona ongeruta Kaja na wikire Inspector General ungi uti undu wacinje tondu president ni urekate ni utangerekeria thigari irute wira na njira ĩrĩa yagĩrĩire koguo na tukiuga uhoro wa kuga ati Kaja resign ri tutirerekeria mahiti haria magi guko makierekerio ona ti Kaja muno ni ngiurio ni president tondu uguo niguo arenda kuhuthira thigari na njira ĩrĩa itagĩrĩire ndirakwira umuthi uyu tondu thigari nyingi ni ndigiciui ona omwe ni mahura ri makanjira ati uria kundu kugu athukire tondu ithuĩ uria twekaga ni ati itu ya IPOA ri ona thigari nicio ati nturumagira uma ati muthigari wina mahitia ni tukuoya hatua muthigari utai na mahitia tutigwika ati tikumuingirira umuthi uyu muthigari wothe akienda gwika wega uria wagirire
niko transfer yago makarutu haria maikite ki ta nova ya thigari ginya guku Nairobi no gitara ginya station nyingi ni nene muno tondu mundu ararekerio rute wira na njira iki yagirire koguo mahitie mari hau horo-ini wigi utongoria goko matirarekeria andu acio marute wira na njira yagirire tuke riu akonta guku kwa mwena-ini wa magoti tariu boycott ni irekwo ri ria ndari kuo ri guti boycott yekirwo na imwe even one gutiri ati mawakiri matuikete ni mararega guthi magoti ni tondu kwina corruption kana ki no gitumi ni tondu ithuo ni twarutaga wira na njira ria yagirire riu Ruto ndoima ri andu aria mokire kuu ri aria nginya maappointirwo ni president tariu okire agikira mundu utagwa Isaac Ruto we Isaac Ruto no oke kweri na atigirire ati hena uma ni ndandikire nginya marwa ona nyumi Isaac Ruto athiete kure State House ekirite ginya uniform ya UDA riu we wekira uniform ya UDA na we wagi ukori independent ugutuka independent yate utingihotekeka koguo riu ni andu aria mari kuo makoro ni ate ni itungati cia mundu uyu wikuo ti andu marathi kurumira uma koguo as long as Ruto ni president wa bururi uyu wa Kenya guti undu ungicenjia no ningi nyongerere na kuga atiriri ona tukirutaga Ruto tono moka tu ni agio ni kurutana na ndagi ukwari president kwaja kiambiriria ona tukimurutaga no moka ningi andu mecirie moige atiriri ndukarute Ruto ningi wikire mundu ungi uhana na ki nake guti undu wacenjia to no heno hoti wa ukorwo ati no tumurute na twikire mundu wikite ki mundu wagirire mundu ugutirira kwina uma ukorekereria honge icio ciothe cia thirikari icio independent rute wira wacio mundu teguthii kuiya ugutigire uchumi na utu na urarumira na njira ria yagirire mundu wina uma na mundu tari muici riu koguo na ithu tuli andu wananchi ithuĩ enyewe no moka tuthure andu aria mekite ki magirire tutigeciria ati turutaga mundu muru ugekera ningi mundu ungi muru ati hari na ugaruruku uko wiho atiri wakiri turi uhoro-ini ucio wigie honge icio cieri IPOA na JSC na hena Gen Z ta 60 kwambata moragirwo 2024 na 2025 no twathikiriria thutha-ini thirikari roigire ni aruta ciringi bilioni 2 cia kuriha ngarama na aria manake korwo makigurario ni honge cia ugitiri kana kugerwo ngero ta icio kuma 2017 no hario na ngarama ikirihagwo gukaiguika gutiri thigari iranyitwo iria ciri gikuruhanitio na mahitia macio ma uragani we ureciria hena kihoto kironekana no horo wigie compensation gutari accountability kiuria kia mbere hau hangi ni uhoro wigie Judicial Service Commission itongoragio ni president wa magoti na kwa hinda riri ni Chief Justice Martha Koome no wandika marua petition wauga mumemba uria utumitwo ni raia Isaac Ruto atumitwo ni muingi on behalf ya muingi nionekana thingira wa iregie humbite nguo cia rangi wa yero uguo ni mundu partisan wandika marua ri wandikira CJ ni amukirire na ureciria rigire kwa ikinyaniki nigucokia ciiri icio wega muno wa mbere njuge atiriri compensation kuga ati ni wariha mundu ri maisha ma mundu matingicokio ni mbeca igoti ina right kana ina magoti na ucira uri gutwaro mundu oragitwo na mahitia ri mundu neheo compensation na atiki na mahitia not enough kuga ati ni wariha mundu no hati na accountability igutigire ati mundu ucio muthigari oragire mundu ni ekate ni oero hatua tondu mahitia mokagira atiriri mundu angikorwo ni ahititie akavunja watho acoke atuike ndanoerwo hatua mundu ucio ure ekaga ni ati athia ningi ageka mahitia macio ringi tondu maisha ma mundu mundu akwa ni akua na ni mahitia gutiri kindu kivata thiini wa thi gukira maisha ma mundu koguo kindu kirekagio ni kurumirwo makiria nginyo ona tutakinyite horo-ini wigie mbeca ni gutigira ati muthigari ucio ni oerwo hatua atwaro igoti-ini nigetha riu gutuike ati ni wagiriria thigari ingi icokere mahitia macio no gitumikira gigutuma makoro matiroerwo hatua ri ni tondu thigari ni ihuthagirwo uru undu umwe andu matoe ni ati hingo ciothe kuri kugia na utongoria muru andu acio matiendaga thigari ko iri independent nigetha makamahuthira na njira njuru nio mahuthagirwo ringi kuharasi andu aria mataiguithania na utongoria uria wikuo political opponents nio mahuthagirwo ringi nginya kuraga andu nio mahuthagirwo ringi makoma mahana ta riri ni ta ndungata cia atongoria a bururi na
nĩngũririkana rĩrĩa twathondekire kĩrĩa recommendations citũ kwĩrĩ ndarĩ task force ya police reforms ĩrĩa yathondekire reforms ciothe na tũgĩcoka tũgĩthondeka watho nĩ ndarũgamĩire komite ĩrĩa yathondekire mawatho marĩa marahũthĩrwo kahinda-inĩ gaka ma borithi na nĩngũririkana watho ũmwe twekire nĩ kuga atĩ mũthigari hingo ciothe agĩthiĩ kũnyita mũndũ kana arĩ wĩra-inĩ rĩ no mũhaka akorwo ena tag ya kuonania rĩtwa rĩake na akorwo nĩ ũkũhota kũmũ-identify nĩũrona nĩ mũthigari ũrĩkũ ũyũ ũkĩte kũruta wĩra ũyũ wake wa ũthigari no kahinda-inĩ gaka nĩ ũkuona nĩ marekĩra nginya manyamũ maya marekĩra kwĩhitha gĩtũmi kĩao gĩa kwĩhitha rĩ nĩ tondũ matũmĩtwo gũka gwĩka umaramari gũka kũũraga mũndũ kana kũũra mũndũ rithathi kana maũta macio andũ acio matingĩka ũguo mũtongoria wa bũrũri atekũmenya no mũhaka akorwo nĩ aramenya na hamwe na anene acio akĩ a borithi tondũ gĩtũmi kĩa mũndũ gũka ehithĩte rĩ nĩ tondũ ndaroka gwĩka wega koguo accountability nĩ kĩndũ kĩna bata mũno mũno njoke njũke haha mwena-inĩ wa Judicial Service Commission mwena-inĩ wa magoti niĩ ndandĩkire marũa iyo na nyumĩte gũkũ Judicial Service Commission ngĩandĩkĩra marũa mũndũ wĩtwo Chief Justice ngĩmwĩra mũndũ ekĩra uniform we nĩ ũkũririkanĩra twakorwo tũrĩ kũu Judicial Service Commission gũtirĩ mũndũ wakoragwo agĩrĩirwo gũkorwo arĩ mwena o wothe wa gĩũteti wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ independent nĩgetha ũrũgamĩrĩre andũ othe kana mũndũ arĩ thirikari-inĩ kana arĩ opposition othe mũndũ aheo haki yake niĩ manjokire marũa makĩnjĩra atĩ nĩ tuge secretary wa commission nĩ chief registrar nĩwe accounting officer anjokire marũa akiuga atĩrĩ ũhoro ũyũ tũtingĩhota kũrũmĩrĩra tondũ nĩ ũhoro wĩ igoti-inĩ no nĩ ndamenyaga atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ona chief justice angĩka reke ndĩmũhe ũhoro niĩ ngĩthiĩ kuuma rĩ nĩ ngũririkana ona rĩmwe tũgĩka recruitment twĩkaga ya majaji kuu na tũkĩnegenanie mũno kũu thĩinĩ wa Judicial Service Commission tondũ list ĩrĩa yoki andũ aya ma-appointagwo rĩ list ĩyo imĩte kuma State House andũ aya marũgamĩrĩire aya ma-appointĩtwo nĩ president rĩ mabangĩte makabanga ũrĩa mekũmakia andũ amwe oru na mamakia andũ arĩa angĩ wega na andũ arĩa maramakwo nĩ andũ ao arĩa mahetwo list kuma State House na tũkĩneganĩre nao mũno ona nginya chief justice akĩgere kũmera mahĩti aha nĩ mwahitia tũrathiĩ nginya gwĩkĩra andũ matagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo tondũ ũhoro nĩ ũbangĩirwo na kũu kũngĩ no Judicial Service Commission ũrĩa wĩra rĩ ti kuga atĩ chief justice ena power nene gũkĩra andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa commission mũndũ akorwo ena kura ĩmwe rĩu mũrĩ 11 rĩ ona ũngĩkorwo ũrĩ chief justice onake kura yake no ĩmwe hau nĩ andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya mũtumia ũcio ũrĩa niĩ ndĩmũĩ rĩ tondũ niĩ ndĩmũĩ ata personal level ona rĩu ona agĩthiĩ gũtuĩka chief justice ndarĩ commission ĩrĩa yamũheire wĩra ũcio mũtumia ũcio interview yothe na kĩ nĩ ithuĩ twamwĩkĩra na ithuĩ twarũgamĩrĩire nginya gũtuĩka nĩ atuĩka chief justice mũtumia ũcio nĩ mũtumia mũtheru mũno mũtumia ũcio ndarĩ corruption mũtumia ũcio nĩ mũndũ wendete ũma kũmũtetera ndũkaga kũhe mũndũ mahũa make nĩ mũndũ wendete ũma mũtumia ũcio ti mũndũ wendete ti mũndũ atĩ ũngĩhe ciringi kana mũndũ atĩ wa kũhũrĩrwo thimũ nĩ president atĩ arũmĩrĩre ũrĩa president arenda thĩna ũrĩa arenaguo nĩ atĩ commission-inĩ ĩyo athiũrũkĩirio nĩ mahuru gũtirĩ ũndũ angĩka onake no marendaga kũmũruta nĩ mamũbangĩire kũmũtigathire igoti-inĩ na kĩheo ndarĩ onake nĩ mendaga kũmũruta mabangĩte ũrĩa megwĩka atĩa mekũmũruta koguo onake ena thĩna mũingĩ mũno no nĩ mũndũ wendete ũma ndĩrakwĩra niĩ kwĩrĩ mũndũ tondũ niĩ ndarĩ vice chair nĩ ngũririkana ona kahinda kamwe ona makĩnegania na mũnene ahũrirwo thimũ ndĩ obici-inĩ yake ndĩkaba kwaria ũhoro wa ma akageria kwĩrwo ũrĩa akamwĩra bana gũtirĩ ũndũ ta ũcio niĩ nĩ njũĩ nĩ mũndũ wendete ũma hau hatirĩ na nganja no thĩna ũrĩa nenaguo nĩ atĩ athiũrũkĩirio nĩ mahuru gũtirĩ ũndũ onake ũguo ndĩrakwĩra nĩ mendaga kũmũruta nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ enyitĩrĩire koguo solution itũ nĩ kũgĩa na ũtongoria mwega gũtirĩ na njĩra ĩngĩ ũtongoria mwega ĩyo nĩyo solution na koguo andũ makorwo makĩmenya atĩrĩrĩ makorwo nĩ mamenya thĩna ũrĩa twĩ naguo ũrĩa tuona tũtigacokere thĩna ũcio tũtigacokere mahĩtia macio rĩngĩ twĩna mũthuri ti Macharia na kana twĩna mũthuri wĩtagwo mũthuri mũrata witũ nĩ ndaigua he kaũndũ auga hau by the way ũhoro wĩgiĩ kũruta wĩra tondũ ti wĩra waheirwo twaheirwo wĩra atĩ ũguo kĩnengerwo na thani ũguo waheirwo wĩra tondũ wa qualification kabisa wanyita
ndwaheirwo wira ate ndwarutirwo na kou ehe Nĩ ũndũ wa ũrata. wekire interview ukihituka wina maratathi wina qualifications no we ugathie wabici ukambia ukigamia maundu nduri kundu kunene ungithie twacokererie nĩ gutwira atiriri ciĩko ici cia mĩhũni mĩkora guns nĩ makoretwo makĩhũthĩrwo na ciĩko ici rĩu anga nĩ ithiĩte handũ ikarehe hathara andũ makoragwo na gũtironeka kĩhoto rĩu nginyagia tũraigua atongoria mũng'ethanĩro na gĩkundi gĩtagwo gĩkundi kĩo gĩa ateteri ihoto cia mũingĩ marandĩkĩire igoti rĩa kĩmabũrũri rĩa ICC ciĩko ici cia mĩhũni nĩ ikinyĩte threshold ya guthie igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri nĩ ũgũtwĩra twacoka nĩ thaa ithatũ ĩtigĩtie ndagĩka 18 arĩu twambe tũthiĩ moja kwa moja nginya kũrĩa kũrĩ kambuni ĩgwĩtwo Royal Mabati na Royal Mabati marĩ na August Mega Sale marendia mabati ma mĩthemba yothe corrugated profile, box profile, brick tile, roman tile, euro tile, roofing canopies, indo ciothe cia kũgita mabati kana kũgita nyũmba yaku, roll tops, valleys, ridges, roofing nails, rubber washers, stone coated decker tile trusses, studs na channel. Tuna decker tile ĩrĩa ikaraga mĩaka 50. Decker tile na turathi nĩ ikoragwo igĩgũteithĩrĩria na njĩra njega nĩ tondũ maĩ mangĩkorwo nĩ moka na makũrehera gĩthĩna nĩ gũkorwo kĩrũmbũiyo na njĩra njega nĩ makoragwo me both kana tugaga nĩ environmental friendly na nĩ koragwo ĩrĩ na kana turathi ici nĩ ikoragwo ithondeketwo ũndũ ikũthakaria roof yaku nĩ ikoragwo ithondeketwo na aluzinc kana aluzinc coating nĩ tondũ wa gũikara hinda iraihu na stainless steel. Turathi nĩ cietiragia ũritũ ũkĩringithania na mbaũ nĩ ikoragwo irĩ thaka. Roofing canopies ihũthagĩrwo kũgirĩrĩria riũa kũhutia indo iria ũrendia. Roll tops igiragĩrĩria maũndũ megiĩ maĩ. Valleys ikarora maũndũ megiĩ drainages na maũndũ megiĩ resist kana rust na ningĩ mokaga na marangi ngũrani: brick red, jungle green, chocolate brown, charcoal grey, dark blue. Decker tile ĩũkaga na black combo, brick red combo, brown combo, chocolate, green, black, blue, white, charcoal na twĩtaga charcoal grey. Gauge ni 26, 28 na 30. Matte finish na glossy finish. Mathaa 27 kana mathaa 72 wetia mabati maya nĩ megũka na nĩ ũheagwo mweke wa kũrĩha kahora kahora. No tũcerere kũrĩa factory-inĩ itũ menyekana no hote gũkorwo gĩkuua mabati macio twĩtaga customized mabati. Tũkoragwo na kĩganda harĩa Sabaki opposite Signature Mall na ningĩ nĩ tũkoragwo kũndũ ta Eldoret City Plaza gorofa ya mbere na Ikuru nĩ Paramount Building na Nyuki twĩ harĩa opposite Rubis na hakuhĩ na Auto Links kana Links Auto Car Wash hakuhĩ na Lavis Park na Ruiru twĩ kũndũ gwĩtagwo Ruiru Business Center namba 0722 63 83 83. Muthikiriria wona wenda kugita nyumba mabati ni ma Royal Mabati. Undu ucio ngi ni horo wigie kuriha indo mama mboga ni kumuriha ciringi ciake 500, mundu wa boda boda ciringi ciake 200 na kuriha thitima maĩ na maundu mangi ta macio gakorwo gitinio kindu gigwitwo transaction fee. Eneo ya Tereu Airtel Money ni uracokerio transaction fee. Tingano cia marimo ici ni mina kushow ati no cokerio 50% wahuthira star 334 hash ukihũthĩra Airtel Money na my Airtel app ni uracokerio. Twikirie message iyo na tugutuge na kihayo gya ciringi 3,000 besha farifari. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Mucemania uru ni uthire mutwetagia bia na gutire kindu turana gicenjia mutubega irio ta tuteithie niki turi anogu ngombe ciako no irira nyithia na matumba itarakiona naki nguru ciako no kuenja iraija na niguo ndiciheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio cito ithondeketwo na teknolojia ya iguru ni quality na ile na standard ya iguru. Ni wakure ni ugashirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kabuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiu ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner,
pig finisher, chick mash, kienyeji mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Nĩ wĩharĩirie kũgacĩrithia rũciũ rwaku na kothi cia moko. Amũkĩra gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ thukuru-inĩ wa Kiambu National Polytechnic ĩrĩa nĩ TVET ĩtongoretie harĩ kũheana kothi cia moko iria irakũhe mĩeke mĩingĩ ya kwandĩkwo wĩra, kwambĩrĩria biacara yaku kĩũmbe ona kana kuongerera mathomo maku makĩria. Kwĩna kothi cia arutwo arĩa manyitire grade ya kuma C plane nginya D plane gũthiĩ na thĩ. Wĩyandĩkithie wĩke kothi cia Applied Science, Engineering, Business, ICT, Hospitality, Fashion Design na ingĩ nyingĩ. Arutwo ni maraheo ngombo cia HELP, TVET scholarships na kĩgĩna kĩa bursary. September 2026 intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria cera Kiambu National Polytechnic nĩyo KINAP ũmũthĩ kana website ya www.kiambupoly.ac.ke kana ũhũre 0727807713 kana 0734207663. Kiambu National Polytechnic, skills for self-reliance. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ikĩhanda wega thaa ithatũ cia rũcinĩ, maya nĩmo tũharĩrĩirio. Atumia mwena wa Kenya na gĩcigo-inĩ gĩa Kĩgumo Mũrang'a gũkũmithia hathara ya wendia na ũnyui wa njohi cia ndogogio. Ahunjia mwena wa Kirinyaga gũkũmithia ciĩko cia ũici wa makanitha iria ciongererekete na njĩra nene, na andũ 50 gũkua thutha wa gũtũngwo nĩ mũtino wa gatarũ rũgongo rwa bũrũri wa Nigeria. Macio nĩ mangĩ maingĩ nĩ wona twarĩkia interview na mũthuriti Macharia Njerũ wakili. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amũrũ ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o rũothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Thaa ithatũ ĩtigarĩtie ndagĩka 11 nĩ twacokereria. Wenda gũkorwo ũkĩrĩha indo, wenda kũruta mbia bengi, wĩkĩre wallet-inĩ ya Airtel Money, wenda kũrĩha mama mboga, mũndũ wa boda boda, gũtirĩ kĩndũ gĩturaga mũndũ ta kĩndũ gĩtagwo transaction fees. No wĩna Airtel Money, wĩna my Airtel app, wĩna *334# mũthikĩrĩria nĩ ũgũcokerio 50% transaction fee. Sinimina kusho tingano cia marimo nĩ horo ũhanĩkĩte, na reke tũkũnengereria ciringi 3,000 tũma SMS kũrĩa gwa 22989. Anake acio twerwo nĩ mũheane ingĩ mũno metagwo goons na nĩ mekĩte ngero nene mũno, na nĩ kũrĩ na andũ marauga tũthiĩ kwa ICC. Nĩ tũkinyĩtie threshold ya gũkuorwo tũkĩguthũka kũu. Akili hau nĩho twerekeire. Nyambe njuge atĩ ũhoro ũyũ wa goons rĩ ti ũhoro wa kuoya tarĩ itherũ. Bũrũri no ũthiũ ũthũkĩte. In fact harĩa no nĩ wambie gũthũka na njĩra ĩmwe njũru mũno. Ũngĩtara Haiti ũrĩa yambĩrĩirie rĩ, yes, president wetagwo kĩrĩa etagwo Papa Doc, Francois Duvalier, ambĩrĩirie o ũguo ũrona gũkĩambĩrĩria kũhũthĩra goons na militia ate kwambĩrĩria gũtuĩka atĩ nĩcio irahũra andũ arataiguithania nao thĩinĩ wa opposition rallies. Agĩthiĩ ũguo, yes, agĩcoka ningĩ nake kĩrĩa mwana wake rĩu wacokire akĩmũsucceed 1971 etagwo Baby Doc, agĩthiĩ na mbere na njĩra ĩyo. Bũrũri ũcio nĩ wathũkire no gĩthũka. Tũtigeciria atĩ ithuĩ thĩinĩ wa Kenya rĩ atĩ no tũkorwo tũrĩ tofauti mũno na mabũrũri marĩa mangĩ marĩ mega magĩcoka magĩka atĩa magĩthũka. Ũguo nĩguo bũrũri wambagĩrĩria gũthũka. Tondũ ta rĩu ndĩratara ta rĩu for instance thiĩ hanini njoke rĩ, ta rĩu andũ tũkoragwo tũkiuga atĩ economy itũ atĩ nĩ hinya mũno gũkĩra Tanzania na Uganda na nginya Rwanda. Yes.
Ũgĩtara ũrĩa mĩaka ĩyo ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere rĩ makoretwo magĩkũra na rate nene gũtũkĩra. In fact, rate 2024 twari growth itu yari 4.7, 2025 iroka thĩ to 4.6, na marathi mathite na iguru. Rĩu Tanzania ni 5.5, ugacoka karora ko ni Uganda 6.3, Rwanda irathie 7.9 ithiite nginya hakuhĩ 9%. Koguo mabũrũri macio megũthiĩ magĩkũraga na ihenya gũtũkĩra, marĩkinya handũ matukĩre. Tutuĩke ithuĩ rĩu nithuĩ tũrathiĩ gũcaria wĩra kuma Tanzania na Uganda na kũrĩa kũngĩ. Koguo twĩmenyerere. Joke horo uyu wa goons. Goons irahuthirwo ni ateti na ũngĩtara nginya history rĩu nginya mũtongoria ũyũ wĩ bũrũri rĩ nĩ mũndũ ũkoretwo endete ũhoro wa bara ti ũndũ tofauti na borithi nĩrona nginya borithi onacio cienyewe nĩ irambia kũhũragwo nginya nĩ goons. Ndĩrakwĩra harĩa twerekeire nĩ handũ haritũ mũno na ngĩrora intention ya andũ aya rĩ nĩ makorwo atĩ nĩ maragirie opposition ndĩkũingĩra mwena-inĩ wa area imwe nĩgetha gwakinya hingo ya ithurano rĩ makahota nginya gwĩka rigging. Nĩtondũ no megĩkorwo andũ matikũhota kũingĩra kũu nginya agency rĩtikũmeuka mambie gũcenjia nginya maratathi. Koguo no mwaka tũkorwo tũkĩmenya atĩ harĩa twerekeire muoroto wao nĩ kũgirĩrĩria andũ matikaingĩre kũu opposition zones nĩgetha meke atĩ nĩgetha meke umaramari wao. ICC rĩ maundu macio nimo ICC ikoragwo ikirũmĩrĩra mundu ũrahũthĩra kiria thirikari na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire kũraga andũ kũhũthĩra nginya goons na nĩgetha rĩu akorwo atĩ tondũ ũngĩrora offenses iria makorwo makĩrũmĩrĩra ti tofauti na icio. Koguo opposition nĩrekire wega mũno ingĩũrio uhoro wa kuheana warning iyo. Civil society nao ri ona nĩ magĩo nĩ kwambia kuoya evidence kahinda-inĩ gaka o tene tondũ ndũngĩtegemea atĩ magoti ma gũkũ na borithi atĩ nĩcio igeka investigations. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩruteithia nĩ ICC iyo. Koguo niĩ hakwa nĩ ndĩrona hena uma nĩ hagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩrwo mũno nĩgetha andũ aya makorwo makĩmenya atĩrĩrĩ waganu ũrĩa wothe ũgũkorwo ũgĩka kana wĩ governor kana wĩ president kana wĩ MP kana wĩ kĩ mũico wa ũhoro rĩ maũndũ marĩa ũgũkorwo ũgĩka no magũtware kĩ ICC. Harĩ president wa Philippines wĩtagwo Duterte wekire maundu manditu muno ma kũraga andu kuhũthĩra nginya kiria borithi kuhũthĩra nginya goons icio thaa ici arĩ kũrĩa ICC ona kĩathitangĩtwo. O ti ũndũ mũgeni nĩ ũndũ ũngĩcokerwo na andũ acio makorwo makĩmenya atĩ na njĩra hũthũ rĩ goons ici ciĩ Kenya rĩ tofauti yacio na militia ici tũiguaga mabũrũri-inĩ mangĩ ta kũrĩa Sudan arĩa marĩ kuo hatirĩ tofauti yake icio nĩ militia tondũ andũ acio rĩ andũ marekĩra nginya social media-inĩ nginya ũkomona nginya makĩyata na kũndũ kũngĩ kamakora mena mĩcemanio na andũ arĩa marũgamĩrĩire rũhonge rwa bũrũri openly tikuga atĩ nĩ ũndũ marahitha. Na rĩu ona ũngĩtara mũno ririkana atĩrĩrĩ militia aya makorwo marĩa Sudan metagwo Janjaweed mũnene wao ndaheagwo nginya ndokite nginya guku KICC ona gutuka nginya kuri umwe wao hairu nginya passport nginya bullets kiria mishinga na grenade na keshia cia military itu nicionekanire ku koguo ri waiko nginya utongoria wiria wikuo guku ni uranyita nginya na militia ri ni he tofauti iriku aya riu niyo met RSF ni RSF Janjaweed ni ya Sudan ile ya Darfur but RSF ri niyo mabirie Janjaweed yo yati tofauti ni ati tofauti they are the same riu ri kuri na direct na niguo gukwiraga ha tukiaria ofe ngakwira atiriri ni ndoraga bũrũri witũ wa Kenya ngona wĩna andũ athomu ngona wĩna andũ exposed ngona wĩna andũ mena meciria makinyanĩru atongoria na ndĩrerire atĩrĩrĩ mũthenya ũngĩ ndĩrauga haha bũrũri wa Kenya ndũrĩ na ũnyihu wa atongoria thĩna nĩ ithuĩ tũthuranaga tondũ ta rĩu nĩ kũrĩ na mĩario nĩ ararugũririe kĩama gĩake kĩretwo People's Party PPK People's Party of Kenya hihi wewe unaona ndronire we kiama wena ni kiama gyako Mwongozo Mpya Party ni gyako ni party leader na niko ke launch very soon na ginya juga gitekera direda uria gwikita ni atiriri tutikarekagiri imaramari ati nicio iratutongoria koguo ona ithu andu ega ri nyambiri na kuga ati hario na ithu nituhitagia ugakorwo nĩ ũrona bũrũri ndũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no koiga atĩ siasa nĩ ti njega andũ moiga atĩ politics is dirty atĩ ti theru
riu ugaikara haria uri tondu we wira waku nurathi na mbere na njira njega ri na ndukina thina ucio munene ri ukoiga nduguika atia nduguthi kuingirira hau no ni njugaga atiri hingo ciothe ungiciria ati we ni wikarite wega ri ona we thina no uri gukora ta riu kaindi-ini gaka tondu kire farm yakwa ya mawakiri ri tukorwo twi mawakiri 11 macira mara tuonete miaka iyo riu ina ni macira makumakania ta riu he mwana wa mundu wetagwo Ndolo Aya ni ndagitari ndirakwira ndironire arutitwo nyumba yake ni andu a mari thirikari agitunyo indo ciake ndukona mundu ucio ni mundu ithe ari cabinet secretary na aratunyo nyumba yake reko ucio ni aratunywo ri we wiu koguo no wiciria ati uri handu safe ona ni ugakorwo niki ni thina ucio na neighbor wako gikwa kiri na thina kana andu aku ona ndumwitainwo nayo ri manyititwo ni thina tikugwo nayo i handu hega koguo njirire njega ni ati ithu twi na ugi ni tuingire riu uteti-ini na tuthie utongori-ini ni tucarie kiti icio tutikarekegeria andu oru matukate niyo mari tutongoragia no nao andu ri ni metikire guthikiriria makarora record ya mundu makaigua kihoto aria kiagirire ni matige guthuranaga na emotions koguo nao no mwaka marute wira na njire no mwaka makomena mena ugi wa guthurana na njire ya agirire gitumi kia ni kire kiratumia njuge ni kwambiria kiama kiu ri wa mbere kiama-ini gitu rero ithu turoiga ri kiretwo atia ikiretwo Mongozo Mpya Party MMP na slogan itu ni sote pamoja nduhetwo mbeca ni William Murugame kana uhingure kiama ta Ruto ri kwa jari ni no ngigwetero rwa Ruto ri njigua ataginya ta gutahika tondu mundu ucio kwaja ona andu aya riu marari horo wa Ruto kuga ati ni muru kana kiri aingi ao mararutaga wira nake makarianeana kiria rio aria thua magaruka gutwira horo wake ati horo wa Ruto ithu tuturaga turi against him consistently record itu ni yoikaine ithu turumagira uma tikuga ati ni horo wa gugu ati iria githono gia kinya ati ni turambirie horo wa Ruto ithu ni tuwe uru wa Ruto kuma tene na twareganire nake na ona Ruto na agiuka na mabilion ithu tari wonera ndari aipo ari kon twari andu akuga ati ni kuhako ithu tingiakihakirwo twaitanagia nake ni undu koguo riu ure twagio ni gwikane atiriri ni ndoigire kiama-ini giakwa wa mbere kiama gitu gituguko kino kavira tuna chairman witu ri ni party leader chairman witu ni mutimeto go Fatuma Saman niwe munene wa atimia thiini wa ruhonge rwa ithiramu ni mundu wikaine secretary general witu ni mwanake witagwo Steve Owuor akwa ari munene wa youth thiini wa kanitha wa Anglican Church ni mujeru tugikira treasurer mundu witagwo Vincent Kipto akorwo ari munene wa investigations kura EACC ni mundu tendete horo wa ungumania akwa ari value twina mwitu witagwo Helen Keys ni wa kura Kajiado na mwitu witagwo Annabel Joke koguo kiama gitu ri ni face of Kenya twambirie hau tucoke andu mundu othe kurugamana kiama gitu turi mwikaga vetting tutikwenda imara marithu thiini wa kiama gitu uguo ri na njira nguhi uria ndiraigua kiuga ni atiriri ndaguthuri manie ndaigua torenda giti kinene nie ndirakwirereke kuria ndikwenda tondu tukire horo ngiri oro ni ngumuhe nie uria njugite miaka iria Ngai ekuhe ire tigarite thiini wa thi no ndiguikaraga haha ndorage andu magithukia bururi tugaikaraga hau na ora ngwiria ni atiriri akwa he kindu mami andutire ri ni urume kurugamirira uma na ukorwo ndina Ngai na kuga ati kihoto nikio ndireka ati tutingitwikaga ati o miaka 5 ya kinya tukaruta andu oru tugekira andu angi oru katirangiruta andu oru na twikire andu ega tuguthiruka na ithu ni ndiguka andu itu aingi Nyandoro magoka makanjira ati guku gutie na governor ni guthukite muno ikatange kurugame governor reke ndi matangathe ndienda giti kia governor ni na ndienda giti kia bunge ndienda giti kia senator ndikire mutumia ati nigu kienda giti kia woman andu kwenda kia MC to ndikire MC ndikire kukigatigara president haya mutikire running mate nituko muyo horo ena running mate deputy governor ni reke gwire kenini we na nyonete ndi mwire undu munyonete teria ndari aipo ari kiria giatumire aipo enyite raini na kigia na ngumuri nito ni ndarugamire aipo ndi chair riu ona mandore menda kuhitia na guthukia na gwika kiri matiahotaga tondu ni njikite atia urugamirire renda thire kure JSC ri ona maundu mamwe ndendaga mekike na njira yagirire ri ni mare magatotini ki ti nugamirire no ukoro ati ni urenda maundu mekike no wirugurwa mundu ungi
no nduhota gwika atia kuhingia muthuri I must be in charge atajira atiri wina bilioni 10 tondu president oro wa besha ri nituheaga besha priority nene muno okay ndakura atiri utongoria ti besha acha idea siri irumagirira besha ti besha irumagirira ki idea alright ndugiambia na uhoro wa besha urigani ati ni hari na ki kioneki mundu nenda wakarumira kioneki wina kioneki ri na ugiambiria undu rekeinde kimwire undu umwe hingo ciothe ukiambiria undu ri ndukambie kuona irima na ithongori ukambie kuona mahiga ukona guti undu ungihika abie na kuga ati undu no wikete no hotekeke ukorwo wina kioneki waririe andu na ukorwo ukimete ona ngai nake ri aiko ngai ne akuhumbe agagwikirira akakuigirira moko akoiga ati we niwe ukori ndungata yakwa we ni uguthie gutume uthio gatongoria andu akwa umonie njira ire yagirire uti undu tangihotekeka. Thank you very much. Muthuri mwega ucio ugwitwo Macharia Njero, anakorwo kwa IPOA, anakorwo kwa JSC, anakorwo ari wakiri, anageria gwika maundu maingi muno na nituri mwita hindi ingi na nitwacokia ngatho. Ringine mandika message marauga very good conversations kabisa na makauga ukage kaingi ugatiga ugithiaga TV gikwaria githori na githungu ugokaria andu itu nigetha magena nio makiri na kura na uge no na ndaigwe no shamba ndamuthikiriria ri ndaigwa twina ka history kamwe ga kuma kuria ruguru ni toy uria toy asante sana mutikariganirwo. Thank you very much. Wacoka kuria ugeithia andu acio na Benjamin akugeithia. Thank you muno nagia murathime. Thank you. Thaitha tucia rucini kahitukia ndagika 2 kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni muhea wa Maina mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Atumia kuria mwena wa Kinyona gicigo-ini gia Kigumo Murang'a gukumithia hathara ya wendia no nyui wa njohi cia ndugugio. Ahujia kuria Kirinyaga nao matirakoma kumana na kuongereka gwa ciiko cia wici wa makanitha iria ithiete na mbere gukorwo ikihunja icigo-ini ngurani na nja ya bururi kuri na kieha Nigeria thutha wa andu 50 gukua thutha wa gutungwo ni mutino wa gataru rugongo rwa bururi ucio. Wada bonde gebeze jiramba ati ujido kira za uka urumanire gikuyu waregia ucoko umagare idu ado egone idu toikarana bia na muganire ke nerwo adure mathamire mesie aire tumoima farm moka haha ni hari biashara ire na kwanto ngate njohi aradia haha na ndege ciringi 50 itago gathuri ngui mutigacoke kweriga ati president nore haha njohi cio tondu rinde muri atiriri ni mugikorwo no ate wita njohi gathuri ngui atikiria kiongo na githeru haria magongo na mamwathani marutagiro ni mauthi na makanywa ndibei ya ndathime niguigwa ndina keha muno tondu ukiigwa ati kanitha ni kuiyetwo andu makanywa ndibei na makaria migate tamarari na mutungatiri uria uramrongoragiria igongona riu nigetha mari migate ona manywe ndibei uhoro ucio no wagiconoko Roshini rwega ithaa-ini riri ria thaa 3 ni ngatho ni guthie na mbere guthikiriria mucii wa Utugi na Otana Inoro FM. Aya ni mohoro maitu ma ithaa riri tukwambiriria kuria kigongona-ini kia mahoya na ciiko cia wici wa makanitha kuria mwena wa Kirinyaga riu ni iregete mitheko kuona irandikithio hakuhi oro kiumia. Ngero cia ikuhi iratabanirio makanitha-ini ma Angirikani na PCA kuria itura-ini ria Muragara gicigo-ini bunge kia Ndia kuria indo cia makiri ma mbeca iretharirwo nacio. Atungatiri a makanitha macio merite Inoro rucini ati uhoro wa kumakania ni kuona ekinae aria marari kanitha-ini wa ACK wa Muragara matiretigagira Ngai kuona mararire thakaramedi maranina na maracoka guikurukia na ndibei. Johnson Muriithi ni aratucorera mbica ya wikinae ucio wa kurigithia wa makanitha kuria Kirinyaga.
Icua makanitha no uthiĩte na mbere kũgũmĩra kaunti ya Kirinyaga gĩkĩ kĩrĩ kiumia gĩa kerĩ. Mũthenya wĩira makanitha merĩ nĩ marakorirwo makĩingĩrwo nĩ ici thĩinĩ wa itũra rĩa Mũragara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia, na kũrĩa kũrakorirwo gĩtigwo thara nene ma thĩinĩ wa kanitha wa ACK wa Mũragara. Makĩria indo cia 400,000 irakorirwo ikĩiywo. Tũrĩa ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kanitha ũyũ wa ACK wa Mũragara Peter Migwe aratarĩria. Makwa macini ĩtagwo mixer na kĩmbo iria itwaraga mĩgambo kũrĩ speakers, na macoka magakua indo iria ikoniĩ ihũthagio nĩ andũ a kwaya. Makua keyboard ya goro mũno makĩria 200,000, makua matathi ma kwandĩka na mahingũra kabati kũu nene. Mũikarĩri gĩtĩ wa kanitha ũyũ wa ACK wa Mũragara nĩ James Mathenge Thagana nĩ ugĩte nĩ megũkorwo magĩikara kabinda kanene ma maikabota gukorwo makigura indo iria marakorirwo makĩiywo. Na ciavario ciothe itwĩkire 100 hakuhĩ mana. Ona gũkorwo nĩ kũrĩ indo ingĩ tũtarĩ tũramenya nĩ cigana, tondũ kwinya mabuku na mabairo na andũ ingĩ cia kanitha na kĩeha mũno nĩ ũndũ rĩu indo icio nĩ cia mbeca nyingĩ na kwĩna thĩna wa mbeca igĩkagũrĩka ingĩ tũgũkorwo na ihoru rĩingĩ mũno. Mathenge nĩ ugĩte icio nĩ marakorirwo makĩra sakramenti ciothe maracoka gũkorwo makiugĩrĩria na ndibei. Mathire na mahingũra ithandũkũ rĩu rĩigagwo rĩa sakramenti, hau mũtungatĩri arutagĩra magongona make mothe, maruta cuba ya ndibei na mĩgate ĩrĩa ĩrĩagwo kanitha ĩtagwo Evas, manina ciothe macoka mathiĩ. Nĩ maracokire marakorwo makĩingĩra kanitha ũrĩa mariganĩtie naguo wa PCA kũrĩa marakorwo makĩbunja mĩrango no matinabota gũkorwo makĩiya indo ciothe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Geoffrey Mĩano wa Karĩmi, nĩ ni chairman wa kanitha ũyũ wa PCA Mũragara. Dokumenti citũ ikarekio thĩ ciothe. Indo citũ, macini citũ ihingagĩrwo strong room witũ. Strong room ĩyo mageririe kũhingũra yarema, koguo nĩkĩo macini citũ ihonokire. Arũmĩrĩri makanitha maya thĩinĩ wa itũra rĩa Mũragara matigĩtwo marĩ na ciira nyingĩ kana icianĩku marokĩte marĩ na mũtungatĩri wao ũrĩa arambire kũmaboera mbere ya gũkorwo makĩnyua ndibei o vamwe na kũrĩa sakramenti. Nĩngũigua ndĩna kĩeha mũno tondũ ũkĩigua atĩ kanitha nĩ kũiyĩtwo, andũ makanyua ndibei na makarĩa mĩgate, ta mararĩ na mũtungatĩri ũrĩa ũrarongoragĩria igongona rĩu rĩa nĩgetha marĩ mĩgate ona manyue ndibei. Ũhoro ũcio nĩ wa gĩconoko mũno. Ũndũ ũcio nĩ wa aibu mũno nĩ ũndũ andũ arĩa marĩia nĩ andũ momĩte ngoro matiretigĩra Ngai, na wĩna gĩconoko mũno atĩ kinya kĩgongona gĩtheru harĩa magongona ma Mwathani marutagĩrwo nĩ magũthiĩ ho na makanyua ndibei ya ndathime nĩ andũ matagwĩtigĩra Ngai, mena gĩconoko kĩnene mũno. Vote-inĩ rwa FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Mũragara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithĩ. Andĩki a mohoro no marathiĩ na mbere gwĩkora haceke thutha wa gũtharĩkĩrwo nĩ ikundi cia mĩhũni hamwe na honge cia ũgitĩri marĩ wĩra-inĩ wao, na harĩ ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ mĩthiru tu andĩki 18 mohoro na matereba erĩ a ngari cia nyũmba ngũrani cia ũmemerekia nĩ matharĩkĩirwo, amwe ao magĩtigwo na ndihangio njũru mĩĩrĩ-inĩ yao. Nĩ ngero ikoretwo ikĩhanĩka kumana na nditimũrano iragũmĩra mĩcemanio ya kambeini, ateti amwe nao magĩcukĩrwo mahĩtia ma kũrũgamĩrĩra nyanake icio kĩmbeca. Sam Njogona nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ mĩthiru andĩki a mohoro matanyihĩire 18 hamwe na matereba nĩ matharĩkĩirwo gũkũ bũrũri-inĩ, tharĩkĩra iria itumũrĩte ciũria ciĩgiĩ ũigĩrĩrĩki na ũgitĩri wa andĩki a mohoro mwerekera-inĩ wa kambeini cia ithurano cia mwaka ũkĩte. Tharĩkĩra ya ica ikuhĩ arĩ nĩ ya mũthia wa kiumia gĩthiru kaunti-inĩ ya Homa Bay, kũrĩa andĩki ana matharĩkĩirwo na kũgurario ũru hĩndĩ ya mũcemanio wa mwaho wa Linda Mwananchi, magĩtunywo macini ciao cia wĩra na indo ingĩ. Aya marĩ nĩ amwe a andĩki a mohoro kuma kambuni-inĩ ya Royal Media Services na arĩa matharĩkĩirwo. Kidogo wakaanza kutupiga, wakapasua mawindscreen za gari, wakaanza kupasua gari, wakaanza kuchukua vitu zetu kwa gari. Hapo mbele amekuwa tulikuwa tumekando, nilikuwa na kamera na some few equipments, so nao wakijaribu kuzivuta nilikuwa najaribu kwa block. Sasa ile mimi nazuia, mmoja akatokea hapa alikuwa na banga, akakata hapa nikaepa. Kumbe mmoja wao alikuwa hapa akaingiza kisu hapa. Nilistukia tu damu imemwagika yote. Sasa tukaambia sisi ni wanahabari tunajua. Tharĩkĩra icio ikihanĩka rungu rwa ciumia kĩhĩri thutha wa tharĩkĩra ĩngĩ gũtũngio andĩki a mohoro a nyũmba ya Nation Media Group hamwe na The Star
hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini mwena wa Karau Nyandarua. Joseph Openda nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya andĩki kaunti-inĩ ya Nakuru. Tungetaka kuhakikishia usalama wetu kama wanahabari na tunasema kwamba usidhulumu wanahabari. Hĩndĩ thutha wa tharĩkĩra ici, rũhonge rwa kũramata nyũmba cia mohoro rwa Media Council of Kenya rũkoragwo rũkĩruta ndũmĩrĩri cia gũkũmithia tharĩkĩra icio gũtarĩ makinya macokaga kũrũmĩrĩra thutha ũcio o nginyagia tharĩkĩra ingĩ ĩgatabanio kũrĩ andĩki a mohoro na makawaruta ndũmĩrĩri ĩngĩ. Tulipiga watu wa NTV na mkawanyang'anya kamera ya milioni 7 wakati tulikuwa kule Nakuru. Mmepiga watu wa Royal Media wa Citizen. Tunataka kuelewa wewe Kasongo una shida gani na watu wa media? As Kisumu Journalist Network, we condemn in the strongest terms possible the barbaric and unacceptable attack on journalists covering the Linda Mwananchi rally in Homa Bay. What started as a routine assignment quickly turned dangerous when these committed media practitioners were confronted by goons. Aya mothe magitumura ciũria igũrũ rĩgiĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki wao kũgitĩra andĩki a mohoro kuma kũrĩ maabitha a kĩũgitĩri, athagania mĩcemanio ya kĩũteti, ene nyũmba cia mohoro kana nĩ wĩigĩrĩrĩki wao marĩ othe hamwe. David Kĩũria nĩ mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ. Muache kugandamiza waandishi wa habari. Waandishi wa habari hawa ndio sauti ya wananchi na wako kazini. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nĩ ngatho Sami. Tũmũrĩkie ũteti rĩu na mũmbunge wa kũrĩa Gĩkũyũ Kĩmani wa Icũng'wa na ũrĩa nĩwe mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri nĩanĩrĩire atĩ ndarĩ na ũregani na icera rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua gĩcigo-inĩ gĩake. Rigathĩ erĩgĩrĩirwo gũtuĩkania mwena ũcio wa Gĩkũyũ mũthenya wa oke Jumabiri. Icũng'wa akiuga ona nĩ aramwandĩkĩire ndũmĩrĩri thimũ-inĩ no aramũria ndagakorwo akĩcogera mũingĩ. Oho nĩ agithĩtie kĩene mĩario ya ateti amwe a mũng'ethanĩro arĩa maretia igoti rĩa kĩmabũrũri rĩa ICC rĩmũrĩke ngero cia nyanake iria irahũthĩrwo gũthararia thayũ wa mũingĩ, agĩkwĩra mũng'ethanĩro ũrĩ na itemi harĩ ciĩko icio. Ũyũ nĩ Charles Gĩkunga agĩtũmenyithia makĩria. Mũmbunge wa Kikuyu ũrĩa nĩwe mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ anyitĩte mbaru rĩendekithia rĩa mũng'ethanĩro gwĩta igoti rĩa macira ma kĩbũrũri ICC gũthuthuria ngahĩha iria iratuthũrwo nĩ mĩhũni mĩcemanio-inĩ ya ũteti. And I want to tell our brothers and sisters in the opposition, I want to join them in welcoming ICC to come and investigate that matter of goonism. Because you are planning goonism, then you point fingers at others. Every Kenyan has the right of choice under the Constitution, and you must exercise it without undue influence or interference or intimidation. Oho, orĩtie ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP gũtiga gũtindĩkĩrĩria Kenya na kũmera ũrĩa ũbatiĩ gũcagũrwo ona kana kũira ciama ingĩ iria irugũrĩtio kana kwarahũrwo. Wanataka kutumia fujo na vitisho kutisha wengine ati wasijiunge na vyama fulani ama vyama zingine. Wewe kama uko na chama chako, sukuma chama chako na uuze sera za chama chako, na uachane chama cha mwenzako na yeye uuze sera za. Nĩ mĩario ĩnyitĩtwo mbaru nĩ ũrĩa warĩ minister na mũtari wa president Moses Kuria, akiuga we nĩ aracokanĩrĩria atongoria angĩ a Kiambu macirĩre kura iria cikagio kuma gĩcigo gĩkĩ. Mũndũ akiuga kura nacio rĩ ona ithuĩ tikĩgorogoro ithi citũ cia Kiambu mũndũ nĩ etiega cia kwao. Maya magĩthiaga na mbere, Icũng'wa akiuga nĩ aranyita ũgeni Gachagua na arũmĩrĩri ake icera-inĩ rĩrĩa abangĩte gũka Gĩkũyũ. Rĩrĩa mwandĩke message rĩamwe atĩ ũtinda ũkĩgambĩra na kũu ũka ũrumanĩre Gĩkũyũ, warĩkia ũcoke umagare ithuĩ andũ a Gĩkũyũ nĩ ithuĩ ũrĩa tũikaranagia na mũgeni nĩkĩ nĩ rũĩ kana tiguo. Marĩtie hĩndĩ ya kũrugũria gwakwo kwa session ya gũthomithia mathomo ma kĩrĩu ma ICT ũndũ ũmwe na gĩceceni gĩa kũheana motungata ma thirikari. One ni tureta center of excellence ni onene na tunewe geni na nini tureta standard hub no ni tũgũcoka tũrehe computer as a Technopolis Development Authority over 100 computers. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nĩ ngatho Charles. Tũmũrĩkie ũhoro ũngĩ na thirikari nĩ ĩcukĩirwo mahĩtia ma kũingĩrĩra wĩra kana wĩyathi wa honge cia kĩwatho na kũhotomia ũtungata wacio
ĩrĩ na muoroto wa kwagarara ihoto cia mũingĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa tene wa kamĩtĩ ya ũtungata rũhonge-inĩ rwa borithi IPOA wakiri Macharia Njerũ no oheanĩte ũhoro ũyũ akiruta mahĩtia ikinya rĩa thirikari rĩa kuga nĩ irutĩte ciringi bilioni 2 kũrĩha ngarama famĩlĩ cia andũ arĩa manoragwo nĩ honge cia ũgitĩri. Arauga nĩ kĩeha kuona maabitha othe arĩa macukĩirwo mahĩtia macio gũtirĩ maikĩtio ngono nĩguo makorwo makĩrũgamio mbaũ-inĩ gũcokia mahĩtia macio ma njũragano. Wambere njuge atĩrĩrĩ, compensation kuga atĩ nĩ warĩha mũndũ rĩ, maisha ma mũndũ matingĩcokio nĩ mbeca. Igoti ina raiti kanona ina magoti na ucira uri gutwaro mundu oragitwo na mahitia ri mundu ne heyo compensation na atiki na mahitia not enough kuga ati no ariha mundu no hati na accountability igutigire ati mundu ucio muthigari oragire mundu ne kate ne oyero hatua tondu mahitia mokagira atiriri mundu angikorwo ni ahititie akavunja watho acoke atuike ndanoyero hatua mundu ucio ure ekaga ni ati athia ningi ageka mahitia macio ringi tondu maisha ma mundu mundu akwa ni akua na ni mahitia gutiri kindu kivata thiini wa thi gukira maisha ma mundu koguo kindu kiria kiagio ni kurumirwo makiria nginyo ona tutakinyite horo-ini wigie mbeca ni gutigira ati muthigari ucio ni oyerwo hatua atura igoti-ini nigetha riu gutuike ati ni wagiriria thigari ingi icokere mahitia macio no gitumi kiria gigutuma makorwo matiroyerwo hatua ri ni tondu thigari ni ihuthagirwo uru undu umwe andu matoe ni ati hingo ciothe kuri kugia na utongoria muru andu acio matiendaga thigari ko iri independent nigetha makamahuthira na njira njuru. Ekwaragia tabarĩra-inĩ ya Hagaria kiuga ningĩ ciĩko cia nyanake iria irahuthirwo nĩ ateti guthararia thayo wa mũingĩ ciahota kũrikia Kenya mũtondo-inĩ wa wagagu wa bara ta bũrũri wa Haiti. Ningĩ nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩa atongoria mũng'ethanĩro hamwe na ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ kwandĩkĩra igoti rĩa kĩmabũrũri rĩa macira ma bara na wĩkinaĩ ya ICC makĩenda ngero icio ithuthurio. ICC rĩ maundu macio nimo ICC ikoragwo ikirumirira mundu urahuthira kiria thirikari na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire kũraga andũ kuhũthĩra nginya goons na nigetha riu akorwo ati tondu ungirora offenses iria makoma kirumira ti tofauti na icio koguo opposition ni irekire wega muno ingĩũrio uhoro wa kuheana warning iyo civil society nao ri ona ni magio ni kwambia kuoya evidence kahinda-inĩ gaka o tene tondu ndũngĩtegemea ati magoti ma gũkũ na bũrũri ati nĩcio igeka investigations kindu kia kingĩruteithia ni ICC iyo koguo ni hakwa ni ndona hena uma uramukira mohoro maya imwe kwa imwe kuma gũkũ Inoro FM ceceni hakuhi nawe. Inoro Rucini Muhia wa Maina. Tuigire kuria mwena wa Murang'a riu na hathara ya njohi cia ndũgũgio nĩ thiĩte na mbere kũgũmĩra matũra maingĩ ma gĩcigo gĩa Gĩkũyũ-inĩ. Itũra rĩa Gĩkoe kuria mwena wa Kĩnyona gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩgumo Murang'a nĩ kũmwe gwa kũrĩa atumia marũrũnganĩte ica ikuhĩ makĩenda kĩrabu kĩmwe kĩhingwo. Marauga kĩrabu kĩu kĩrendia njohi ũtukũ na mũthenya thengia gũkorwo kĩhingũrĩtwo gũkuhĩ na thukuru ũmwe wa mũndũ kĩũmbe na ningĩ gĩakuhĩrĩria mũno ona mĩciĩ ya mũingĩ. Merĩte Inoro Rũcinĩ atĩ marekwĩra andũ aigana ũna nĩ marĩkĩtie gũkua thutha wa gũtorio nĩ njohi cia mũthiro iria ikoretwo ikĩendio kuo. Riboti iyo ya Joseph Wachira tũkũmĩamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mararũmĩrĩra. Ja bũrũri rĩu na andũ matanyihĩire 50 nĩ makuĩte thutha wa gatarũ karĩa karamakuĩte kobanĩrio nĩ makũmbĩ gĩcigo-inĩ gĩa Sokoto rũgongo rwa bũrũri wa Nigeria. Ndũmĩrĩri ya thirikari ĩroiga namba nene arĩa marakuire mũtino-inĩ ũcio wa mũthenya wa ira nĩ ciana. Gatarũ kau karakuĩte athii 57 na mberĩa nĩ nene gũkĩra ũhoti wako na gũcũngĩrĩra kagaramane maĩ-inĩ. Gũkinyagia rĩu nĩ mĩĩrĩ ya andũ 50 ĩrĩkĩtie kũrutwo na gatagatĩ-inĩ kayo 40 nĩ ya ciana cia gatagatĩ ka mĩaka 10 na 15. Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ andũ angĩ 25 nĩ mawakuire kumana na mũtino ũngĩ wa gatarũ gĩtarũ-inĩ kĩa Yombe ona kĩo kĩrĩa kĩrĩ rũgongo rwa bũrũri ũcio wa ithũĩro rĩa gĩtarũ kĩa Afrika. Riboti iyo ya kĩeha nĩwe gũtũhingira mohoro maitũ maitha rĩrĩ rĩa thaa 3 rũcinĩ. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo nĩ ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Rĩu tũthiĩ nginyagia iharo-inĩ na wainĩ wa Kamũkwa njĩtagwo Mũhia wa Maina. Inoro Rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Karibu sana muthikiriria tuhuguri haru-ini turonetha kimarathie na mbere na kwigarika thiini wa mbitika itiganite guku bururi-ini ona nja wa bururi njita mwana michezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Twanjie na riboti ya mwanya higiruti wa wira wa President William Ruto miaka-ini ina ya wathani wake, na umuthi turamurika ateng'eri atumia na uria makoretwo makirugamirirwo mahenya-ini. Ni mwandĩki Joel Kimani wa Njuguna utuhaririirie riboti ino. The former president Kibaki alianza kupatia wachezaji award and then Uhuru akakuja. Sasa I think Ruto ameongeza more. Ni muteng'eri wa nahau gabere Tegra Lorope uria unyitiriire rekodi ya thĩ ng'ima mahenya-ini ma kilomita 25 na kilomita 30 agitugiria President William Ruto ni kire ugite ni athiete na mbere na kunyitirira ateng'eri a guku bururi-ini. In the position where wanasema wanawake lazima wapewe hafa. Kama wanawake hawana hiyo knowledge na hiyo leadership, unataka kupewa nini kiti ya free? Onake Esther Kavaya ni muteng'eri muhuru kuwira wa nahau gabere na oho kocha wa mahenya ma itena inini mucii-ini wa Nairobi. Yani bado hatujafika hiyo 50-50, but then uongozi wa wanawake ni Kenya hatujafikia standard ile ya men bado. Ateng'eri atumia orodo umwe na arume mathiete na mbere na gutungana na morito matiganite hamwe na mwari wagi wa iharo cia gwikira mehaririria mao orodo umwe na wagi wa indo cia kumateithiriria. Hatuna facility ya mtu yoyote. Ukikuja nimetoka West Pokot na tumeproduce wachezaji vijana ama wasichana. Hatuna stadium, so that kumaanisha hatutasema wasichana wametengwa ama vijana wametengwa, pale kila mtu ametengwa. Salim Mvurya ni minister wa mithako guku bururi-ini agitariria bata wa gukorwo na iharo cia kiriu bururi-ini. We need to expand the camping but also bring on board the Kenya Academy of Sports, and this camping Mr. Korir, you need also to see how it blends, you know, with the infrastructure that we are doing across the country. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM tufaino wa mathako ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na tukatigana na icionete mugwimi wa bao Victor Mbaoma na uria urikitie guthamira kirabu-ini gia Tusker FC augite ndari na ngajo ciothe cigie gwika wega mbitika-ini itiganite kimera-ini giki kieru. Muroto munene ari kuhotana gikombe kia ligi nene ya bururi. Victor athamire kirabu-ini gia Tusker FC thutha wa gukorwo na kimera kiega kirabu-ini kia Remo Stars ligi nene ya bururi wa Nigeria, na kuria arabungire bao 25 kimera githiru, rekodi iria aratanya kumiagirithia guku bururi-ini. I did very happy Saturday among now, and by the grace of God, we go run and things go well. All I need now, una support, una full backing, and by the grace of God, everything will go well. I deal with you now, always, and I always give my best for this team. Tusker marina giathina njorua cia ligi nene ya bururi Gor Mahia mbitika-ini ya Super Cup ya kuhingura kimera kieru kia ligi nene ya bururi kia mwaka wa 2026 2027. Na nja ya bururi riu tumurike ligi nene ya Ngeretha na kuria njorua cia ligi iyo Arsenal magukorwo makiriga kiharo-ini umuthi mbitika-ini yao ya mbere ligi-ini iyo magicemania na Coventry City kiharo-ini kia Emirates mucii-ini wa London. Kocha Mikel Arteta augite imwana ciake ni ciharĩirie kuigana makiria thutha wa kurumia Manchester City hatari tha na bao 3 gwa gibugu mbitika-ini ya Community Shield niria yathakirwo weekend hetoku. Coventry City na aria mari rungu rwa muthaki wa tene wa Chelsea Frank Lampard mabatĩrĩtio ngathĩ ligi-ini nene thutha wa miaka 25 magitanya kuonania uhoti wao kimera-ini giki. Shabiki Sport. What happened? We did wonders, my friend. Hawakutarajia. Unajua wekaji wengi walianguka. Hawakutarajia kama tunaweza fanyia Man City ile kitu. Unasema mliwagaragaza kabisa. Kwanza hii msimu kila timu itakayokutana na Arsenal lazima jipange fresh. Wanasema Man City wako weak sana. Man City formation yao iko poa. Guardiola alienda na Kismat ama? Alienda na Kismat, ndio hivyo inaisha. Huo anasema mtu akibeba aka kitu, acha niache kukaitaka kitu. Hii shield hiyo pia ni kikombe kinasherekewa. Ndio nakwambia mtu akibeba hiyo ligi haezi. Ni kweli? Si kweli. Inalingana tu na timu yenyewe. Lakini sisi mtuangalie vizuri msimu huu. Game ya pili tuko nao. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Na uguo niguo maundu matari haro-ini njita mwana michezo number 1 Wainaina wa Kamukwa.
yako na Inooro FM. Shopping ya family yaku rĩu nĩ hũthũ makĩria wĩna Naivas. Gũra matunda, nyama njega, ngũkũ, irio cia kũrugwo, mĩgate na keki, ona indo cia kũnyua na kĩndũ gĩothe kĩa mũciĩ. Wĩyandĩkithie na Naivas Loyalty Program. Ũkenerere iheo o weka shopping. Naivas ni kwetu. Ũhoro ũrĩa ũratukinyĩra nĩ atĩ nĩ gũkũgĩa na mbura nene mũno ya munĩko. Matuko maya tũrĩ harĩ na hinya gwĩtĩkia mohoro marĩa maragũkinyĩra tondũ maingĩ mamo magũkinyagĩra me magathime maguta kana magemereirio ona rĩngĩ me maheni. Harĩ o gĩthima kĩmwe tu kĩa mohoro kĩrĩa gĩtarĩ kĩoigwo gĩtwe gĩakĩo, na koguo mohoro makĩo magũkinyagĩra ta ũrĩa matariĩ matongereirwo kana kũrutarutwo mũcamo wamo. Waigua ndeto Inooro-inĩ ko cikinyanĩire biũ na igakorwo ithuthurĩtio na ikaheanwo itarĩ na kipendereo. Mohoro ma Inooro nĩ mega tondũ nĩ mathuthurie ti matũhũhũ. Mohoro ma Inooro rĩ ũndũ wothe wa waria rĩ ũthiaga direct na nĩ makiaragia ma. Nĩ tũkenagio mũno nĩ Inooro ĩrehaga maũndũ matongereirwo cumbĩ kana makarutarutwo. Inooro FM uyu nĩ mũciĩ wa mohoro mathuthurie na kinyi na makinyanĩru. We kiburo huko andũ matiagia kamuno tarora nyũmba terĩ ĩrĩ harĩa ĩrĩ o hau rufu ĩna rangi ũrĩa ĩrĩa kĩrĩ njerũ biũ. Aca nyũmba ĩyo ti njerũ, ĩyo nĩ rufu ya Covermax. Covermax nĩ makĩria ma mabati na rangi wayo ũtũraga ihinda iraya wagita nĩ wagita. Ta njĩra atĩrĩrĩ nyũmba ĩyo njerũ nĩ yaũ? Nĩ yathakara mũno? Nĩ yako ĩyo. Atia we ndacagũrire Covermax na ndiajonorire. Wĩna family nĩ wega gũkorwo na rufu ũramenya nĩ gũtũra ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kĩrĩu. Covermax nĩ mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Mabati Rolling Mills. Kamũira tũthia ngĩtere Kenya bethie kũrĩa Kirinyaga County. Ai abai nĩtakuga mũndũ ũcio nĩ arengire thimũ kana nĩ atĩ ya abai nĩtakuga nĩkuo ũrengire thimũ kana nĩ atĩ abai kobana teri abai hai kobana teri gutena uru bwana Jeff kwero atia asa gutena uru kira tigari kuna mathina maingi ma makanitha gukorwo makaingirwo ne kinae na kinae aria maronekana marenda indo iria ikoragwo ikivuthika cia makanitha iria ikoragwo ikivuthira thitima na ni undu ukoretwo githii na mbere riu no kuivina riri makorwo magikiria njama tondu wiki cio igire ni makorwo makaingira makanitha matiganite na ni kaunti ya Kirinyaga iri yothe maya ni mamwe ma makanitha tutakorwo tukimenya ona thengi okorwo kwina makanitha mangi tutamenyete na ni makanitha kana arumĩrĩri a kanitha ucio magakorwo matekwiaria tondu muthenya wa ira nĩrĩo marakorirwo rĩu makĩbunja rekondi Gwĩciria Johnson yamba gũthiĩ tũkũmwetha nĩgetha tũtarĩrie ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũrĩa Kirinyaga County kũrĩa mĩkora ĩraingĩra ĩkaiya indo na ĩgacoka ĩgakua indo cia kũhunjia, ĩgakua PA, speakers, microphones na indo iria ingĩ ciothe, na makoretwo makĩiya hĩndĩ maraiya nginya divei, maranyua, marakua mĩgate, na rĩu ti kanitha wa mbere, ti kanitha wa kerĩ, nĩ kanitha cigũkinya o ithano, na nĩ tũgũkorwo tũkĩaria nake nĩgetha tũmenyithie nĩ atĩa o mũthenya nĩ ũhũthagĩra ngari gũthiĩ mĩhang'o-inĩ yaku, no nĩ wĩrĩgĩte gũkuo nginya ũkaigua nĩ waiganĩra we kana wega nĩ kũririkana na gũthikĩrĩria haha Wigo to gũgũkua tu gũkuaga no nĩ gũgũtwarithia na ũgatwarithia mũtũrĩre na mbere na njĩra njega na ya gĩtĩo. To gũtwara arutwo thukuru tu no nĩ kĩambĩrĩria kĩega gĩa kwagĩrithia rũciũ rwa mwana waku. To gũtwara mũrwaru thibitarĩ tu no nĩ ikinya rĩa mbere rĩa kwamũkĩra ũhonio. Na to ũguo tu mũthikĩrĩria tũgagũkua nginya kĩwanja-inĩ kĩa ndege na nĩ kĩambĩrĩria gũcenjeria mũtũrĩre, na nĩkĩo tũrauga Wigo nĩ mwago mũtheri. Download Wigo o rĩu gwa Play Store kana kwa App Store ũhote gũkorwo gĩthiĩ no kuo na njĩra ĩrĩa tugaga nĩ njĩra ya gĩtĩo. Nĩ thaa 3 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 30
3 guku ni kwa Inoro FM na ndagika ici ingĩ nĩtũkũnyitanĩra na mũthuri ũcio gwĩtwo Johnson atumenyithie ciĩgiĩ Kirinyaga County. Thaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana. Bingwa Sacco Limited ni harĩrĩirie mbĩtĩka cia mĩbira ya magũrũ iretwo Bingwa Sacco uwanjani. Muthenya wa Jumamothi tarĩki 22 na muthenya wa Kiumia tarĩki 23 mweri ũkwambĩrĩria thaa 3 rũcinĩ nĩ taũ Rogeto na Njũkĩ-inĩ Ward mĩbira ĩgakorwo Gĩthure Primary na Kanjũ Primary. Faragwe na Karumande location ĩgakorwo Karumande South Primary na kĩwanja-inĩ kĩa General Kasam Kĩanyaga. Kĩrĩma location ĩgakorwo Mũgumo Primary. Inoi location ĩgakorwo Thaita Primary na Karaĩ Primary Grounds. Mutira location igakorwo Gatwe Primary. Mukure na Mwirua location igakorwo Kabonge Primary na Kifuru Primary. Keine location igakorwo Kiagai Primary na Kifirigwe Primary. Mwea igakorwo Kagio Primary na Kibebe Primary School. Ukai tukenerera iheo cia mbeũ njĩthĩ na motungata mafegi itu ya Bingwa Sacco. Bingwa Sacco, empowering your financial freedom. Hari mundu wiguaga erwo ati ndumira ngiri akambĩrĩria gũkũnja cura ti tondu ngiri nĩ kĩndũ kĩnene nĩ tondu wa transaction fees. Mundu nĩkĩ ũrethumbũra meni tũma mbeca kũrĩ network ĩngĩ o yothe na Airtel na hau ũcokerio 50% ya transaction fee wallet-inĩ yaku ya Airtel Money. Na hĩndĩ ĩrĩa warĩha na paybills ta kũgũra tokens unit ciaku ciaingĩra ũgacokerio 50% cashback. Airtel to Airtel nĩ free. Ici ti stories cia jaba sinimina kushow. Ũyũ nĩ ũhoro wa ma. Airtel Money. Download my Airtel app kana uhure *334#. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mu. Inoro. Subukia. Nini nyingi tuliza body Hadija, unasema tima yai iko tayari kwa meza. Sijachelewa kufika Kayole lazima nije. Nijo itwele gotire mundu tarambisi ule onge. Nijo itwele gotire mundu tarambisi ule onge. Ndeatheka njamu-inĩ andũ gũthandĩte njamu ya hingo kaswiti ngoka maiga gũtuĩkania bypass nĩwe tarĩ ngari nyingĩ waigua ni marikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio waigua ni marikia ũmenye thĩga nĩwe ũcio kaka designer salimia PNM sana Imeri itatũma nĩ mĩingĩ ngoro igĩrĩire kũraihu na message mandũmaga cia gũkwĩra nĩ ngwendete na message motũmaga cia kũnjĩra nĩ ũnyendete ũmũthĩ yure kaneke no nginya tũgĩe na gĩathĩ ũmũthĩ yure kaneke no nginya tũgĩe na gĩathĩ Ndeatheka njamu-inĩ andũ ngari gũthandĩte njamu ya hingo kaswiti ngoka maiga gũtuĩkania bypass nĩwe tarĩ ngari nyingĩ etagwo Wasubu Franco omukenya nĩ arĩ rũgano rwake mukenya ũrokire mũgũnda kũrĩma mũndũ ũrokire kũhingũra biacara yake mũciari ũrabanga famĩlĩ yake ĩrarĩa kĩ ona famĩlĩ ikaire hamwe rĩrĩa gwatuka Ici nĩ ciongano iria itunyitithanagia gũkũ kwa Naivas twĩtĩkĩtie to kwendia indo tu no nĩ gũtungatĩra family andũ ona mũingĩ na kũgera Naivas Kikwetu turakũngũĩra ithuothe harĩ ũtheru itua ritũ ona wĩhokeku wanyu kũrĩ na offers cia mwanya na Naivas nĩ ũthiaga ũgatungatĩrwo mathaa 24
kindu giothe ungibatara migate na keki, ungibatara indo cia theru, ungibatara indo cia riko, ungibatara nginya kindu gigwitwo indo iria twitaga cia nyumba kana ni furnitures, kindu giothe gubatara mariko, electronics na indo ingĩ ta icio muthikiriria, Naivas ni makorobwetie. Na nikio tugaga Naivas ni kwetu, usafi, chaguo, dhamani kwa kila Mkenya. Na kuma hau reke tuthie kwa PIMC, na PIMC ni kambuni ya wendia wa migunda, na PIMC ere kambuni ya migunda ne jone weroragira andu aria maigithagia migunda-ini no keuri na rikorwo ndambiriirie tene uma niguoyo migunda nditeaga na value ya migunda ndiuraga no kuongererekaga na ndiro githie kundu kurakura ndeto njega ni cio ici. PIMC Global Consult Limited marakuhe mweke wa gukorwo kigena mugunda 8 acre plot Gongoni Malindi 249,000 na urehe mdogo 50,000 cia kuigirira icio ingĩ urehe kahora na gutire na interest. Undu mwega wa Brotish ni ati ni 1 km kuma main road haria hetagwo Cheshire Beach, Mambrui Sand Dunes, tugwitaga Dubai ndogo, kurakura na rate nene muno, kundugia kanyumba yaku ya guikara holiday homes na no invest ni tondu wa rucio. Miaka ndionekaga mahinda mari mothe yukaga rita rimwe mwaka kana rita rimwe o hindi, na riu agikorwo ni kwenda kugia na mugunda na muno makiria kuria Malindi urathimo ici 0140999910. PIMC Global Consult Limited, tukaga na your trusted property partner. Kisi sweetie na gitoti elegaine no nyende gukona sweetie uri wana malikia kana ndeja injite kana ni nora norete kana ndeja injite kana ni nora norete ave kanjamu ine andongali gothandete jamu ya ingo kaswiti ko kama iga maiga utwekania mbae pasi nereta rengali nyingi oiga ni malikia umenye thega ndeve ocio oiga ni malikia umenye thega ndeve ocio Sumbukia waigua honi umenya thegane weosi kaka design mwambie PNM salimia watu wa Kamukonji sana kanati ya magua hapo Sumbukia Alright, muthenya wa ira otogo gukwiraga kuri na video ira trend kore mitambo-ini yo kinyaneria atumia atongoria atatu mari kundu studio makidiscuss umwe wao akahiyukirwo video kau karajaka muno video kau marakara ni mutino tutigetikire kurakara ketore na Johnson ndagika nini no PIMC ni marakuhe mweke wa gukorwo ukigira na mugunda na nego kuhede tucio Johnson. Yes, wana Jeff. Abai kubana atia riu? Abai gutena undu tuli okuo. Wauga muthenya wa ira ni marathire kanitha. Muthenya wa ira ni marakorwo magitararukia muno, tondu marakorwo magithii kanitha kuria wa Muragara. Na maringira kanitha wa ACK. Kuria marakorwo makinywa ndivei na maracoka marare sakramenti ciothe irari thiini wa kanitha ucio ni maracokire kana kuringana na arugamiria kanitha uyu mathiite athara makiria ciringi 400 iria marathi na mbere na gutara kwa ivinda riri ambite magathie muma kuni marathire kanitha wa PCA no kumbe ni marang'ang'anire muno tondu matenda bota kuingira safe koguo tikino marakorwo makua otiga kameko karari ku maracoka maringira makabati acio makorwo ku kanitha iria cigagwo cia mutungatiri maracibaragania na maratathi marathi 7th day obau nginya kanitha gwitu ni maguthie kwanyu na kuo ni kurathiito ni marakorire kindu
neighbor ucio akoragwo bau ni arakire itawa marora ndenda menya araragagio uguo kawaida tondu kuma rumaga ya marori yo theri marakorwo makiura yes na nĩ marathiĩte mũthenya ũcio ũngĩ kanitha wĩtagwo kĩa mathoto na kũrĩa mwena wa Kangai rĩu ũgĩtara ũrĩa mekĩte kuma thukũ icio ithatũ mũthenya wa mbere mambĩrĩirie Gatuto ACK Kirinyaga Central kũrĩa meire indo icio cia thitima magĩkua cia makĩria 500,000 marĩkia bau magĩthiĩ PCA Kangai iri mwena wa mwena ũiganĩtie na Kirinyaga Central kuna kumagĩkua indo ingĩ cia makĩria 500,000 nĩ mathiĩte AIPCA kũrĩa St. Bugiasai kuma Kenywa Ndivei na Makĩra Sakramenti rĩu nĩ ũndũ ũkoretwo rĩu ũkĩrigithia tondũ ũndũ ũyũ ũkĩte ũkĩririkana mwena ũrĩa wa Ndia Kobe nĩ mathiĩte makĩbata area ĩmwe yothe mwena wa Karĩti koguo ici nĩ imwe iria igwetetwo rĩu iria makanitha mararia na ingĩ itenjario na ndĩracokire kũgĩa kanitha wa gũkũ taũni ya Kagio kanitha wa Independent AIPCA ona guo ĩrĩgĩte gũkũra indo ciothe rĩu gũtirakĩmenyeka nĩ kĩrĩkũ gĩkĩ na kũrĩa indo ici irakorwo igĩtwarwo na nĩ ũndũ wĩna thĩna mũno na kuna ndĩracokire kũdiscover ndĩrakinyire Mũragara area ya Mũragara nĩgetha borithi ikorwo igĩũka na either mabore rivoti kundu gwetwo Kabonge 7 kilometers away kana mathie ona no mathimukirwo yonge tondu wau ni makubireirie mwena wa Mathira kia Ruhio yani ni kilomita omwanja thina munene gukorwo ati Mũragara kwari na police post ya kilo tene kindu miaka itano mithiru na police post hiyo yari na borithi cigicoka igikuo igitwaro kundu kungi rĩu na police post ere indo ciothe na etire borithi oi okay ona ndire ndona guo undu wa makanitha rĩu ni undu rarigithia muno although ni turakora kanitha imwe itirakoro na arangiri inamo na kuna undu munene muno kira ndo ni kiagire ni makoro mena arangiri kundu kuingi makoro merango ona go na thengi okoro ona kungimerigite mwaka-ini ucio rathirire kuria Mutithi kune mathira Makenywa Ndivei na Bende ona murangiri yakire kutone makorwo mamoba rĩu nĩ kĩũndũ kĩrarigithia nĩkĩ kĩrathi na mbere nĩ indo cirakora igĩtwarwo nako okay yes thank you very much nĩ twacokia ngatho na tũkĩhoke atĩ matigũthi na mbere na gũkĩrũkia kanitha icio magĩkaga ciĩko icio njũru nĩ tũgũthiĩ na mbere na cibonge cio gĩtari nĩgetha ithi na mbere na gũtungatĩra aikari a kaunti ya Kirinyaga rĩu matigathi na mbere na gũteceka tondũ indo nyingĩ iria ũrĩigua irakorwo ikĩiywo ũkaigua kanitha rĩu gatwekĩte harambĩ mweri-inĩ ũcio ũrathirire nĩ indo njerũ koguo nĩ ta andũ marakorwo makĩmenya indo njerũ iria magũrĩte tarĩu kanitha iria tũrathiĩte tũrĩigirwe mekĩte harambĩ mweri-inĩ wa gatano acio angĩ mekĩte harambĩ mweri-inĩ wa kerĩ na indo ciothe nĩ ciathiĩ koguo megũcoka barĩa akimbundi turakorire iro njeru ya makiria 200,000 irakoretwo ya guru oi pole sana kuna thĩna munene thank you brother shukran asante sana thank you very much ucio tumwitaga Johnson Mũrĩithi ni mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa gũgwĩtwo Kirinyaga anake nĩ mathire kanitha muno nĩ maire kanitha muno nĩ kũria tũkũria karĩkĩ kũrathiĩ na mbere tondũ gũthũkirio ũũ nĩ ngatho mũthikĩrĩria tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ nĩ ngũgeretie gwetha ani ndĩritũ nĩ tondũ IBC nĩ ĩrakorirwo ĩkĩanĩrĩra andũ arĩa megũkorwo makĩrũgama iturwa ngũrani rĩrĩa magĩrĩire gũkorwo magĩtiga wĩra nĩ manĩrĩre gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka wa 2027 mbeca iria ciagĩrĩire gũkorwo ikĩhũthĩrwo IBC nĩ ĩrarutire ndũmĩrĩri icio ciothe ũgĩkinya mũthenya wa ira na ndũmĩrĩri cirokĩte na nĩcio ci haha ngwenda kwamba gũcirora haha nĩgetha ngũmenyithie wa mbere nĩ ĩretagwo status of election preparedness. The commission nera published Kenya Gazette Notice 13497 number 144 erekeruira tariki 20 mweri uyu wa kanana mwaka wa 2026 na kuri na maundu maria marakirwo ni ma election period na nimegũkorwo magĩũka hena two legal instruments ya tariki 10 mweri wa kanana 2027 wa mbere iretwo the Electoral Code of Conduct na the
the Election Offence Act. Icio ciothe nĩ ndeto iria iragekorirwo ikiandikitwo na igicabithio nĩ ngathĩti ya kana nĩ ngathĩti ya kĩbũrũri. Nominees magene gukorwo maneanĩte maũndũ maratathi mao mothe registration nginya tariki 2 mweri wa gatano 2027 nginya tariki 11 2027. President, Mobunge, Senate, woman representative, county governor na andũ megwĩtwo ma MCAs acio nĩo maragekorwo makirohĩria magene gukorwo magicokia indo ciao na maratathi macio kana marũa macio masainĩtwo nĩ Erastus Edung Ethekon na nĩ akĩandĩkĩte ũhoro ũcio wĩgiĩ meharĩrĩria. Rĩu twauma hau twathiĩ PIMC nĩ ũkoretwo ũkĩũria ũrĩa ũngĩinvest mĩgũnda-inĩ na ũgeciria nĩ ihinda rĩu rĩa gũkorwo ũkĩinvest no ndũrĩ wa invest ndũrĩ ũndũ ũreka no gũikara ũgĩtĩragĩria rĩtana rĩaku rĩa gũkorwo wĩ mũndũ mũtongu. Kũrĩa Malindi kũrĩ na mĩgũnda ĩrendio nĩ kambuni yĩtagwo PIMC Global Consult Limited. Aya marakwenderia 8 acre plot Gongoni Malindi na nĩ cash shilingi 249 ũngĩtĩkĩra kũrĩha mdogo ũkwambĩrĩria na 50,000 ũcoke balance ũclear kahora kahora. Ũndũ ũrĩa mwega wĩgiĩ broti ici nĩ atĩ cirĩ kilomita 1 kuma main road kũrĩa gwĩtagwo Cheshire Beach, Mabrui Sand Dunes tũgĩtaga Dubai ndogo na kũndũ kũrakũra na ihenya mũno. Ũngĩenda kũgũra mũgũnda wake nyũmba yaku, ũngĩenda gwaka cottages, ũngĩenda gũkorwo ũkĩinvest tondũ wa rũciũ no wĩbange. Mĩeke ndĩiganaine na mĩeke ndĩtũraga mũthikĩrĩria. Ũngĩenda kwĩgũrĩra mũgũnda wĩgũrĩre oro rĩu kũrĩa gwĩtagwo Malindi. Ũhoro makĩria no twende woe thimũ ĩno 0140999910. Yatirĩrĩ nĩ ũkwenda gũcera thĩinĩ wa supermarket itũ ũgũre indo ũngĩenda iria njerũ. Twĩna supermarket itũ ya Naivas ĩkoragwo ĩgĩtungatĩra mũingĩ mathaa 24. Ũngĩkorwo wĩna sherehe gwaku mũciĩ, ũngĩkorwo wĩna sherehe ya andũ aku, ũngĩkorwo wĩna sherehe mahinda marĩ mothe, nĩ tondũ wa ũtheru cagũra kĩrĩa ũkwenda. Ĩnyitithanagia Akenya othe menda gũkorwo makĩgũra indo. Ũngĩenda indo cia kũhũthĩra cia mũciĩ, ũngĩenda mboga na matunda, nyama theru kana nyama njega na ngũkũ, ũngĩenda indo cia bakery, ũngĩenda indo cia iria, ũngĩenda indo cia kũnyua, indo ciothe cia theru na cia gwĩtumberia na cia ciana na cia mũciĩ, kũndũ ti kũngĩ. Naivas ni kwetu imefika na ni sherehe ya andũ othe. Naivas ni kwetu na ningi mũtaratara ũrĩa twĩtaga wa loyalty program na wambere gũkorwo kĩamũkĩra mbegega ya iheo mwaki o tũkĩnyitana moko o mũndũ akĩruta wĩra harĩa arutagĩra gũkũ kwa Naivas nĩ tũkũrũmbũĩtie na nĩkĩo tũrakũririkania atĩ gũkũ kwa Naivas ni kwetu, usafi, chaguo, dhamani kwa kila Mkenya. Rĩu nĩ thaa 3:48 wona ndacokere nĩ gũgũtwara moja kwa moja nginya kũrĩa andũ arĩa twĩtaga a PIMC na PIMC nĩ kũrũmbũĩtie na njĩra njega. Ũyũ nake tũmwĩtaga Pius Kĩhingo wa Nyambura. Wendwa wakwa siko ekuhereria uhekisi umenya ini ngwendete siku niwomereirie wendo wa mĩaka 10 niwomereirie wendo wa mĩaka 10 irikana rĩrĩa twarĩ cukuru wathomaga nawe kĩrathi kĩmwe siku wate karamu mwendwa ngakũhe gakwa wate karamu mwendwa ngakũhe gakwa. Eka kĩngerio mwendwa nĩtuonire wĩra niĩ ngĩandĩkwo wĩra wa gwĩka ithabu siku nawe ũgĩtuĩka mwarimũ wa natharĩ Ugi wakwa mwendwa niĩ nĩ wanjohire ona tamaa ya mbeca iria ndataraga ngĩohwo mĩaka 10 siku no kiumĩrĩria mĩaka 10 siku no kiumĩrĩria
nikio ndakwĩra ciko tũthiĩ Mombasa ndakũgũrĩre kĩrĩa gĩothe wendete ciko na ngũcerie Mombasa Fort Jesus na ngũcerie Mombasa Fort Jesus njũĩ wega nĩ warumagwo nĩ andũ rĩrĩa wokaga kũndora njera Kamĩtĩ ciko warumagwo wetagwo mũka wa mũici warumagwo wetagwo mũka wa mũici wathi Mombasa nĩngagũra gĩcũhĩ gĩa thahabu ngwĩkĩre harĩa aciari aku natuo tũringĩri twa kwanyu tũrĩa tũnyũi tũringĩri twa kwanyu tũrĩa tũnyũi oya mũgathĩ ũcio wa thahabu ciko wongerere madaraka mawendo nake makũigua ũru eĩtĩirwo atige nyarĩrĩ makũigua ũru eĩtĩirwo atige nyarĩrĩ Mombasa nĩngagũra gĩcũhĩ gĩa thahabu ngwĩkĩre harĩa aciari aku natuo tũringĩri twa kwanyu tũrĩa tũnyũi tũringĩri twa kwanyu tũrĩa tũnyũi oya mũgathĩ ũcio wa thahabu ciko wongerere madaraka mawendo nake makũigua ũru eĩtĩirwo atige nyarĩrĩ makũigua ũru eĩtĩirwo atige nyarĩrĩ nĩnjũĩ wega nĩ warumagwo nĩ andũ nĩnjũĩ wega nĩ warumagwo nĩ andũ rĩrĩa wokaga kũndora njera Kamĩtĩ rĩrĩa wokaga kũndora njera Kamĩtĩ weragwo nĩ andũ atĩ niĩ ngũkuĩra njera weragwo nĩ andũ atĩ niĩ ngũkuĩra njera nĩndoka mũthĩ ciko kangũhũre kici nĩndoka mũthĩ ciko kangũhũre kici tũringĩri twa kwanyu tũrĩa tũnyũi tũringĩri twa kwanyu tũrĩa tũnyũi etagwo Pius Kĩhingo wa Nyambura nĩ thaa 4 ĩtigarĩtie ndagĩka 7 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe mũthikĩrĩria nĩ tũĩ mĩeke ndĩtũraga mĩeke yũkaga rĩmwe mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ na andũ arĩa makoragwo na mĩgũnda mũthenya wa mũthĩ nĩ andũ arĩa makinyũkirie makinya mona kanya kau na angĩkorwo Malindi ĩkoretwo thĩinĩ wa meciria maku kũndũ ũngĩigithia nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkorwo rĩu ũgĩkinyũkia ikinya nĩgetha ũkorwo ũkĩigithia kuo. Ũndũ ũrĩa mwega wĩgiĩ broti ici nĩ atĩ ciĩ kũndũ gwĩtagwo Cheshire Beach Mambrui Sand Dunes kilomita 1 kuma Main Road. PIMC nĩ ranĩrĩra broti ici 8 acre plot Gongoni Malindi na nĩ ciringi 249. Angĩkorwo no wende kwamba kũigĩrĩra 50,000 icio ingĩ ũrĩhe mdogo mdogo ndũkũrĩhio kĩndũ gĩtagwo interest. Ũndũ ũrĩa mwega wĩgiĩ broti ici nĩ atĩ ciĩ kilomita 1 kuma Main Road kũrĩa gwa Cheshire Beach. Na angĩkorwo nĩ ũkwenda kũgũra mũthikĩrĩria broti ici nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria namba. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ no wake nyũmba yaku ya gũikara dream home, no ũkorwo na holiday homes kana cottages, no invest nĩ tondũ wa rũciũ na ndakwĩra wĩna 249,000 we mũthikĩrĩria nĩ ũkũhota gũkorwo gĩkinyũkia ikinya rĩu. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Number 0140 99 99 10 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Muthikiriria hau niho twakinyia maundu macio na tugikinyagia maundu macio hau reke turikie na ruru rwa mundu gwitwo Lawrence Doro wa Ng'ang'a oro Uduma na Gathoni. Ng'ang'a wa Doro wathire ko?
Wasomora kemindo njora nĩkĩ na wakonja mĩgũtha yaku yothiũ na wakũra maitho waimbia mĩromo mũhiki waku ndamũinia ndaci kaĩ ndamwĩka atĩa cokia kĩmindo njora mwanake gũtirĩ ũndũ njĩkĩte cokia kĩmindo njora mwanake gũtirĩ ũndũ njĩkĩte gũkũ nĩ patĩ-inĩ gũtiũranagio narora wakwarainio nĩ Kamau Wakamau maraina na Njũgũna mũhiki waku ndamũinia ndacini na mũhũra kici cokia kĩmindo njora mwanake gũtirĩ ũndũ njĩkĩte cokia kĩmindo njora mwanake gũtirĩ ũndũ njĩkĩte mũhiki waku korwo nĩ ngũmwendaga hĩndĩ ĩrĩa ũgũkomete gĩtĩ-inĩ gĩthire nake ndũngĩamuona rĩngĩ ndiramwenda ona kĩine wiki ndamũkipa mĩci tiga gũtheca ndamũrie wĩigue gũtirĩ ũndũ ndamwĩra tiga gũtheca ndamũrie wĩigue gũtirĩ ũndũ ndamwĩra ndongĩhota wĩ mũrĩu ũratũgũgũgaita njohi ciene tarora ũrĩa ũtahĩkĩire thuti yaku na gũthuguma ĩwĩthugumĩire gũtirĩ ũndũ ũngĩhota tiga gũtheca ndamũrie wĩigue gũtirĩ ũndũ ndamwĩra tiga gũtheca ndamũrie wĩigue gũtirĩ ũndũ ndamwĩra mũhiki waku nĩ mũthako wega na kwĩhumba nĩ ehumbĩte o wega no ndarĩ na mwene na ndarĩ ũtheri coka toro ninie mũhiki nĩ egũgwĩta mũinũke tiga inegene nĩ ũkũnyararwo no hetwo gĩtĩo tiga inegene nĩ ũkũnyararwo no o muthenya nĩ ũhũthagĩra ngari gũthiĩ mĩhang'o-inĩ yaku no rĩrĩ wĩrĩgĩte gũkuo nginya ũkaigua wega rĩ Wigo to gũgũkua gũkuaga no nĩ gũgũtwarithia mĩtũrĩre na mbere na njĩra njega na ya gĩtĩo gũtwara arutwo thukuru makambĩrĩria wega nĩ tondũ wa kwagĩrithia mũtũrĩre wa rũciũ to gũtwara mũrwaru thibitarĩ no nĩ ikinya rĩa mbere rĩa kwamũkĩra ũhonio na to gũkua ũgĩthiĩ kĩwanja kĩa ndege na to kĩambĩrĩria gĩa gũcenjeria mũtũrĩre Wigo nĩ mwago mũtheri download Wigo o rĩu kũrĩa gwa Play Store kana kwa App Store ũhote gũkorwo ũgĩthiĩ na ngari icio no kene tondũ ndona wa Karĩndĩ wa Ndeithi nĩ mũkinyu mena Simon Kamore Shimioni. Yes. Karibu sana. Asante sana. Wakĩrwo atĩ na kũmuma. Gũtirĩ na ũru. Yes sir. Ndakũrehera kĩhiki. Kĩhiki gĩkĩ gĩa kũrĩa kĩrahaya. Okay. Wĩ sawa mũnene? Kana nĩ tũkinyire mathaa? Nĩkĩ ũrakorwo ũguo mũnene? Ndirĩ na mwĩrĩ mwega Jeff. Nĩkĩ kĩũru? Gĩthũri kĩrangia. Pole. Thank you. Pole wĩra rĩu naguo ndũngĩkĩrũgama mũnene nĩ ũkwĩyũmĩrĩria ũkahora. Gũng'ang'ana no nĩngũka wega. Gũgũka wega biũ. Kwanja he gatawa ndaiguire ũkundaga Karĩkũ? He gatawa ũkundaga harĩa alfajiri. Atukanĩtio na tũmacungwa ũguo wahũra nĩmwe ũgakorwo wĩ set. Ndiakiuga he gatawa tũnyuaga hau mwĩtĩ. Karĩa ka ngirathi karĩa ga kwanja mena cutie. Na Bensu. Na Joy. Rĩu Joy nĩ kũnyua na ndatigithĩrĩria. Yakinya mwĩrĩ kiume akoragwo wĩ pure. Mwana rĩrĩaga. Ũkaigua gũtirathio. Joy ndangĩtĩrĩra. Yakinya mwĩrĩ. Joy nĩ kũnyua biũ mũndũ.
Ngai wandeithia kiugo kĩrĩa gĩkumĩte hau. Pole sana, nĩ wega wĩyũmĩrĩrie na ũgagĩtigaga ũkĩhũrithia heo mwarĩ wa ithe witũ. Sasa kwenda kiheo kĩrarĩ kuo. Oh. Sana nafikiria ni hiyo change of weather kidogo. Na takire kũndũ gĩthiĩte no gakĩhogoka. No yeciria rĩ mbui kana ndarĩ ku. Nĩ mwĩrĩ wakwa sensitive. Oh. Okay. Ũgĩkoma kũndũ utakomaga. Ciana cia itonga nĩ cigiagwo nĩ mwĩrĩ nyũndũ wa gũkocirĩrĩtwo. Titura nyũmba na TV. Ũngĩmenyera agĩkorwo menyerete Wenda kwaria ũru. Kendige. Na kũhe comeback. Kendige tondũ. Ndikwenda nĩ mwathani akũririkane. I'll be fine. Kĩmera gĩkĩ. Amwarĩrie tondũ mũthĩ ndarathiĩ mũgithi mwĩrĩ inuke. Aca rĩu mũthĩ nĩ ndĩramenya nĩ gwĩtumberia biũ. Aca na mwĩrĩ ũcio ndũngĩenda. Atĩ ndetungumanagia wũi ta mũramba ndundu. Kũrĩanĩria. Ngahũrithia ngari yakwa Tandũrũme ndundu. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ũgeni motare mĩrongo kenda na inyanya gaturumo kenda. Inoro FM. Rũcinĩ rwega nĩ thaa 4 na ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Ngomenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Thirikari nĩ ĩcukĩirwo mahĩtia ma kũingĩrĩra wĩyathi wa honge cia kĩwatho na kũhotomia ũtungata wacio ĩrĩ na muoroto wa kwagarara ihoto cia mũingĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa tene wa kamĩtĩ ya kũnyabara ũruti wa wĩra wa borithi IPOA Macharia Wanjerũ Oroiga mũtugo ũcio nĩguo ũracangĩra kuongerereka kwa ngero cia honge cia ũgitĩri kũraga mũingĩ kiundutho. Oigĩte nĩ kĩeha kuona thigari iria ikuruhanĩtio na mahĩtia ma kũraga mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano arĩa marutaga thirikari mahĩtia itioyagĩrwo makinya rĩu ona gũgĩtuĩka bamĩrĩ ciao nĩ ciĩrĩirwo nĩ ikũrĩhwo ngarama thirikari ĩkĩruta mũigana wa ciringi birioni 2. Wambere njuge atiriri compensation kuga ati nawariha mundu ri maisha ma mundu matingicokio ni mbeca igoti ina right kanona ina magoti na ucira uri gutwaro mundu oragitwo na mahitia ri mundu neheo compensation na atiki na mahitia not enough kuga ati nawariha mundu no ati na accountability igutigire ati mundu ucio muthigari oragire mundu ni ekate ni oyero hatua tondu mahitia mokagira atiriri mundu angikorwo ni ahititie akavunja watho acoke atuike ndanoero hatua mundu ucio ure ekaga ni ati athia ningi ageka mahitia macio ringi tondu maisha ma mundu wa mundu akwa ni akua na ni mahitia gutiri kindu kivata thiini wa thi gukira maisha ma mundu koguo kindu kiria kiagio ni kurumirwo makiria nginyo ona tutakinyite horo-ini wigie mbeca ni gutigira ati muthigari ucio ni oyerwo hatua atwara igoti-ini nigetha riu gutuika ati ni wagiriria thigari ingi icokere mahitia macio no gitumi kiria gigutuma makorwo matiroyerwo hatua ri ni tondu thigari ni ihuthagirwo uru undu umwe andu matoe ni ati hingo ciothe kuri kugia na utongoria muru andu acio matiendaga thigari ko iri independent nigetha makamahuthira na njira njuru. Macharia Njerũ ekwaragia tabarĩra-inĩ ya Hagaria kiuga ningĩ ciĩko cia nyanake iria irahũthĩrwo nĩ ateti gũthararia thayũ wa mũingĩ ciahota kũrikia Kenya mũtondo-inĩ wa wagagu wa bara ta bũrũri wa Haiti. Gũkĩrĩ ũguo rĩu nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩa atongoria a mũng'ethanĩro na gĩkundi gĩa gũtetera ihoto cia mũingĩ Haki Africa kwandĩkĩra igoti rĩa kĩmabũrũri rĩa ICC makĩenda rĩthuthurie ciĩko icio. ICC rĩ maundu macio nimo ICC ikoragwo ikirumirira mundu urahuthira kiria thirikari na njirere etagirire kuraga andu kuthira nginya goons na ki nigetha riu akorwo ati tondu ungirora offenses iria makoma kirumira ti tofauti na icio koguo opposition ni rekire wega muno ingiurio
uhoro wa kuheana warning iyo civil society nao ri ona ni magio ni kwambia kuoya evidence kahindini gaka o tene tondu ndungitegemea ati magoti maguku na buri ati nicigeka investigations kindu kia kingiruteithia ni ICC yo koguo ni hakwa ni ndona hena uma na agio ni kurumirwo muno nigetha andu aya makoma makimenya atiri wagani ure wothe ugukorwo wika ka wi governor ka wi president ka wi MP kana wi ki mwisho wa uhoro ri maundu maria ugukorwo wika no magutware ki ICC ari president wa Philippines witagwo Duterte wekire maundu manditu muno makuraga andu kuhira ginya kiria borithi kuhira ginya gunci cio thaici ari kure ICC na kiathitangitwo o ti undu mugeni ni undu ungicokerwo tuthie Murang'a ndeto-ini ciĩgiĩ ũnyui wa njohi na hathara ya njohi njũragani no ĩrathiĩ na mbere kũgũmĩra matũra maingĩ ma gĩcigo gĩa kĩrĩma-inĩ itũra-inĩ rĩa Gĩkoe kũrĩa wodi-inĩ ya Kĩnyona gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩgumo Murang'a atumia rĩu marĩ kũrũrũngana na marenda kĩrabu kĩmwe kĩhingwo moigĩte kĩrabu kĩu kĩrendia njohi ũtukũ na mũthenya thengia ya gũkorwo kĩhingũrĩtwo gũkuhĩ na thukuru ũmwe wa mũndũ kĩũmbe na ningĩ mĩciĩ-inĩ ya mũingĩ na merĩte Inooro rũcinĩ atĩ marekwĩra andũ maigana ũna nĩ marĩkĩtie gũkua thutha wa gũtorio nĩ njohi cia mũthiro iria ciendagio kuo. Nĩ Joseph Wachira ũratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Nĩ mũkayona mbuya atumia kuma matũra-inĩ ma Gĩkoe na Kamukabi Kĩnyona Kĩgumo kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a magĩtetia kĩrabu kĩmwe kĩrĩa thengia wa gũkorwo gĩgũkũ matũra-inĩ kĩrutaga wĩra ũtukũ na mũthenya mathaa 24 thengia wa gũkorwo ningĩ kĩrĩ o mita nini cia kinya ta 100 kuma thukuru-inĩ ũmwe kĩũmbe mwena ũyũ. Athuri nĩ mathamire mĩciĩ airĩtu moima form 4 moka haha nĩ harĩ biacara ya airĩtu mũthuri ũyũ ndangĩhota gũciarithia tondũ wa mbere nĩ gakĩnyihire. Atumia aya magitarĩria ikuũ cigana ũna iria marakuruhania na ũnyui mũkĩrũku wa njohi itarĩ nginyanĩru ikĩro matũra-inĩ ma gũkũ Gĩkoe. Andagĩra rĩ arakwa rĩu thaa ici nake ũcio handũ ambethi kĩbarũa kũrĩa ahetwo nĩ mũthũngũ wake arambire kũhiũka haha aroka aranyua arathire aragwa na mahuti meng'ong'o. Mwanake wa ndune araitire mũthenya ũngĩ nĩ ũndũ wa kũrio woire ngũkũ ciakwa watwara kwa nti ciake. Nĩ ũhoro ũrĩa oho marakuruhania na wagi wa ũigĩrĩrĩki kuma thirikari-inĩ ya kaunti ya Murang'a nginyagia wathani-inĩ wa matũra. Tarũ aingatirwo mairĩ nĩ ũndũ wa njohi agĩingatwo gacoco kũrĩa gwĩ kwao Gatũmbĩ Mũkabi kuma rĩrĩa okire haha ngũkũ ndĩkahurũka mũciĩ makorobia matikahurũka mĩgũnda kwa andũ mbembe ici ciratũra cigĩkohorwo ndũma kũiywo nĩgetha mwanake ahote gũka kũnyua njohi haha. Thĩinĩ wa marũa marĩa monetwo nĩ ceceni ĩno ma tarĩki 12 mweri ũyũ wa kanana mwaka ũyũ na marĩa mekĩrĩtwo mũhũri nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gũthũrima wendia wa njohi sub kaunti-inĩ ya Kĩgumo nĩwe Julius Ndung'u akĩandĩkĩra mũnene wake director wa